ikinyanira na akoria muingi ugie na wetereri maabitha aria marathuthuria mutino ucio. Ndumiriri-ini yao ya mbere moigite maumirira ma mihang'o ino makarekererio ihinda-ini ria mweri umwe kumagia riu. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa agitwambiriria na riboti ino. Uthuthuria wa kihumo kia mutino ucio wa ndege ni wambikitwo nigetha gukurana gicungirira kiaguo. Ataramu kuma ruhongeni rwa uthuthuria wa mitino ya ndege guku bururi-ini magitongoria mihang'o iyo ikinya gwa ikinya. Kuringana na murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa uthuthuria wa mitino ya ndege Frederick Kabunge, matigari ma bata ma ndege iyo ni marikitie kunganio na maria athuthuria metikitie ni maguteithia kumenya kihumo kia mutino ucio. The components that the investigators have picked from this scene of accident, some of them will be ferried outside the country, particularly to the state of manufacturer and the state of design of the aircraft as required by the protocols of the convention to which Kenya, our country, is a signatory to. Ndumiriri kuma kuri minister wa ukui bururi-ini Davis Chirchir yonanitie mubukire wa ndege iyo ikiuma kiharo-ini kia ndege kia Wilson thaa 5 na ndagika 4 ruciini na kuuma Murwa Dikiri thaa 5 na ndagika 55 na ndagika 25 thutha ucio ndege ikombuka o ringi kuma kiharo-ini kia Dikiri nginyagia kia Mararia Nta. Thabari iyo ikihuthira ndagika 3 thaa 8 na ndagika 4 ndege ikombuka ringi nginyagia Endebess kaunti ya Trans Nzoia na thutha ucio ikarora kiharo-ini kia ndege kia Eldoret ikiumba kuo thaa 8 na ndagika 29 na thutha wa ndagika 36 ndege iyo igacoka o ringi Endebess na gucoka kumbuka ringi ndagika 2 thutha ucio nginyagia kaunti ya Nandi ikiumba Tobol wa thaa 10 na ndagika 20 na thutha ucio kumbuka ringi thaa 10 na ndagika 25 ndagika 1 thutha ucio ndege iyo ikaga mitambo-ini ya kuramata ndege iria iri riera-ini ari ndagika iria athuthuria metikitie niguo mutino uyu urahanikire. We wish to assure the public on the government's commitment to air transport safety and request the patience of the public as we await for the investigation report. So there was a challenge on bad weather, so that is the preliminary report that we have. So any other additional information will be shared. Of course, we expect this to come from the Kenya Civil Aviation Authority because they have that responsibility to do that. Kuringana na aria marariho mutino uyu kihanika maugite guthuka kwa riera nikio gicungirira kinene kia mutino ucio. Thirikari ikiuria muingi kugia na wetereri riri uthuthuria urathie na mbere. So wakati ilishuka chini ikasimama, then almost 3 minutes kuna one of the passengers alikuwa ndani akafungua windscreen kule nyuma na akatuuliza kwamba hii fog inaweza isha saa hii. So nikamjibu kwamba haiwezi isha kwa wakati huu because bado kunaendelea kunyesha. So akauliza na tuko wapi, nikawaambia kwamba mko Nandi North. Hadi ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Kamukwa. Tuthii kuria mwena wa Embu kuria thirikari yanĩrĩire ati nĩ yambĩkĩte mĩbango ya gũteithĩrĩria Kenya aria marahutio nĩ thĩna wa mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũringa minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku no heanĩte ũhoro ũyũ na gũkĩrĩ ũguo akĩũria Kenya maikare mehũgĩte kumana na matũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ mĩtino na mogwati mangĩ ma mbura nene. Aheanĩte ndeto ĩno harĩ kũrĩa mwena wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu akiuga ningĩ ona mĩbango ya gũtwarĩra ũteithio wa irio arĩa mehĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu no ĩrathiĩ na mbere. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto inajitolea, inajituma kuhakikisha kwamba inafanyia wananchi wa Kenya kazi kwa njia iko sawa sawa. Kwa sasa mimi kama waziri wa special program najua ya kwamba kuna maneno ya njaa na vile vile kuna maneno ya mafuriko. Wale ambao wote wanakumbwa na mafuriko, tunajua mvua imeanza kuona tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Tunatoa wito kama serikali, mahali ambapo watu wanaweza kuwa wameathirika na mvua, serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeweka mipango kuhakikisha kwamba vifaa vile ambao inatakikana kwa wale ambao wote wanaweza kuwa wanaathirika na mafuriko inapatikana. Na mimi niko pale kuhakikisha yote ile amri inapewa na Mheshimiwa Rais inatekelezwa na inafanyika mara moja. Kwa hiyo mpango ambao Mheshimiwa Muturi amesema ya chakula, hiyo tulikuwa tumekaa chini tumepanga na mheshimiwa wenu Double N na vile vile senator, na tunahakikisha kwamba kutakuwa na chakula next week hapa Manyata ambao itapeanwa kwa wale ambao mnasema unaona ndio wanapaswa kuwa na kupata hiyo chakula. Ja bururi riu thirikari ya Ngeretha ni heanĩrĩire ati ni gwĩtĩkĩria mbirarũ cia Amerika ihũthĩre kambĩ ciayo
niguo gutabania thariko kuria bururi-ini wa Iran kuria bara ikoretwo ihiriirie kuma muthenya wa Jumamothi hetuku. Nĩ ndũmĩrĩri yanĩrĩirwo nĩ Prime Minister Sir Keir Starmer akiuga na gũtuĩka hau kabere nĩ marareganĩte na ihoya rĩa thirikari ya Amerika rĩu nĩ megwĩtĩkĩria nĩguo kũrigĩrĩria thirikari ya Iran ĩtige gũkorwo ĩgĩikia matharaita ĩrongoreirie mabũrũri mangĩ marĩa matakuruhanĩte na mbara ĩyo. Aheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mabũrũri maingĩ mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ wagagu makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Middle East kumana na mbara ĩyo. The only way to stop the threat is to destroy the missiles at source in their storage depots or the launchers which are used to fire the missiles. The United States has requested permission to use British bases for that specific and limited defensive purpose. We have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region, killing innocent civilians, putting British lives at risk, and hitting countries that have not been involved. The basis of our decision is the collective self-defense of long-standing friends and allies and protecting British lives. That is in accordance with international law, and we are publishing a summary of our legal advice. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mafagora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thoko-inĩ ya Eldoret mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,800, kasuku ya kilo 2 gakendio ciringi 120, mboco njũa kilo 1 cirendio ciringi 180, mboco mũthemba wa Roscoe cikendio ciringi 150, kamande kilo karendio ciringi 250, namo matumbĩ ma grade makendio ciringi 440, namo matumbĩ ma grade tremo marendio ciringi 440. Tuingire mwena wa Kirinyaga kũrĩa Mũrikito Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Nyanya thĩinĩ wa thoko ya Kagio ithandũkũ rĩmwe voaĩrĩ rumaga kuma ciringi 2,500 gũthigia ciringi 3,000. Gũkũ naguo waru ũkiuma ciringi 5,500 ngonia ĩmwe, nayo ndowe kuma ciringi 550 gũthigia ciringi 800, nako gacuku gakiuma ciringi 100 rĩa 30. Mbembe ĩmwe ya mũkoboro rumaga ciringi 10. Gũkũ mbembe ithatũ nene cia mũkoboro ikiuma ciringi 50. Gũkũ nakuo nĩ thĩinĩ wa thoko ya makutano kũrĩa tũracemania na mwendia wa ndimo. Wa ndimo nendagĩria makutano na ndimo nĩ irehete thĩna, kwĩna ũnyihu wacio, ona mĩgũnda-inĩ gũtirĩ, tũrania ithatũ kĩbaũ na itironeka. Inoro FM thoko-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macini mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkũrithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nyondo wa wako wa kunyene nyonete wega.
Tagwo Philip Kimani rwĩmbo tagwo nĩ Joya Tiwe nĩwe Ngai na rwatukinyiria wega thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 15 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026 tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo warahũkĩte kũrĩa gwitũ Kiambu no thũmbĩ na rũhuho gũtirĩ na thĩna na gũtuĩka andũ no marakenegana nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikaire. Nyokabi Nyoks Wakata, good morning. Good morning Kuria. Werote? Nĩ ngatho nĩ ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ rũngĩ mweri ũngĩ mwerũ twarĩ nawe last month. Rĩu nona nĩ tũrakĩrũngire mweri rĩu ningĩ ngwĩcia mwaka ũyũ nĩ ũrathiĩ ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida. Nĩ wiki ĩmwe tũcemanĩtie nawe mũnene twakĩribotire 24th. Wauga twarĩ nawe last month. Nona rĩu already rĩu-rĩ twaroga mwaka Januari nĩ yaitĩka, February nĩ yathonga, March nĩ weno, ciana nĩ irokire mid-term na iracoka thukuru. Ũmũthĩ twetereire kũigua kana hihi nĩ igũcokio mũciĩ nĩ tondũ arutani nao no marakaya nĩ tondũ wa wagi wa mbia, no nĩ marainũkire ciana na iracoka thukuru, aciari nĩ marakĩigua no marahinyĩrĩrĩka. O toguo auga kwĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũkorwo andũ magĩteta a Kenya kuma irio, ũhoro wa ũgitĩri, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa biacara gũkorwo ithiĩte thĩ, ũhoro wa magoti kuongerereka. Andũ arĩa mena kamũcara arĩa makoragwo mandĩkĩtwo handũ harĩa heragwo rĩu gaka nĩko ga pay slip, nĩ njũĩ nĩ maronia ga pay slip kao nĩ karatharĩkĩirwo itharĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa itũmi iria twamerĩte kuma mwaka mũthiru nĩ twanĩrwo tũkĩrwo rĩu mũcara wa mweri wa February nĩ ũgakorwo ũkĩhũrwo ithanwa makĩria, no igũrũ rĩa ũguo twĩna thayũ wa ngoro, ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria nĩ mwĩhoko itũ atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrota iroto ona korwo iria tũrarotete ira itinahinga no tũgũthiĩ na mbere na ũkinyĩrĩria na kũrota rĩngĩ. Cioteti no ithiĩte na mbere na kũhanĩka rĩu ateti makoretwo mo and full ũhoro wĩgĩmaine gũkorwo marĩ ũteti. Andũ a DCP nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na Nyandarua, arĩa angĩ nao no marathiĩ na mbere na gũgĩthiĩ matũra matiganĩte, mararĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu, kanitha-inĩ kũrĩa Alliance, cukuru-inĩ wa Alliance nĩ ĩrakinyagia mĩaka 100 na rakĩiguire mũbunge wa gwitũ Kimani wa Icũng'wa akiuga atĩ president o ihinda rĩothe akinya kũrĩa Kiambu nĩ athonjagĩrwo, not rĩu ta prefect wa Alliance high school nĩ egũtigĩrĩra atĩ president oka nĩ arĩa amũkagĩrwo wega. Yararĩ na matonyo ma thukuru ya Alliance, he's an old boy wa Alliance, athomaga kuo arĩ prefect wa kũu, na rĩu wauga DCP mathire na Nakuru County magĩthiĩ Nyandarua na ira maratindire Nyandarua kũrĩa AIPC manyitĩtwo ũgeni nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjiku wa Mũhĩa, na nĩ makiũrũrangĩte, nĩ mararĩ kũrĩa gwitũ Naikuru, Thubukia, Bahati nĩ maraikũrũkire ũguo na magĩthiĩte magĩkĩroraga ngwĩciria candidate ũrĩa ũrakĩoneka mũno hitekũiguĩka nĩgetha no makĩhote gũtua matua mao nĩgetha magĩ-strategize. Nĩ tũgweterera tũkĩone tondũ no mathiĩte na mbere makiũmanagĩria makau magĩthii magoka Naikuru ndiũĩ megũgĩcoka mathiĩ ikamba-inĩ kana hihi megũgĩcoka mathiĩ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ na matũra marĩa marigicĩirie, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga mũthikĩrĩria atĩ cioteti nĩ twendaga kũrung'a no iria ciakuĩ mũno nawe nĩ kĩrĩa ũkũrĩa kĩrĩa ciana ikwĩhumba nawe mũtũre waku ũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ ũteti tũkũhũrithia ateti macoke maingĩre obici na tũriganĩre na mathiĩ na mbere na kwĩguna o kĩũmbe. No niĩ nawe maũndũ marĩa me maitũ ma bata nĩmo maitũ ma bata, ndũgatige kagombe gatakamĩtwo, ndũkae gũtiga atĩ mũgũnda waku ũtarĩ mũrĩme wetereire ũgoka kũrĩmĩrwo, amba wĩke marĩa me maku we kĩũmbe tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa ũteti-inĩ. Na ngũroraga rĩrĩ, ngũroraga Mũkenya Nairobi ĩno mũndũ ũraheo mbeca njega-rĩ nĩ aheagwo ciringi 70,000 70,000 mũndũ ũraheo mbeca njega, mũndũ ũikaire wega, rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũikaire wega biũ. Na mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau kabere Nyokabi-rĩ
mundu ucio aratinagio ciringi 16,000 na magana iguru koguo tuge yake tigwo na 50 haya riu thaa ici ri actually mundu raheo 75,000 ri atinio 16,000 ri aratigagirwo ciringi 60,000 thaa ici turaria nawe ri mundu ucio mbeca icio aratinagio ciringi 16,000 ri niciongererekete riu aratinio ngiri ingi nengi ciringi 26,000 atigirio ke 51 mundu ucio ohoro wi mani ati nyumba yake ndinanyihio thogora aca irio ni kuongerereka ciongererekete thogora githomo ni kuongerereka kiongererekete koguo ni ekubatara gukorwo akithie muhuko makiria nigetha harire ciana thukuru athie kuria kwa gima wa mwiri nakuo ni tukwenda gukorwo tukiririkania muthikiria ati no gukoretwo na mathina koguo horo wegemaine na mundu gukorwo agituika ati ni ara meet demands cia gwake agatuika ati nikio ithwe a Kenya twatuikire ati kuria gwa gukomba twina ikombere muiguru muno ati kambuni yambia horo wa kuheana tubeca turaroka kuona ugakora mundu mwe ni akombete app inya 5 ena cia Sairoko ena roni rwa fegi nigetha kugeria commit maundu maria enamo ni tondu thogora wa muture no kwambata wambatite horo wegebaine na purchasing power igathie the muno ni tondu wa mihiko itu iria ikaire no reke tuge muthenya wa wega no urikia ngimenya ni koru ngirora andu aria makoragwo makombete ngari aria makoragwo makombete nyumba aria makoragwo makombete kuuga makombaga ni andu monete thina umuthi ni Monday rucio niguo andu mathiaga indo ciao kuhurirwo ngengere ni kundu kuingi muno kwina kiriro muthikiriria karibu sana guku ni kwa Inoro FM na Citizen Duka na tukwenda gukumenyithia uria maikaire ndukamakio ni mweri gukorwo taikaire wega Citizen Duka ni kurehira indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na urenderio gwa thogora bacira muhuko waku kire gufatana gutuma shopping list yaku kugerera WhatsApp number 0710487487 ureherwo nginyo haria uri Citizen Duka tugaga ni a home of discounts dinashara na ndagika 21 muthikiriria nituguguthomera kana guguthomera kiugo kiria twina kio muthenya wa muthi tugetha kiugo kwira umuthi ri by the way ni tondu wa alliance ugo president araceraga matina thie mid term koguo ndugo marathie kuma umuthi na no wageithio ni Professor Becky Karanja Professor ndageithika muno ndirohodi na uru no ndiumiriirie na ndikire mwena uyu mwena wa buriri wa thirikari Thafuri 92 ekugo wari wa mbere ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho ona gukumia ritwa riaku na rwimbo wewe iguru muno ni wega kurokaga kuonania horo wa utugi waku o rucini na kuonanagia wehokeku waku o utuko amen ndakijia hau njokere ringi ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho ona gukumia ritwa riaku na rwimbo wewe iguru muno ni wega kurokaga kuonania horo wa utugi waku o rucini na kuonanagia wehokeku waku o utuko ni thinashara ndagika 22 karibu sana ndora marikitie gukiarahuka rucini ni aingi muno aria turarora mari kuria mwaniki fundi mundu gwitwo wetagwo Eliza kuma Ihedu mwa Jeff mwaniki fundi ndoro wa Jogu Ndirango wa Famco Michael Jogu Faorogogo wa Kifahawaine Mwatha Bob Jamba wa Makutano Masagana wa Franje Urumatigari na mundu wetagwo Father Patrick Nguge wa Kihigo Mattress Maina wa Magoro Stephen Gamba wa Muna Sister Jamuma mundu gwitwo Kigumo guku ni gwa Charles wa Gas arauga ni arikitie gutwa kwarahuka Stanley Washira Lucy na ni muini uyu Ruhi wakwa Hoiti na Mugobidani na Kevin Gwandaru Joseph Gathu na mwalimu PI kuma Githungusho na wageithia na wakamono na Kigoshi na Jogo Ishaga Shiro na Karuki Mushombo wa Gathambi na Shiro rauga gugeithia muno wetagwo madamu wa Karura mena Shiro ati magaithio ni mutumia hano geithie Nyox umwira ni twamuona TV-ini na ni mukengu muno were ngwera ngai akore boreka thona ni ngeithia andu baiganona na ndiratumirwo ngeithi riu niko hari na bara ni twageithirie Kimotho wa Pointi kuria Nyahururu riu na ni kuri Sege wa kuria Naikuru office arauga ati ithwe ni turageithirie mutia mani wao na tutina mugeithia na raja wikageithia Jeff no mwire ithwe turugamite nake anywe soya athiete pio nginya na ndakae gucoka
hatiri ndungi. By the way, he said, I passed my regards and you're doing a great job. Thank you very much. Yes. Ndageithika muno muthuri ucio etagwo Kimotho ni murata wakwa. Wakoria Nyahururu, the chairman. Ingithi Nyahururu nyende kunyua cai. Ndimuhuragira kanjira nio haria chocolate nyuagwo. Tondu kumatikuritie coya wega. Ini uguo ndathi hau no nginya tuonane nake na nitwageithika muno mundu gwitwo Kimotho wa 4NT na Shege na ungithirie mama yao. Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatabania karia day tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gia thukuru ucio kuria mwena wa Kutus. Kigomano giki ni kia muingi wothe aria marikitie mathomo ma form 4, arutwo aria me kirathi gia form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Career Day ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi a gũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUPPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Inoro. Magagadie kwehia gosama gai wesama omodo yoge joria ona tare kwerero moyo nekaba kwangai gerero nyasiariega kionyo makinya mbega ona datwaro kandidado magagadie kwehia gosama gai wesama omodo yoge joria ona tare kwerero moyo nekaba kwangai siasigani mwena Tiare modo muera, nega iwati mweri neta, gito teka kiagera, tiate dani muera, tiare modo muera, nega iwati mweri neta, gito teka kiagera.
ciarĩ mbembe theri kwanimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga ũgĩa mbia nyingĩ nĩ wega kwĩhumba goro no wega no ndũkanariganĩrwo nĩ thawa igwĩrĩirwo ririkana nguo cia ira irio ciarĩ mbembe theri kwanimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga tiatĩ warĩ mwega nĩ njoĩ ndwarĩ mwega Ngai agĩkũiguĩra tha gĩguthondeko kĩagĩra tiatĩ warĩ mwega nĩ njoĩ ndwarĩ mwega Ngai agĩkũiguĩra tha gĩguthondeko kĩagĩra Boro rukinyire ma agents more the minor haria mari ni mageithio ni Simon Chege. Simon Chege. Uyai. Yes. Ntoa mageithio the. Kuma uga Murang'a Nyeri mwena wa Naikuru. Naikuru ni mwaka wa Salga. Yes, kuria mwena wa Kunyandarua. All over by the way. Kiambu. Hari mundu tago artist John Corona. Hari Jabi. Hari Mama Jane Wayaki. Hari mundu tago Alex kuma Nyahururu. Kuria Thika ni kuri Baba Aisha na aria angi othe tumageithie rucine tumere marute wira mwega na mageithie mutumia wetagwo Mrs Mbogwa mageithie Charity kuma kuria Longonot Place mamere turi o gukuri wira Chege ni ruboro wega muno Chege ruboro watwetiria ni rwega ririkana nguo cia iraka irio ciarĩ mbembe theri kwanĩiba kwanunga nyama tũgatĩ itonga kwao rĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatundu North nĩ mũndũ wa Gatundu North nĩ mũkĩrĩa nĩ mũgatundu North piu na mageithie rĩrĩ andũ metagwo Gĩtuamba Success Gĩtuamba Success mageithĩke mũno ngwenda twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ mũthuri kana nĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina no rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria tũgũcokerie ngatho harĩa ũngĩkorwo rĩ twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ ngĩkuma hau tũingĩre mwe kwa ĩmwe nginya magathĩti-inĩ maitũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan Ciehanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ Mũhĩa wa Maina nĩ egũkũmenyithia atĩ ũthuthuria wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũmbunge Ng'eno na andũ angĩ atano nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria mũrutani ũmwe gũikio ngono agĩkũĩrwo kũnyita kĩahinya ciana igĩrĩ thukuru-inĩ wa arutwo arĩa mataiguaga mwena wa Kĩrũgũya na makũmi ma ciana cia thukuru kũragwo thutha wa gũtuthũrwo na bomu nĩ Amerika marĩ bũrũri-inĩ wa Iran macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari yũrie stoko yaku na Cooperative Bank we are you. Karibu sana jama reke turore maria mari gatheti-inĩ citũ kwanyu nĩ rũgongo rwanyu nĩ rwega rũgongo rwitũ nĩ rwega na nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ no mbura nyingĩ rĩu gwĩciria rĩu gũtikĩrĩ nganja rĩu nĩ kũkĩhanda nyamũ nĩ ĩraugire ringe thĩ na ĩraringa ĩtekwĩtigĩra gĩcia nĩ ĩrokire mbere turona andũ aingĩ mĩgũnda ndĩrakĩrĩ mĩthagathage nĩ ndĩ rĩu magwĩte mũgũnda ono tũgũkĩhoya atĩ arĩmi mahote gũteng'erania na mbura na ndĩgatuĩke tu no ya kũhahũra ĩgĩtuĩke atĩ mahanda irio ciao itigũtuĩka cia kũrĩra mĩgũnda tana haha Kamuru-rĩ Kamuru nĩ gũthiĩ na hau maeneo ma Joska-rĩ kwĩ mũndũ ũroima no noguo rĩu tũkire wacererwo kĩhwa-inĩ ũkĩinũka wakora gwaku ũgakora nĩ rũĩ ndũramenya nyũmba yaku harĩa ĩrĩ nona kabara karĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria karĩa ka matangi rĩu karĩa ka matangi kuma haha barabara-inĩ rĩ andũ acio rĩu nao makaĩte gũkaya nĩ tondũ wa mbere gokire gakĩrutwo rami yothe gagĩũka gakĩkwo ta harĩ ka grade gakĩhũrahũrwo rĩu thaa ici rĩ rĩu nĩ ndoro theri na rũĩ rũrĩa ndakwĩraga rũkĩrĩte rĩ rĩu nĩ rũĩ rũnene nĩ ndatũmĩirwo mbica nĩ andũ a kũrĩa aikari a matangi na nĩ maraugire twĩtanĩrei nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhenetio mũno na rĩu ũcio rauga rĩu marĩtigaga ngari rĩu marĩcitigaga harami nĩ tondũ gũtingĩhota kũingĩrĩka rĩu atĩ marathungũka kũraihu
nigetha mundu access gwake no riwe me haha rowe-ini gutire njira ingi mangigera tareke inde mwire kuma Thika Road nginya hau Matangi ni kindu kilomita 4 na nuthu 4.5 kilometers ungithii na kuu thiini ukore ndora maumaga kuo rucini nyokabi ni andu aingi muno ukarigwo atiriri ni igoti matarihagai ni thirikari gutari kana thina ukoragwo uri ku tondu kuma rira twambiririe kwanirira barabara ino haha ri ndigwiciria ni mwaka umwe ndigwiciria ni miaka iri riu ri reka tuge atiriri riu ni ruwi very unfortunate ngari teo nini uguo mundu tosh wa mbere tondu wa marima mau maragia ri riu ngari maratinda garage na nona riu kwambitie kura utoro andu anduthi riu maratumite makoria mundu ogwitwo wa Matangi ni tondu ni uramaigua ri Koimburi ri na Munana na ni murata witu ri kai Mutangi ikara thi mweherio te timu ambe mwirumbuie andu acio ni tondu reke ngwire atiriri ofici icio ciothe tondu othe ni aikia akura ao ri kana ni uria wacagurirwo giti kiria kinini ri kana ni uria wacagurirwo kia mumbunge ri kana ni kiria kia governor riu twambe tweherio teti andu acio mambe marumbuio no tutigana na macio tuingire thiini wa ngatheti rucini rwa umuthi na ngatheti iria nyitite ni ngatheti ya Taifa Leo iri na mbica haha akaratathi ka mbere ya mundu wihumbite t-shirt na mucoro uria wiho ni wa muthuri ogwitwo Ayatollah riu kuratuika hisia kali Trump akiua Ayatollah riu mabũrũri matiganite no marathie na mbere na gutuika ati ni maranyita baru bũrũri wa Iran orere maramenereria muno bũrũri wa America oro ũndũ ũmwe na Israeli ni tondu wa gutuika ati ni kuri na uhuragani muingi oro ũndũ ũmwe na kũragwo kwa Ayatollah ici cia karatathi-inĩ gaka akambere ona kuri ugo no kuri na araia a bũrũri wa Iran aria marakũngũĩire gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ wa kĩndini ũrĩa ũkoretwo ori thirikari-inĩ na agakorwo ena igweta rĩnene mũno na rĩu kũratuĩka atĩ bũrũri wa America nĩ ũrahotire gũkorwo ũkĩmũraga ciĩ karatathi kau ka mbere oro ũndũ ũmwe na ga kerĩ ndĩ karatathi-inĩ kenda kũrĩa ndakora dondoo za hapa na pale. Tabia mbovu za Polo yafanya atorokwe na mke wa ndoa. Mitugo itari miega ya mundurume umwe ni tumite mutumia wake ore arikia guthuthurio kuramenyekanire ati ni hari handu na mutumia na kana kangi na mutumia wake wa mburi aroha thabari aroka Nairobi na riu mundurume ucio arauga ati kuonaga mbeca cia guka Nairobi kuona mutumia ucio na ni urarora haria muturire wikarite rathi wega ni aturitie maru thaithane nigetha oherwo no mutumia aramwirire thie ku uraguturaga ugaga nikuo kwega undigite haha ati Polo azirai kwa kuporwa mshahara ya Februari na makava murume mwanake ni aringikite akaringika ku withdrawite musara arutite mushahara wothe nigetha agithia kiriha mathire make akiriha school fees na twarire mutumia mbeca mangiona cia kuria migate ya ngando na nyama no areciria ambe aingire nyumba cia ikeno na cemania na iritu aria mekagirira andu mucere arekirirwo mucere araborirwo indo ciothe nginya iratu na thogithi na mubuto riu ri arerire mutumia ati maratengerio ni hiti arora aratiga indo ciake oi gai Katuthie page 1 ya gatheti ya Business Daily ekuga ati kabuni ya kuheana motungata ma kibeca kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa America nĩ yagũrire gĩcunjĩ kĩa 24.1 cia kabuni ĩtagwo ICEA na ICEA ĩkoragwo ĩrĩ ũrĩa warĩ governor wa Central Bank wĩtagwo Philip Ndegwa na yendirio ciringi bilioni 2.4 kabuni ĩyo ĩtagwo Prudential Financial ni yerigite gukorwo igurite shares mwaka wa 2021 riu kuratuika ati nirenda gukorwo kiendia shares icio ciothe ona gutuika matihithuritie mekwenderiao na mekwendia mbeca cigana kurerikana ati hari kabuni kwitukira kabuni yetagwo Leapfrog Strategic Africa Investment LSAI niyo megukorwo kana niyo megukorwo makienderia kana makiendia kabuni ino ya ICEA 24.1% ci hau karatathi-inĩ kau kambere no watonya thiini ni itamburukitio karatathi-inĩ ga keri
Bũrũri wa Iran nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe biashara ya kĩndũ ciringi bilioni 700 na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo gatagatĩ ka bũrũri wa Israel kũmahũra mena bũrũri wa Amerika marauga nĩ mekweheria mbeca iria makoragwo makĩhũthĩra na bũrũri wa Kenya ciringi bilioni 700. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily ndakora mũhĩa anjeterere kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere karauga atĩa ciĩgiĩ kũrĩa bũrũri wa ngathĩti ĩno ya Nation harĩa igũrũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia gĩkuũ kĩa mũtongoria wa maũndũ ma kĩndini kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran Ayatollah Khamenei ũrĩa ũrakorirwo akĩũragwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika hamwe na thirikari ya Isiraeli kuma hĩndĩ ĩrĩa marakĩambĩrĩirie gwĩtharĩkĩra bũrũri ũcio wa Iran mũthenya wa Jumamothi. Nĩ ũmwe wa andũ matanyihĩire 200 arĩa makoretwo makĩũragwo thĩinĩ wa mbara ĩyo. Ararĩ na mĩaka 86 na arakĩrĩ na uge mũnene. Amerika ĩramuonaga tarĩ thũ ĩrĩa ĩracũngagĩrĩra bũrũri ũcio wa Iran nĩ bũrũri wa Kiarabu kwĩrĩkana nĩ ũrakorwo ũgĩthondeka matharaita ũgwati mũnene ma kĩnuclear. Nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere ararĩ mũthuri ũrekagĩra nguo cia gĩithĩramu na ararĩ na nderu ndayo nguo cia rangi mwerũ kana irĩ na mbuĩ. No rĩu rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na maingĩ nĩ twakĩmenyithio nĩ Nyokabi kuma harĩa Taifa Leo. Karatathi gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Nation harĩ ona ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mheshimiwa Johana Ng'eno wa kũrĩa Emurua Dikir kaunti-inĩ ya Narok. Nĩ arakorirwo agĩkua thutha wa mũtino wa ndege ĩrĩa ĩraninire andũ 6 hamwe na warĩ mũtwarithia wa ndege ĩno. Mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Chepkiech mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩragũire mũthenya wa Jumamothi hĩtũku mathaa-inĩ ma thaa 10 ũguo na thaa 10 na nuthu thaa 10 na ndagĩka 45. Ngathĩti nĩ roiga ndege ĩno yagũire ĩgĩcoka ĩgĩkũhobanĩrio nĩ mwaki na ũkĩrĩrĩmbũka na njĩra nene na arĩa marĩ thĩinĩ wayo gũtirĩ mũndũ wahonokire. No rũgano rũrĩa rũhetwo ritũ nĩ ciĩgiĩ ndeto cia thiri mũno na cia thĩinĩ iria ciatũmire Rigathĩ wa Gachagua agaikio nja kũrĩa thirikari-inĩ. Ngathĩti nĩ roiga mũndũ gwĩtwo Gachagua na Ng'eno nĩ marĩ na mũcemanio wa hitho kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Kwarĩ mwaka wa 2024 na nĩ kwarĩ na ndeto cia ngunyangano atĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo agĩikio nja ya thirikari. Na kũrĩ tarĩki 28 wa kanana mwaka ũcio wa 2024 Ruto na Gachagua arĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo nĩ mathire mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Nĩ mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanaga ndwarĩ na rĩera rĩega tondũ nĩ kwarĩ na atongoria maugaga Gachagua nĩ egũikio nja na mheshimiwa Johana Ng'eno arĩ mũrata wa hakuhĩ wa Rigathĩ wa Gachagua. Ũtukũ ũcio wa tarĩki 28 wa kanana kũrĩa Gachagua thire gũikara mũkawa akomboreirwo nĩ thirikari wa gĩkĩro kĩrĩa gĩikaragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wetwo presidential suite nĩ mũkawa ũrangagĩrwo na njĩra nene mũno. Johana Ng'eno nĩ okire kuo mũkawa ũretwo Acacia Premier Hotel magĩikara thĩ makĩaria kwa ihinda rĩa mathaa 5. Ng'eno arĩ mũteteri wa Gachagua na njĩra nene na Gachagua agĩgĩitĩka gũkĩaria ndeto no igua mekwaria mathaa 5. Rĩu ũndũ ũrĩa matoĩ nĩ atĩ maabitha rũhonge rwa ũgacerũ kana NIS nĩ mathiĩte mũkawa-inĩ ũcio mbere na makaiga rekoda. Nĩ marekondire Gachagua kĩitũrũra kũrĩ Johana Ng'eno na kumagia hau earia Gachagua arĩa makĩrĩ kuo akiuma rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩ makĩoire mĩario ũrĩa Gachagua oigire na magĩtwarĩra mũnene. Kumagia hau Gachagua ndaninire mĩeri 2 atarutĩtwo thĩinĩ wa thirikari kana ataheretio na gũkĩrĩkanaga ngathĩti ĩno nĩ roiga nĩ yageretie gũkorwo ĩgĩkinyĩra mheshimiwa Johana Ng'eno na nĩ yacabithĩtio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Gachagua rekondirwo na njĩra cia hitho atekũmenya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ng'eno aragĩkuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege nĩguo Gachagua arakiugire nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa maririe nake hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwakorirwo gũkĩrekondwo mĩario gatagatĩ gake na mheshimiwa Johana Ng'eno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroĩ na kũrerwo egũthiĩ mbĩrĩra-inĩ oĩ thiri nyingĩ mũno iria ciatũmire Gachagua na Ruto makahĩtania na harĩa makinyanirie nginyagia gũgĩkinyanĩra Gachagua ndangĩrekwo aikare thirikari-inĩ rĩngĩ. Arĩa angĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ hitho icio na mĩario ĩrĩa Gachagua angĩkorwo aririe hihi mĩũru ĩgiĩ Ruto na ĩrĩa yatũmire ikio nja no maabitha a thirikari na arĩa matangĩaria. Maabitha rũhonge rwa ũrangĩri na ũgacerũ matingĩaria nĩ ũndũ wa ndeto ciao iria magĩkoragwo makĩrĩ na ndeto cia hitho iria matangiumbũra igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutaga. No Gachagua nĩ arakorirwo akĩhithũria mũthenya wa ira na arakiuga
ng'eno ona kwĩ hĩndĩ arutagĩrwo mĩkana atĩ kuma hĩndĩ ĩyo ona kwarehwo ndereti ya kũruta Gachagua atĩ nĩamũhũrĩire thimũ na nĩarĩrire no nĩacokire gwĩkĩra kĩrore tondũ Ruto na thiriti yake nĩmamũrutĩire mĩkana makĩmwĩra nĩ nginyagia akorwo akĩnyita mbaru ndereti ya kũharagũra Rigathĩ wa Gachagua ciĩ karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mũruti ũmwe wa wĩra ũretwo Geoffrey Bet arahĩtirie mũtino ũrĩa ũroragire ng'eno na ndagĩka 5 tu marĩ mathiĩ hamwe kũrĩa mwena wa Endebess no agĩcererwo na ndarĩ thĩinĩ wa ndege ĩno na andũ angĩ arĩa makorirwo makĩhonoka mũtino icio ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Karatathi ga kana Nyokabi wathiĩ hau nĩ ũgũtũmenyithia ciĩgiĩ andũ angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo. Iria ciĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ cia rũgano rwa andũ a nyũmba matiganĩte makĩaria ũhoro wa ruo rwao thutha wa endwa ao gũkorwo makwĩrĩire mũtino ũyũ wa ndege. Mbica ciao nĩ cionanĩtio haha cia andũ 5 arĩa mararĩ hamwe na mũtwarithia wa ndege ũrĩa ũroĩkaine ta George Were. Nĩ kũrarĩ na obithaa ũmwe wa mĩtitũ ũrĩa ũgwĩtwo Amos Rotich, nĩ kũrarĩ na mwarimũ ũgwĩtwo Carlos Kipngetich Keter oro ũndũ ũmwe na mũhũri mbica wa mũmbunge ũgwĩtwo Nick Kosgei ũrĩa ũrakĩrutaga wĩra ofici ya mheshimiwa. Nĩ kũrakĩrĩ na protocol officer wa kũrĩa Narok County ũĩkaine ta Wycliffe Kiprotich Rono. Rĩu family ya mũhũri mbica ũyũ ũretwo Nick Kosgei nĩ yarĩtie na kauga atĩ rĩrĩa aheirwo wĩra kwa mũmbunge wa Emurua Dikir mheshimiwa Johana Ng'eno atĩ nĩ makenire mũno na makĩmenya atĩ iroto ciao nĩ ciahinga na agĩtuĩka mwĩhoko wa nyũmba yao, na marauga atĩ rĩu mwĩhoko wao ũrĩa tu mararorete nĩ ũhorete thutha wa gĩkuũ gĩake. Baba wao nĩ aratarĩria rũgano rwake ũrĩa ũĩkaine ta Philip Kibet Kosgei ũrĩa ũraragia na andĩki a mohoro ira akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa arathiĩte akĩandĩkaga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria akĩhũra mbica cia mũmbunge na akauga atĩ nĩ marathiĩte kũrĩa Mararianta mwena wa Narok County mũthenya wa Jumamothi, na thutha ũcio magĩtuĩka atĩ nĩ marĩ mathiĩ Trans Nzoia County kwarĩ na igongona. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndonire nginya video rĩrĩa maombaga na ndege, no thutha wa ihinda nĩ tuoranirwo na ngĩona matirĩ kĩndũ mapostĩte thutha wa mathaa 6. Nau nĩho ndacokire ngĩigua atĩ nĩ kũrĩ na helicopter yagwa na ngĩmenya o rĩmwe nĩyo mauma nayo tondũ wa kũrĩa yagũire. Mũthuri ũyũ ũrĩa ũraragia arĩ na maithori maingĩ araugaga we ona ũritũ wake warĩ kũharĩrĩria mũtumia wake ũrĩa ekũmwĩra atĩ mwana wao nĩ arĩkĩtie gũkua. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩrĩa gavana wa kũrĩa Bomet ũĩkaine ta Hilary Bachok akorirwo akĩandĩka mũtambo-inĩ wake na akiuga atĩ amwe na arĩa makuĩte nĩ Nick, hau nĩho erĩire mũtumia wake. Ici cia katathi-inĩ gaka kana itwarithĩtio na mbere nginya katathi-inĩ ga gatano cia ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire ndege no gũkorwo ĩkĩgwa rĩu nĩ ciambĩrĩirie. No nĩ kũrĩ na arĩa maragĩtarĩria na makauga atĩ ithuĩ nĩ mokire na makĩũmba na njĩra ya hinahi na magĩũka na tũkĩona me thimũ-inĩ nĩ monekaga marĩ na ihenya mũno, ona thengia wa gũkorwo rĩera rĩarĩ rĩũru mũno atĩ na nĩ kwauraga. Ithuĩ twamwerire atĩ ihoro wĩngĩmaine na rĩera na mbura nĩ yarĩ njũru. Andĩki aya a mohoro thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ matarĩirie ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na rĩera rĩũru, nĩ kwarĩ na kĩbii oro ũndũ ũmwe na mbura, na pilot kana mũtwarithia wa ndege ĩyo nĩ oririe andũ acio na makĩaria kĩndũ ndagĩka 10, no thimũ nĩ cionagwo ikĩhũrwo mũno na nĩho macokire magĩtua itua rĩa gũkorwo makĩũmbũka. Na rĩrĩa mombũkire thutha wa ndagĩka nini nĩ monire ndege ĩyo yambia gũthiũrũrũka ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩgũtha mĩtĩ na nĩguo yacokire gũtuthũka mwaki. No na kũrĩa ũguo nĩ kũrerĩkana atĩ rĩu kamacini karĩa ketagwo black box nĩ konekanĩte hihi kaya gũteithĩrĩria kũmenyeka kĩrĩa kĩacũngĩrĩire mũtino ũyũ. Nĩ matarĩirie ũhoro wa ũrĩa rĩu mombire makiuma gũkũ Wilson Airport kũrĩ thaa 5 na magĩcoka magĩkinya kũrĩa mwena wa Emurua Dikir thaa 5:55 kũrĩ thaa 6:20 makiuma kũrĩa Dikir na makĩrĩ na thaa 6:29 magĩthiĩ makĩũmba kũrĩa Mara Rianta na magĩcoka kũrĩ thaa 6:54 makiuma Mara Rianta na makĩũmba Endebess
thutha ũcio nĩ matarĩirie nginya harĩa mũtino ũcio wacokire gwĩkĩka kũrĩ thaa 10:26 tũkathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe maratigirwo nĩ endwa ao thĩinĩ wa mũtino ũcio wa ndege ĩyo. Atĩ mathukuru 20 marĩa metagwo kana mathukuru marĩa metagwo ma national makoragwo marĩ na mĩeke ya arutwo 10,000 ĩndĩ gwa kahinda gaka thirikari ĩraheanire mweke wa andũ gũkorwo magĩcagũra mathukuru wa Alliance High, Alliance Girls, Mangu High, Lenana, Pangani, Mary Hill Girls, Moi Girls High Eldoret, Maseno, Maranda, Precious Blood, Rota, Kenya High na Kapsabet Boys. Atĩ andũ arĩa othe kana arutwo arĩa othe marendaga mĩeke mararĩ 1,100 ũndũ ũrĩa ũtangĩhotekeka oro na hanini. Reke hiũke page 11 ndakora mũigai atũcoreire gatuni kega gĩkĩ nĩ kĩriga kĩa grade 10 kũrĩ na ĩno nĩ ta korogatanganya marendwo makorwo makiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa thukuru kana maingĩre cukuru grade 10 no kĩriga na confusion kana gũtukanĩrwo kũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa grade 10 nĩ kũingĩ atĩ mwana ũyũ agĩkinya grade 10 agakorwo mũndũ mũnogu mũno, mũndũ mũtukanĩre, mũndũ taramenya nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. Icio nĩcio cirĩ karatathi-inĩ ga 11 ciĩgiĩ timu ya AFC Leopards kũhota timu ya Shabana kũrĩa Nyayo Stadium bao 5-1 itambũrũkĩtio hau kocha akĩruta mĩkana na timu ya Chelsea nĩ tũramĩhũrire no tinyandĩke ngathĩti-inĩ na bao 2-1 Chelsea twamonirie ũru. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na gũtuĩka icio nĩ cia gũcokera rũgano rwa gĩkuũ kĩa mheshimiwa Johanna Ng'eno oro ũndũ ũmwe na cia Ayatollah nĩcio cia karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na tũratathi tũngĩ tũrũmĩrĩire ona cia gatatũ cia kerĩ nĩ cia nyũmba ya mĩthako ya ngerekano kũrĩa Naikuru ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩtwo na ndirahota kũingĩrĩka nĩ tondũ wa ngucanio nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna ũrũgamĩrĩri mũru. Nĩ harĩ nayo njamba ĩngĩ ĩtagwo Elvis Mushila ĩno yũkaga yoete ĩgekĩra wigi na ĩkehakania mũno na mĩcoro na nĩ kũratuĩka ũrĩa akoretwo agĩtuĩka atĩ nĩ arateithĩrĩria kũrũa na mathĩna ma meciria na njĩra ya maũndũ marĩa ekaga. Cia karatathi-inĩ gaka ka gatatũ cia kana no icio cia Ayatollah ona karatathi ga gatano no cio ithiĩte na mbere no nĩ kũragĩtuĩka atĩ ona nginya ga gatandatũ na ũhoro wĩgiĩ maina rĩu bũrũri witũ wa Kenya ithuĩ tũgwĩkora thutha wa mbara ĩno gatagatĩ ka US na Iran. Bũrũri wa Qatar nĩ ũhutĩtio na nĩ kwa andũ aingĩ makoragwo Bahrain nĩ kũhutie oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Dubai na mbara ĩno ya bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Israel kũhũra Iran waya gũtũiga handũ horu mũno na harĩ mũndũ ndĩronire akĩaria hwaĩ na kuga atĩrĩrĩ twaga kwĩmenyerera rĩ tũrete mbara ĩrĩa ĩtagwo World War 3 Trump angĩaga kũrorwo na njĩra njega. Karatathi kana ga kenda nĩ icio ciĩgiĩ mũtino wa ndege ũrĩa ũrakuruhanirie andũ 5 na mũmbunge wa Emuru Dikir mũndũ ũgwĩtwo Johanna Ng'eno na mwĩrĩ wake na matigari ma andũ acio angĩ 5 nĩ marakinyire kũrĩa Lee Funeral Home na ararĩ mũteteri wa ihoto cia andũ a gwake na akoretwo agĩkararia President William Ruto na wa rũrĩrĩ rwa andũ metagwo Kipsigis. Nĩ ndahinga karatathi kau na rĩu gwenda Germany tondũ wa Musa Odinga kũigana ũtũhutire page 10 na njĩra nguhĩ tũrĩcoka tũrĩkie page 12 kũrĩa mũthuri ũgwĩtwo karatathi ga 10 nĩ cia waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ araworotwo rĩngĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ erĩga gũtetera koiga gũtirĩ ciringi bilioni 11 ciũrĩte kũrĩa mũbango-inĩ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Nĩ erĩga mbere ya maseneta arĩa maragomanĩte kũrĩa mwena wa Naivasha na akiuga ona mbeca iria makoretwo makĩrũgamia itikaiywo ti bilioni 11 nĩ bilioni 12.7. No rĩu maya makĩhanĩka nĩ kũrakĩrĩkana DPP ũtagwo Renson Igonga mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ arakorirwo akĩruta ndũmĩrĩri thutha-inĩ na akiuga kũrĩ na andũ maragĩethanwo nao na ona nĩ manyitirwo ũmwe wao na agĩkinywo igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ iria ireyumĩria igũrũ rĩgiĩ mbeca kũra kũrĩa gwa SHA no Duale aroiga gũtirĩ. Karatathi ga 11 ciringi bilioni 100 nĩcio irendekana gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nginyagia mathukuru-inĩ ma secondary basic education
na nĩ PS wĩtagwo Julius Bitok ũrakorirwo akĩaria ici na kũrakĩrĩkana hamwe na mbeca iria ikoretwo igĩbatarania nĩ cia gũtigĩrĩra kũrĩ na ciringi bilioni 7 cia gĩthomo iria irerĩkana nĩ iraga kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana milioni 6.4 o mwana akĩheo ciringi 2,300 o ũmwe wao, na kũrĩ ona mahoro marakĩaga kwa ihinda rĩrĩ handũ ha ngiri icio igĩrĩ nĩ ciringi 296 ikoretwo igĩthiĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ. Na ũngĩthikĩrĩria Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro augaga ona tigana nĩ thate gĩthomo gĩkorwo gĩ free. Mũthuri ũyũ atũraga kũrĩa gwa Teacher Service Commission TSC etagwo ũyũ wĩkũ? Ũyũ wĩ katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ kwĩ ũyũ wĩ apiro-inĩ Sosioni? Wilson Sosion. Sosioni. Arauga atĩrĩrĩ nĩ gũcoka acokete. I'll be back and backing. Nĩ ndacoka na ngũthiĩ ngĩkũgaga. Aya. Gatukinyia hau mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara kana thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 6. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gathare, na Gathare hakuhĩ na Mairũ, na gũkũ nĩ hakuhĩ na Endarasha, nayo Endarasha ĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte ihinda inene, na kĩrĩa ekĩrĩire mũno nĩ gĩtũngũrũ. Watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Mũrĩmi gũtarĩ ũndũ ũngĩ endaga kũigua o tiga gĩtũngũrũ, na nĩ mũrĩmi ũrorete hanene, mũrĩmi ũngĩteithĩka. Harĩa twanjĩtagwo wa Mbogo wa Mairo, tũra rĩrĩ rĩtagwo Gathare. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ, na andũ manjĩtaga wa Mbogo wa Mairo. Wa Mbogo, gĩtũngũrũ rĩ wanjĩrĩirie atĩa? Wĩra wa gĩtũngũrũ kuma ndauma cukuru nĩguo ndambirie. Hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa maremio nĩ kũndwarithia na mbere na gĩthomo, nĩ ndakinyire handũ ngĩona nyambĩrĩria wa kũrĩma gĩtũngũrũ. Ngĩambĩrĩria gĩtũngũrũ, ndambĩrĩria na gĩtũngũrũ kĩnini mũno, area ya mũgũnda ta gakuota kamwe mwaka wa 1994. Nĩ ndonire gĩtũngũrũ no kĩndeithie, na rĩu kuma hau ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kuongerera mĩgũnda kanini kanini o nginya rĩu harĩa nginyĩte. Nĩ hotete gũkorwo rĩu ngĩrĩma mũgũnda kuma ĩka 10 nginya 15. Nĩ waigua anjĩrĩirie na kĩndũ gĩtakinyĩte ĩka, agĩthiĩ o kahora, na rĩu ũmũthĩ thutha wa kwĩyũmĩrĩria gũthoma ũhoro wa gĩtũngũrũ na kũũmenya, nĩ arahota kũrĩma ĩka 15 cia gĩtũngũrũ. Wa Mbogo tacokera haha. Wĩra wa gĩtũngũrũ kuma ndauma cukuru nĩguo ndambirie. Hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa maremio nĩ kũndwarithia na mbere na gĩthomo, nĩ ndakinyire handũ ngĩona nyambĩrĩria wa kũrĩma gĩtũngũrũ. Ngĩambĩrĩria gĩtũngũrũ, ndambĩrĩria na gĩtũngũrũ kĩnini mũno, area ya mũgũnda ta gakuota kamwe mwaka wa 1994. Nĩ ndonire gĩtũngũrũ no kĩndeithie, na rĩu kuma hau ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kuongerera mĩgũnda kanini kanini o nginya rĩu harĩa nginyĩte. Nĩ hotete gũkorwo rĩu ngĩrĩma mũgũnda kuma ĩka 10 nginya 15. Niĩ ndingĩenda wĩcirie mũno ũrĩa harathiĩ, tondũ ũngĩtonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkwĩyonera ndeto no mĩone na maitho. Wa Mbogo, gĩtũngũrũ rĩ mũtũire mũhandaga kĩrĩkũ? Twambĩrĩirie kũhanda gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩarĩ matukũ-inĩ macio gĩetagwo Red Kirio, no nĩ tuokire gũka gũkĩte mbegũ ng'eni, na tũkĩona mbegũ icio nĩ ciratũtwara wega, tũgĩũka tũcenjetie kuma kũrĩ mbegũ ĩyo. Ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ mbegũ ĩrĩa niĩ nyonete ĩrĩ njega na ĩrĩa ndĩrona ĩna production njega, twarĩma mbegũ ĩtagwo Red Haren, na twarĩma gĩtũngũrũ gĩtagwo Shani. Wa Mbogo thutha wa kũrĩma gwa kahinda nĩonire ndangĩrĩmaga na kĩmera, na rĩu nĩ ekĩrĩte maĩ ma drips, maĩ maramũteithia gũthiĩ na mbere. Ngĩambĩrĩria gĩtũngũrũ ndarĩmaga na gweterera mbura ya kuma igũrũ, na hĩndĩ ĩyo ngĩkorwo ndĩna thĩna, na rĩu ngĩciria ũrĩa ndingĩgĩa na maĩ, na ndenja borehole. Kuma hau nĩrĩo ndonire rĩu ũrĩmi nĩ wambĩrĩria kwagĩra, tondũ gĩtũngũrũ ũngĩhota gũkorwo wĩna maĩ nĩ ũkũrĩma na nĩ ũkuona magetha mangĩgũteithia. Tondũ ndĩrahanda gĩtũngũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa, koguo mũhandi wa gĩtũngũrũ wetereire mbura akĩhanda, niĩ ndĩrakorwo ngĩendia ngakorwo ndĩ thoko-inĩ. Nĩ wega kuga atĩ mahinda-inĩ maya gĩtũngũrũ gĩtingĩrwo nĩ kĩroka ũru mũno. Gĩtũngũrũ matukũ mararĩ ho nĩ kĩrakoragwo na mathĩna
maingĩ mũno tondũ okorwo nĩ andũ a Tanzania nĩ mararĩmaga gĩtũngũrũ na rĩu gĩgoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ithuĩ arĩmi a Kenya tũgakorwo tũkĩhatĩrĩrĩka mũno no rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga gĩtũngũrũ nĩ kĩrambatĩra bũrũri wa Tanzania na mba nene rĩu ĩrahanda mbembe koguo ithuĩ tũgatigĩrwo ũrĩmi wa gĩtũngũrũ tondũ rĩu currently gĩtũngũrũ twendia ciringi 55 na kĩrarĩ ciringi 30. Wambũgũ ũrĩmi ũyũ no uge nĩ mwega? Ũrĩmi wa gĩtũngũrũ harĩa nginyĩte niĩ ndirona wĩra ũngĩ ndingĩruta tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩire wĩra wa gĩtũngũrũ nĩ ũndeithĩtie mũno. Indo ciakwa iria ciothe ndĩnacio ndĩcionete na kuma ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ. Ta rĩu na thaa ici nĩ hotete gũkorwo ngũrĩte matinga merĩ na matinga macio niĩ ngũrĩtwo na gĩtũngũrũ na nĩ nyenjete borehole na borehole ĩyo kũruta wĩra wothe nginya kũrĩkia na gwĩkĩra drip na solar. Rĩu wĩra ũcio ndingĩkĩruta itarona umithio waguo na rĩu niĩ ndingĩrira wĩra o ũngĩ o wothe ona ndingĩrira wĩra wa mwarimũ kana wĩra wa accountant tondũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndutaga wa mũgũnda nĩ ũndeithagia mũno hamwe na famĩlĩ yakwa na ngakorwo ngĩthomithia andũ akwa wega. Ndũgũkĩona ũrĩmi wa gĩtũngũrũ wĩna baida. Wambũgũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩmaga o tiga gĩtũngũrũ? Nĩrĩmaga waru na ngarĩma mboga. Indo icio ciarĩ cigoragwo cirĩ cia gwĩka crop rotation nĩgetha gĩtũngũrũ season ĩyo ĩngĩ gĩkaumia wega. Wambũgũ mũndũ ũngĩenda kũrĩma mũno gũkũ Kieni-rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kwenda kũrĩma ũrĩmi ũrĩa ndingĩamba kũmwĩra erekere nĩ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ tondũ niĩ nĩguo ũndeithĩtie mũno makĩria. Ũngĩtua kũrĩma gĩtũngũrũ ona wenjete borehole kana ũkĩhũthĩra maĩ ma project, challenge ĩrĩa nene ĩkoragwo ho nĩ mũndũ gũkorwo atarĩ na ũmenyo wa kũhũthĩra maĩ macio. Ũrĩmi ũrĩa mwega nĩ wa gwĩkĩra drips na ũngĩenda mũndũ ũngĩgũteithia nĩ harĩ mũndũ tũteithanagia nake wĩtagwo Kĩng'ori na andũ aingĩ mũno nĩ mamwĩrĩ tondũ nĩ ateithĩtie andũ mũno thĩinĩ wa Kieni gĩkĩ na akamekĩrĩra drips na igakinya kũmateithia mũno makĩria. Nĩ wega kuga tondũ ndanathiĩ ti kũndũ kũingĩ ndĩndona mũndũ ũngĩrĩma na arĩme gĩtũngũrũ ta Wambũgũ. Tareke njuge ona ndĩrĩ ndona na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ ona to gũkũ Kieni no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mairũ nĩ Ndaraca kũrĩa tuma na mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra ya mwanya njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru mboga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ ngatho cia mwanya rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina tũmenye marĩa tũtagathagĩirwo na njĩra ĩgwete. Nĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Ũthuthuria wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũmbunge Ng'eno na andũ angĩ atano nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria. Mũrutani ũmwe gũikio ngono agĩkwĩrwo kũnyita kĩa hinya ciana igĩrĩ thukuru-inĩ wa arutwo arĩa mataiguaga kũrĩa mwena wa Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga na makũmi ma ciana cia thukuru irĩ kũragwo thutha wa gũtuthũrwo na bomu nĩ Amerika bũrũri-inĩ wa Iran. 7th of March, that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that that will not happen, and it is
tangu independence of this country gutiri kwandikwo arimu 100,000 atago miaka 3 ko kairitu kamwe ka miaka 8 kuratuika nigakomiro nako kia vinya ni mwarimu uria na miaka 43 na gugatuika ona gukana kangi kia miaka 13 ona ko gakomiro nako kuga ni uru mitugo yo Bianda twara mwana kuu iguru ria mwarimu ati ni arakorwo akimenya mwana ni ekarite wega kuma kiroko nginyagia bwai arume nginya mwana disabled no mukunyita tugugikara dunia eno atia Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi notana Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ũthuthuria wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikir Johana Ng'eno hamwe na andũ angĩ 5 na ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi rĩu nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria Minister wa ũkui Davis Chirchir augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũna gũtigĩrĩra ũtuĩria ũcio nĩ wakinyanĩra na akoria mũingĩ ũgĩe na wetereri. Maabitha arĩa marathuthuria mũtino ũcio merĩte mũingĩ atĩ moimĩrĩra ma mĩhang'o ĩno nĩ makarekererio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Maheanĩte ũhoro ũyũ marĩ gũkũ Nairobi kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson kũrĩa maramũkĩrire mwĩrĩ wa mũtigaire Ng'eno hamwe na acio angĩ ũgĩthamĩrio kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Wainaina wa Kamũkwa. Ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũcio wa ndege nĩ wambĩkĩtwo nĩgetha gũkũrana gĩcũngĩrĩra kĩaguo. Ataaramu kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mĩtino ya ndege gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongoria mĩhang'o ĩyo ikinya gwa ikinya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtino ya ndege Frederick Kabunge, matigari ma bata ma ndege ĩyo nĩ marĩkĩtie kũnganio na marĩa athuthuria metĩkĩtie nĩ magũteithia kũmenya kĩhumo kĩa mũtino ũcio. The components that the investigators have picked from this scene of accident, some of them will be ferried outside the country, particularly to the state of manufacture and the state of design of the aircraft as required by the protocols of the convention to which Kenya, our country, is a signatory to. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minister wa ũkui bũrũri-inĩ Davis Chirchir yonanĩtie mũmbũkĩre wa ndege ĩyo ikiuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson thaa 5 na ndagĩka 4 rũcinĩ na kũmba Emurua Dikir thaa 5 na ndagĩka 55 na ndagĩka 25 thutha ũcio ndege ĩkomboka o rĩngĩ kuma kĩharo-inĩ kĩa Dikir nginyagia kĩa Mararianta thabarĩ ĩyo ĩkĩhũthĩra ndagĩka 3 thaa 8 na ndagĩka 4 ndege ĩkomboka rĩngĩ nginyagia Endebess kaunti-inĩ ya Trans Nzoia na thutha ũcio ĩkarora kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret ĩkĩũmba kuo thaa 8 na ndagĩka 29 na thutha wa ndagĩka 36 ndege ĩyo ĩgacoka o rĩngĩ Endebess na gũcoka kũmbuka rĩngĩ ndagĩka 2 thutha ũcio nginyagia kaunti-inĩ ya Nandi ĩkĩũmba Tobol wa thaa 10 na ndagĩka 20 na thutha ũcio kũmbuka rĩngĩ thaa 10 na ndagĩka 25 ndagĩka 1 thutha ũcio ndege ĩyo ĩkaga mĩtambo-inĩ ya kũramata ndege iria irĩ rĩera-inĩ arĩ ndagĩka ĩrĩa athuthuria metĩkĩtie nĩguo mũtino ũyũ ũrahanĩkire. We wish to assure the public on the government's commitment to air transport safety and request the patience of the public as we await for the investigation report. So there was a challenge on bad weather, so that is the preliminary report that we have. So any other additional information will be shared. Of course, we expect this to come from the Kenya Civil Aviation Authority because they have that responsibility to do that. Kũringana na arĩa mararĩho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte gũthũka kwa rĩera nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa mũtino ũcio, thirikari ĩkĩũria mũingĩ kũgĩa na wetereri rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. So wakati ilishuka chini ikasimama, then almost 3 minutes kuna one of the passengers alikuwa ndani akafungua windscreen kule nyuma na akatuuliza kwamba hii fog inaweza isha saa hii. So nikamjibu kwamba haiwezi isha kwa wakati huu because bado kunaendelea kunyesha. So akauliza na tuko wapi, nikawaambia kwamba mko Nandi North. Adu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nyamũkano nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwĩhĩrĩria kĩama-inĩ kĩa ODM kiumia-inĩ gĩkĩ twaingĩra rĩrĩ ũiguithanio ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore gatagatĩ ka mũtongoria na mwambĩrĩria wa kĩama kĩu mũtigaire Raila Amolo Odinga na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto iranina mwaka mũgima. Mũtongoria wa kĩama kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ seneta ndagĩtarĩ Oburu Oginga arauga thirito ya kĩama kĩu na UDA ndĩkũninwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩrio kwa maũndũ 10 marĩa mekĩranĩirwo kĩrore
nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩ tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ mũthiru. Maya marahanĩka rĩrĩ nake mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ũrĩa nĩ seneta wa mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na gavana wa Siaya wakiri James Orengo makoretwo magĩkinyĩrĩria atĩ thiritũ ya ciama icio cierĩ nĩ gũkinya mũthia wa tarĩki 7 mweri ũyũ igũrũ rĩa kwaga kũhingio kwa maũndũ macio 10. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ ũramũrĩka ũhoro ũyũ. Njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria kũrĩa ũteti wa ngirimiti rĩa President William Ruto mũtongoria wa kĩama kĩa UDA mekaranie na Raila Odinga ODM iranina mwaka ũmwe tarĩki 7 mweri ũyũ wetatũ. No Buru augĩte gũtiramakania kana Ruto nĩ akinyanĩirie ngirimiti ĩyo ono megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na thirikari ya broad base. We know a lot has been done, including allocation of 2 billion shillings in the current budget, the supplementary budget, for payment to the people who lost their lives and were injured during demonstrations. Ngirimiti ya maũndũ 10 yendekithĩtie andũ arĩa maguraririo kana kũregwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano marĩhwo. Thirikari ĩrũgamie ciĩko cia kũnyita mũingĩ mĩgwate, kũrũgamia njũragano, kuongerera thirikari cia kaunti mbeca nginya ciringi birioni 450. Ũndũ ũngĩ nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, gũkinyanĩria riboti ya Nadco ĩrĩa yendekithĩtie gũthondekwo wabici ya Prime Minister na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kũringana na Sifuna gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ya Ruto ĩkinyanĩirie wĩgiĩ ngirimiti ĩyo, na kuoguo wĩiguithanio ũcio ũgathira mũthia wa kiumia gĩkĩ. Yaani hii kitu hitaji ati expert akuja kuambie mambo ati imefanyika ama hapana. Sisi tunataka kuambia kwamba mkataba huu utakuwa umekwisha iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe. Nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine. Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana. Mĩario ya Sifuna nĩ iranyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Godfrey Osotsi. Broad base is not broad base without the 10 points agenda. Wale vijana ambao waliuawa kwa maandamano, hiyo points agenda inasema kwamba hawa vijana wakuwe compensated family zao. Wale ambao wako kwa jela mpaka sasa watolewe jela. Wale ambao wako na court cases zitolewe. Hiyo yote haijafanyika na watu bado wanasema broad base. Tuliandika hapa na tukasema ya kwamba serikali itakomesha visa vya kuua wananchi extrajudicially ama kiholela. Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 wakati baba ametia sahihi mkataba huu, zaidi ya vijana 25 wameuawa kwa mikono ya polisi. Unahitaji jopo gani kukuambia kwamba William Ruto amekeuka huu mkataba? No Buru nĩ orĩtie mũtongoria oro wothe wĩna mawoni ngũrani akayumĩria gũkamaruta hĩndĩ ya mũcemanio wa Jumbe ya kĩama kĩu tarĩki 27 mweri ũyũ wetatũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tukiamba gutigana na icio ciĩgiĩ ũteti tuhiũke kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu kũrĩa maabitha borithi maikĩtie ngono mũrutani ũmwe agĩkwĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya ciana igĩrĩ cia tũirĩtu thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kũigua kũrĩa mwena wa Kĩrũgũ ya. Mũndũrũme ũcio no wa mĩaka 43 na aracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya ciana icio mĩthenya ngũrani, kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 8 na kau kangĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13. Na mũnene wa borithi kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Abdulahi Jire Mohamed oigĩte nĩ arahũngwo mahũri mbere ya koretwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ. Na nĩ ũhoro ũrakarĩtie mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ, rĩu akiuga nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩguo ĩtacũkĩrie mũrutani ũcio makinya rĩrĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩthitangwo. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mwarimũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mwana nĩ tondũ ithuĩ twatwara ciana citũ cukuru to cukuru teo. Niĩ njũĩ rĩrĩa ndatwara mwana kũu igũrũ rĩa mwarimũ ati ni arakorwo akimenya mwana ni ekarite wega kuma kiroko nginyagia bwaini arume nginya mwana disabled no mukunyita tugugikara dunia eno atia mwingi na aciari aria matigitwo mathamitie kanua ni kumaka thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 43 na ũrĩa nĩ mwarimu wa Kĩrũgũ ya School for the Deaf gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa gũkorwo agĩikio ngono agĩkua gũkorwo akinyamaria twana twa tũirĩtu na tũrĩa akoragwo agĩthomithia ukangirora mwana nĩ ndakoraga
guku njira yake ya kuthuguma abanaga red. Kuringana na komanda wa mbuto ya borithi kaunti ya Kirinyaga Amdrai Jire Mohammed, mundurume yakorirwo agĩikio ngono kũrĩ tarĩki 19 mweri-inĩ ũcio ũrathirire mathaa-inĩ ma thaa 4 thutha wa gũkorwo kwarĩ na mũciari avũrĩte riboti kũrĩ tarĩki 18 mwana wake wa mũirĩtu na ũrĩa nĩ mũrutwo wa cukuru ũcio wa mĩaka 13 nĩ anyitĩtwo kĩavinya. Gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrakorirwo gũkiumĩria mũciari ũngĩ ũrĩa avũrĩte riboti thĩinĩ wa police station ya Kiruya thutha wa gũkorwo mwana wake wa mĩaka 8 na ũrĩa akoragwo agĩthomithio nĩ mũrutani ũyũ onake nĩ anyitĩtwo kĩavinya. Ena mĩaka 8 ndathire Wednesday kumugira for midterm ndakinya kundu mwana ageria kunje thonda tutiabotire kwera tondu arage sign language ngimutwara gwe class teacher ere mwalimu kire kiathiaga na mbere no ndabotire kwaria na ukirakirire twenuka twinjira tukinduka nino mwana anjirire kwirondo wa mwikikirite twakinya musikindu kia mbere kiari kurora mwana twakinyire musikindu ta 5 koguo ndoire kinyara kuthi Kembembe sub county thibitari ndathine ndagitari arorire mwana akinjira mwana ni kuripa ripito njira wendo inde totaisu ndina mbere ndi kwa borithi nditake nigetha mwana thondeko tonderitwo ni ndagitari wa Kembembe banda ngithondeko nditambite kwa ya ubi ana aripito on Sunday na mwana ucio arari o cukuru na kuma Sunday arimu guti mwarimu waumite amenyete kana mwana ni muripe mwarimu guti undu tandambire kwirwo mbere ogwo ko ni aracoka kuthika borithi ngakora ti mwana wa mbere mwana wa mbere kuripo ni mwarimu ucio. Riu aciari matigitwo mari na ciuria nyingi kuria ciana iciri koragwo riu ikimenyererwo. Nitukwenda kivoto kia mwana kirumirirwe tondu guti undu ungitwikika ati mwana aripagwo Yesu mwarimu ni wabati kugitira mwana tondu we kucuku. Igiko mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ugite ni kimuconorete na njira nene guku akiuga ni gukorwo agitwara undu thiini wa mbunge ya bururi nigetha akorwo akimenya uria ciana irikoragwo ikigitirwo ni arimu aria mandikitwo ni kamiti ya wandikani niyo TSC. Kwina riboti ikoretwo igitukinyira cia ciana cia Kerugoya School for the Deaf na no njire borithi makorwo magikinyithia maundu macio na nigugeria kuricha utikinya kwi mwarimu munene ni undu kuratuika kwina incident ko kairitu kamwe ka miaka 8 na gugatuika ona gukana kangi ka mieri kia miaka 13 ona ko gakomirwo nako. Riboti ni Nuru FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Johnson Mureithi. Tugithie kuria mwena wa Embu riu ni ati thirikari ni anireire ati ni gacirithitie mibango iri rogoreirie gutigirira gutiri a Kenya megukorwo makihofanirio kana gutorio ni mogwati maria moimanite na mbura nene iri rikitie kuringa minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku no heanite horo uyu ari kuria mwena wa Manyata akiuga mihango ya rathaganio hamwe na ya gutwara irio kuri andu matanyihiire milioni 3.3 aria makoretwo meheirwo ni thina wa ng'aragu. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto inajitolea, inajituma kuhakikisha kwamba inafanyia wananchi wa Kenya kazi kwa njia iko sawa sawa. Kwa sasa najua ya kwamba kuna maneno ya njaa na vile vile kuna maneno ya mafuriko. Wale ambao wote wanakumbwa na mafuriko, tunajua mvua imeanza kuona tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Tunatoa wito kama serikali, mahali ambapo watu wanaweza kuwa wameathirika na mvua, serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeweka mipango kuhakikisha kwamba vifaa vile ambao inatakikana kwa wale ambao wote wanaweza kuwa wanaathirika na mafuriko inapatikana. Na mimi niko pale kuhakikisha yote ile amri napewa na Mheshimiwa Rais inatekelezwa na inafanyika mara moja. Kwa hiyo mpango ambao Mheshimiwa Muturi amesema ya chakula, hiyo tulikuwa tumekaa chini tumepanga na mheshimiwa wenu Double N na vile vile senator, na tunahakikisha kwamba kutakuwa na chakula next week hapa Manyata ambao itapeanwa kwa wale ambao mnasema mnaona ndio wanapaswa kuwa na kupata hiyo chakula. Inoro Rushini Muhea wa Maina. Tuthie ja ya bururi riu na andu matanyihiire 153 aria ni hamwe na ciana cia thukuru ni moragitwo thutha wa thirikari ya Amerika kwihiriria thariko irongoreirie bururi wa Iran. Maabitha thirikari ya bururi ucio wa Kiarabu maraiga thukuru ucio urahofaneirio ni bomu marekwira ireikirio ni mbutu cia Amerika hamwe na cia Israeli. Kurumirira uhoro uyu maabitha mbutu cia ita cia Amerika ni maugite ni marathuthuria uhoro wigie thariko yo ona gutuika Israeli
iroiga mbũtũ ciayo cia ita cia ADF itirĩ handũ ikuruhanĩte na ihithũkĩra ta rĩu thukuru-inĩ. Thukuru ũcio ũrĩ taũni-inĩ ya Minab gũkuhĩ mũno na kambĩ ya mbũtũ cia mbirarũ cia bũrũri wa Iran na iria ikoretwo ikirongorerio nĩ mabũrũri macio merĩ. Ikuũ icio irakinyia 200 ma ũmwe namba ya andũ arĩa moragĩtwo kwa ihinda rĩa ndukũ igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩyo yambĩrĩirie mũthenya wa Jumamothi na andũ angĩ matanyihĩire 700 magĩtigwo marĩ na nguraro. Kũngĩ na kuonayo thirikari ya Ngeretha rĩu nĩ ĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa Amerika rĩa gwĩtĩkĩria kambĩ ciayo cia mbirarũ ihũthĩrwo gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Prime Minister Keir Starmer nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũhotomia tharĩko kwĩhĩrĩria iria iratabanio nĩ thirikari ya Iran igĩtharĩkĩra mabũrũri mangĩ marĩa mahakaine na marĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ na thiritũ ya hakuhĩ na Amerika hau kabere. Ngeretha nĩ ĩrareganĩte na ihoya rĩu rĩa Amerika ĩgĩkwĩra ikinya rĩu nĩ rĩrakĩrũka watho wa kĩmabũrũri. The only way to stop the threat is to destroy the missiles at source in their storage depots or the launchers which are used to fire the missiles. The United States has requested permission to use British bases for that specific and limited defensive purpose. We have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region, killing innocent civilians, putting British lives at risk, and hitting countries that have not been involved. The basis of our decision is the collective self-defense of long-standing friends and allies and protecting British lives. That is in accordance with international law, and we are publishing a summary of our legal advice. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra nguhĩ megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria. Amu ũrabatara o kũhũra thimũ tu, ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a, wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Ĩtia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ, ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Ugali kuiva, kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio uje umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatabania career day tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gĩa thukuru ucio kũrĩa mwena wa Kutus. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ wothe arĩa marĩkĩtie mathomo ma form 4, arutwo arĩa me kĩrathi gĩa form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Career day ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi a gũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUPPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu. Inoro ni kuo mucie. Inoro shesheni hakuwe nawe. Netuva wa mathako. Anam ni hinda ringi ria kinya nigetha tuguthukia wantu moja honginyi haru-ini citu nigetha tuonera ciana cia atumia irakoretwo ikigagara ondu umwe na gukorwo igitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu turambiria guthie mwe kwa mwe onginya kuria mwena wa kaunti ya Kirinyaga kuria mwandiki witu Johnson Mureithi haratwirora nake muthenya wa ira manakoretwo magithie kiharo tene nigetha makerore ngucanio ya Manchester United igithaka na marikia ukingira thiini wa mbitika mwanya mwanya reke tuiguria anake manakoretwo magikurukania tagatangi ka mai Super League korro igithina mbere ini wa kivaro ya cukuru wa muthingi wa Mukui ona thegi okoro kivaro gikina mathina matiganite mone tugura ugathina ku pamundo ne meiga tondo kiharo tikiega timu ya Kenya Kiru nirakorwo igitharikira timu ya Homeschool namba 2-1 timu ya Talent na nirakorwo ikirumio ni timu ya Githuini namba 2-1 huku na timu ya Kiangwasi Star igitandika timu ya Kiangwasi Township namba 3-2 timu ya Mukui nayo ikaine ta Chelsea nirakorwo igitharikira timu ya Kianjege nayo ikaine ta Talanta namba 4 wa Kibogo ira ni tuteire gwika zoezi engeka attract ya young youth tutaka gutumira madawa ina wako tugikuria kihakiri nayo ligi ya mumbunge wa Mwea nayo ikaine ta Honorable Mbere Maingi Tournament Season 4 muthenya wirira final seine wa wandi ya Tevere kivaru-ini gia gicagi kia Ndindiruku timu ya Mathare Queens nirakorwo itekona njira thiini wa kivaru giki thutha wa gutandiko mbao 5 gwa Kivugu ni timu ya Wanguru Queens nayo timu ya Homeboys FC nirakorwo igitharikirwo ni timu ya Kiamanyeki FC na gutandiko mbao 3-2 timu irakorwo ikirikiria thiini wa kivaru giki ni timu ya Mathare Boys na timu ya Ndindiruku kuria timu ya Mathare Boys irakorwo igitharikira timu ya Ndindiruku namba 1 gwa Kibogo ni Chris Wanderi captain wa Mathare Boys gita Ndindiruku kuthakira Mathare Boys Mbere Maingi finals ongeona na Kimaingi ni marorera jobi nendo miadarati nowe ni acokanire mubira mareta jitagwa Evans Mbuga mwenguma mwena wa Kiamanyeki tugugite guthaka Ndindiruku mubira ya mweshimiwa Mbere Maingi na gukibaru gia cukuru wa muthiki wa Kimbembe ni kurari na ligi ire yuikaine ta Kirinyaga South Super League quarter finals timu ya Kimbembe irakorwo igitandiko mbao 4-3 ni timu ya Mafans timu ya Kiorugari na Weringa tithia timu ya Mathanga utani namba 5-2 ku nayo timu ya Ngurufani igitandika timu ya Rendisoro namba 2-1 nayo timu ya Ngushi na timu ya Muruvara ni cirakorwo ikirikiria thiini wa kivaro giki kuria timu ya Ngushi irakorwo igitharikirwo namba 3-2 Inoro FM thako-ini kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi na tukimaki muno cio wa Kirinyaga tuthi mwe kwa nginya kwenda ligi ni ya Ngeretha kuria timu ya Arsenal irathie na mbere na gukinyukia ta nding'uri iting'urite thiini wa murugamo wa ligi ya Ngeretha thutha wa gukorwo makinywa na Straw harume ikumia timu ya Chelsea na kumaringa kwitukira mibira ya kona ya ngori 2-1 na kuhingura thenya point 5 utongori-ini wa ligi yo Arsenal maringirire ngucanio makigwaga mukufi wa timu ya Manchester City aria manatigitie point 2 makinyire thutha wa gukorwo makihota timu ya Leeds United muthenya wa Jumamothi na maraingiria ngoru ya mbere dakika 30
21 ĩrĩa ĩngĩrio nĩ mũthaki William Saliba. Timu ino ya Chelsea no inacokire gukorwo ikirutanĩria biũ makiria na gukorwo magithiginia timu ino ya Arsenal nginya manakinya handu maraingĩria ngũru. Hau kabere timu ya Manchester United marana mweke mwega muno makiria wa gukorwo magitindika timu ya Crystal Palace na kumaringa na ngũru 2-1 kuria timu ya Crystal Palace manacokire gukorwo makirikia marume 10 thutha muthaki wa gukorwo akiheo kadi ndune. Timu ya Fulham na maragutha timu ya Tottenham na ngũru 2-1 kaidire karia timu ya Brighton na marana mweke mwega wa kubuthira hiti iria cikaraga mutito-ini wa Nottingham Forest na ngũru 2-1 na mundu heru-ini ni bamba moto sana jita kwa mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inooro nikuo muciĩ. Inooro shesheni hakuhe nawe. Inooro ni stesheni ya kwaya maisha. Inooro igoro no irashina Mungu. Inooro
na nĩ ũrĩ mathenya mbũri marĩe ũkaheo mara na mathari gokarige nao maikarĩire thituru makĩnyua cuba no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai ndaririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ andũ tũrĩ ciũmbe ciaku Ningeti uhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningeti uhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai ndaririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia Noigua Beautiful, powerful. Good morning. Ati nikio gwitanagwo mburi Ndũgetwo na ndũgetwo nikio tari urathiite kuhunjia kuria mahiga-ini na ndũngĩkĩnjĩta tondĩkĩre mũhunjia tondĩkĩre wacoya Oi sweetheart thikĩrĩria ngwĩre tiga na ndũgacoke kũnjĩta marĩtwa macio ma wendo thikĩrĩria ti ma wendo nĩ makũgeria rĩrĩ kũhorohia wĩtaga mũndũ darling kũmũhĩngĩca nako ũgeta mũndũ sweetheart mũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrie gwĩtwo marĩtwa macio no ũmwe tu James Wang'ombe Warori were we batire twacoya tũgũtigĩte o mwaka wa 2018 gũcoka gũgwĩta so wanyina it is okay na wanyina it is okay no rĩtwa no wega it's all right thikĩrĩria ti kũrega ndĩraregire gũgwĩta ngĩthi kũhunjia ira ndĩrahunjagia kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Ihiga-inĩ and I was doing the English service na ira tũrathomaga ũhoro wa Loti na Ibrahimu haha Loti erirwo na Ibrahimu wĩthurĩre kũrĩa ũkwenda nĩ tondũ arũi na arĩithia ao nĩ mambĩtie kũrũa nĩ tondũ wa ithima na kĩrĩa mekũrĩithia mahiũ mau tondũ nĩ marĩ na ũtonga mũingĩ mũndũ gwĩtwa Loti na kwenda gwake no korwo kwake agĩcagũra kũrĩa kwarĩ kwega kũrĩa kĩanda-inĩ kũrĩa kuonagwo nĩ kwega na by the way rwarĩ rũgiri-inĩ rwa Sodomu na Gomora na niho hacokire gũtuĩka Loti rĩu nĩ ahonokagio kuma Sodomu rĩrĩa rũgiri rwatuĩka na rĩrĩa gwatuĩkire Ngai nĩ auka kũnina Sodomu no tũtirathiaga kũu ithuĩ tũrahunjagia haha separation before elevation nĩ tondũ rĩrĩa tũratuĩka atĩ we nĩ tũtũranĩte nawe kũrĩa ihinda iraya Ngai angĩenda kũndathima no nginya rĩ ni separate kĩrarĩ kiumia kĩa Christian education na nĩo mararĩ na theme the whole country ya ũhoro wĩgĩmaine Genesis rĩu akĩratuĩkaga atĩ Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ umanja ũrore ituri ciothe uga kũrĩa mwena wa north south east na west atĩ hinya wa maitho maku kũrĩa ũgũkinya kũu nĩkuo ngũkũhe harĩ ndũmĩrĩri wahutia hau gũtũma ndareke hoya yake separation before elevation atĩ harĩa Ngai agakũrathimĩra nĩ gũtigithanio tũgatigithanio rĩu tũtigokaga nawe hagaria aca ũguo nĩguo wauga mwana wa ithe witũ oi Ngai ĩtanauga atĩrĩrĩ kana separation ũrarĩ haha mbere nĩgetha anyway, for God to elevate anyone, there must be separation. No nginya mutigithanio. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Loti one wao rĩ ũmenye rĩ etaga mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu mama na hĩndĩ ĩyo na Ibrahimu ndetagwo Ibrahimu etagwo Abraham ndathiĩte agatuĩka nĩ acenjeirio rĩtwa na nĩguo makoretwo maumĩte Egypt kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ahenetie king atĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Sarah is my sister
na akimũria nĩkĩ gĩkĩ watũrehithĩria niĩ na nyũmba yakwa nĩ tondũ nĩ mahũrirwo nĩ mangũ marĩ moru mũno na nĩ wamũria oya mama yaku thongai na mũthame gũkũ gwitũ na nĩguo mathire rĩu kũrũĩra itua na andũ arĩa marũaga rĩ nĩ arĩithia ao rĩu nona rĩu Ngai arakwĩra atĩa nĩ getha atuĩke nĩ ekũrathima Ibrahim tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ no hote gũtara tĩri na mũthanga angĩkorwo ndũngĩhota gũtara ũguo nĩguo kĩrathimo gĩaku kĩha kĩũndũ kĩngĩ ndacoka kũmenya thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu ũrahunjirie mũkawene nĩ magambo Ũgima wa mwĩrĩ. Ulcerative colitis ũyũ nĩ mũrimũ hitarĩgia andũ aingĩ matoĩ mũno no nĩ kaũndũ gakũgiaga oro mũthenya na gakagia andũ aingĩ na ulcerative colitis nĩ ũhoro gũbatara kũmenyerwo tondũ nĩ nyonete atĩ maũndũ marĩa maingĩ mwĩtagia nĩ megemainie na nda itoĩ kana nĩ nutritionist ũgwetha nĩgetha tũtarĩrie mĩrĩre mega itoĩ kana hitarĩngĩ nĩ maũndũ tũrethaga tondũ andũ aingĩ maigua kaũndũ ka nda mamenyagĩra tũtaworo tũmwe magagĩtũrorwo harĩa no tarĩngĩ ndũĩ nĩkĩ kĩrakũgia no mũthĩ reke twambe tũthome ũhoro wĩgiĩ ulcerative colitis na Dr. Mugwe. Thengio mũno Wambui nĩ kũnyita ũgeni o rĩngĩ kũririkania njĩtagwo ndagĩtarĩ Mugwe wa Wambu kuma Medihub. Ndereti ya ũmũthĩ nĩ mũrimũ wĩtagwo ulcerative colitis na mũrimũ ũyũ no tũũringithanie na kĩndũ andũ moĩ nĩ ironda cia nda o mũndũ nĩ arĩ aigua ironda cia nda haha na harĩa rĩu mwĩrĩ nĩ ũgĩaga ironda kũndũ kũingĩ mara maya manene namo nĩ makoragwo makĩgĩa ironda na magĩaga ironda ici nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩmwe nĩ mwĩrĩ waku ũrahũrana na mara macio menyewe gwakora nĩ gwatuthũka kĩronda haha kĩronda kĩngĩ harĩa gwakorwo mara nĩ maragĩa tũronda nĩguo tugaga ũcio nĩguo mũrimũ wa ulcerative colitis na mũrimũ ũyũ ti mũrimũ mũndũ ũgĩaga ũgacoka ũkahona ĩhĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩ one of the chronic diseases nĩ kuga atĩ mũrimũ ũyũ wagĩa ũgatũra naguo maisha maku mothe atĩ tofauti nĩ gũkoragwo na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo flares ũgakora o waikaranga mũrimũ ũyũ nĩ ũratuthũka ũgakorwo nĩ ũraturwo nĩ nda ũgakorwo wathiĩ kĩoro kĩna thakame ũgakora nda yaku ndĩkũheaga kanya kana mburiki nĩ ũikaraga ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ bata mũnene wakinya harĩa kĩoro hatirĩ kĩndũ kĩrauma macio nĩmo maũndũ marĩa tũiguaga andũ magĩũka namo koguo nĩ tũthĩna tũrĩa mũndũ angĩhota kuga tarĩ twa kawaida no ũgakora nĩ thĩna mũnene na thĩna ũyũ ũngĩaga kũmenyeka no ũgũcũngĩrĩrie mathĩna mangĩ manene tondũ thĩna ũyũ nĩ wongeragĩra kanya ka mũndũ kũgĩa cancer ĩrĩa tugaga ya mara manene colon cancer koguo nĩ wega mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩrigitwo o ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha mũndũ akagĩa na thayũ na agatiga gũtuĩka na ruo andũ arĩa tuonaga mũno makinyitwo nĩ mĩrimũ ĩno nĩ tuonaga andũ kuma mĩaka 15 nginya 30 mũndũ wothe ũkoragwo na history kuma family mũndũ wananyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa ulcerative colitis onake ena increased risk na andũ aya nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo wagĩa gathĩna kanda ũkĩririkanaga harĩ na mũndũ warĩ na thĩna wa nda ũgoka tũgathũrima nĩgetha tũkahota gũkwĩra kĩrĩa kĩratũma nda yaku ĩture ti gĩkĩ nĩ kĩna na nĩkĩo thibitarĩ tũkoragwo na specialist othe thĩna ũyũ nĩ ũrehaga mũndũ gũkorwo na mathĩna maingĩ tondũ nĩ he thakame ĩrorĩra kĩoro-inĩ mũndũ ũgakorwo nginya nĩ ekũgĩa thiũrũra we nĩ ũraigua tu wĩna thiũrũra warũgama nĩ ũrahũma ndũngĩthiĩ handũ haraya ũtahũmĩte wahota kuona tarĩ gathĩna kanini kana hatirĩ na connection na thĩna waku wa nda no ũhoro wa ma nĩ atĩ thakame ĩngĩũra ya kũigana nĩ ũkũgĩa thĩna ũyũ systemic ũrĩa tũkuona atĩ nĩ ũkũremwo nginya nĩ kwĩĩkĩra maũndũ maku harĩa mũciĩ rĩu no waigua na bata no kwĩmenyerera na kwĩrigita na haha nĩ ngwĩraga atĩ tũkũrehagĩra marĩgĩtarĩ ahĩtũkie na ahĩtũkie nginya nĩ kĩama kĩao gĩa Kenya Medical and Practitioners Dentists Council nĩgetha magatigĩrwo atĩ license ciao nĩ njega tũtingĩkũrehera kwako na kana marĩgĩtarĩ arĩa mekĩtagwo backstreet nĩ ũnginyagĩra page-inĩ yakwa ya Wambui wa Mũturi thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Instagram nĩ kũrĩ andũ mageragĩra thĩinĩ wa WhatsApp namba yakwa na nginya namba yake kwĩmbe mũkanyandĩkĩra message na mũkanjĩra ũrĩa mũrenda gũthomithio na niĩ nĩ gũthikĩrĩria tondũ ngwĩraga we mũthikĩrĩria nĩwe mdosi witũ number 1 na we ũrĩa watwĩtia ũguo nĩguo tũgũthiĩ gwĩka na koguo hakĩrĩ ũguo angĩkorwo hena ũndũ ũngĩigua ũngĩenda gũthomithĩria ndagĩtarĩ ona kana hitarĩ gĩtũkinyĩra ndagĩtarĩ mũno na tũthome kaũndũ kana ĩtĩkĩra kwĩyaria na nĩgetha tũhote gũthingatana hamwe ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no ũtarĩ naguo ndũngĩhota gũikara wĩna gĩkeno koguo nĩkĩo tũthingataga oro mũthenya tondũ ũkoragwo tũrigicĩirio oro mũthenya hĩndĩ ciothe harĩa tũrĩ bye bye ũgima wa mwĩrĩ
Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo oyo moiro moruna aterere wathiomo reke ngwire murata nie kungi kia ngwage igukio guo ngwage ni njuragia aterere mwathani kaundigire ngoro ni rapture ni ndigwo ni kugura ni irio ingitigwo nao urimu uria ngoragwo naguo nungi ungiumiriria no nie utongo uria ngoragwo naguo ri nungi ungiumenyerera ni nie riu ri ngukumakite no ndukamake nina ndakurokera heri boro wakwa ndainite rira gwa atiriri ungania cienyo icio itigarite ungania cienyo icio itigarite nigetha hatikae kura kindu nona Paulo ciugo icio ni Jesu waririe arikia kuhonia rume ngiri 5 ri akimera ukania cienyo icio itigarite nigetha hatikore kindu akihonia rume ngiri 4 atumia na ciana matari atare ona ningi agicokera ciugo iria ukania cienyo icio itigarite rimwe gukiungania cio ikabu 12 ringi gukiungania ikabu 7 atiriri Paulo Ngai ni athuire witangi Ngai ni athuire witangi ugerete njira yo arauga atiriri ukania cienyo icio itigarite gutikore kindu ona uria ndona ri he mundu muhure ni thi yes ahurwo ni thi niguo Paulo akehagira kiene no ihura ri he kenyo ri atigagia one angicokanĩria cienyo icio ri angituĩka mũndũ kũrĩ rĩngĩ ona tigucokereria kibugu kia mũico kiugaga atĩrĩrĩ kĩenyo kĩu thũ ciaku itigarĩtie ndũkamake mwathani egũgĩtua kĩndũ kĩgima aroiga nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ atĩrĩrĩ Paulo nona kĩenyo kĩu gĩtigarĩte he mũtumia wĩ haha mwarĩ ndarakĩgĩire ihu naiguo kĩenyo kĩu gĩtigaru ri kĩa mũirĩtu ena ihu ri Ngai no agĩtua kĩndũ kĩgima nona mwanake ũyũ ũranyuire drugs ona ũyũ ũranyua njohi ithe rĩu na nyina marakĩona rĩu ũcio mwana wao nĩ athira kĩenyo kĩu gĩtigarĩte na makaruta ũira wa gũthira kwa mwana tondũ mwanake ũcio arĩ o muoyo ri kĩenyo kĩu gĩtigarĩte ri Ngai no agĩtua kĩndũ kĩgima thĩna wa ũmũthĩ ri nĩ ũira wa rũciũ ati niĩ ndathetherekete ngatigara kĩenyo kĩu gĩtigaru ri Ngai no agĩtua kĩndũ kĩgima ndaro niguo Paulo kiu ni kihunjio giakwa gia Sunday nona nduka ino wauma kuria waima wandehera kihunjio nie nguka turia ndereti ndathi guikara thi to ni ngugithondeka andu ni mekorogota cienyo iri itigarite ni gutikore onaki Ngai ni athuire witangi ona Jesu igire ona kamurangi karia kagodokuri ndaga kahurire igukaruta muteini ni gugatira gatirire Ngai ni athuire witangi iratiriri ahunjia macokete kuingata andu kanitha tondu ati mundu ni araigirirwo kigenyo ri mamenye atiriri kenyo kiu gitigarite ri Ngai no agitue kindu kigima uguo Wadaro tongoria wa thiomo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Rere neza ria hagaria Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro Riu mbura nĩ ĩringĩte thĩ nyokabi nona andũ arĩa marakaya nĩ tondũ rĩu gwata ithuĩ nĩ twaregire gwaka kũrĩa kũbataire gwakwo ithuĩ rĩ rĩrĩa tũragũra mĩgũnda nĩ tondũ nĩ twaregire gũthingata kũrĩa njũĩ igeraga nĩ ũkũririkana hĩndĩ twaikaraga ũguo gũkaura mũikarĩte oro rĩmwe mũkona breaking news andũ 10 nĩ makua Naroko andũ 20 nĩ makuo Naroko nĩ tondũ nĩ mathire magĩaka kũrĩa kĩanda na njĩra ya rũĩ ĩkahingwo gũgatuĩka atĩ rĩu maĩ kũrĩa igũrũ rĩrĩa marũrũngana moka maikũrũkĩte rĩ na maĩ na Mother Nature ndarĩ tha harĩa ageragĩra ahana nyamũ ĩno ĩtagwo njogu harĩa bara yao ĩkoragwo niho ĩkoragwo na nĩ warũmagĩrĩra rĩu kũrĩa gwakĩtwo kũndũ ta rĩu gwitũ rĩ nona kabara kau gakũingĩra gwitũ gwĩ kũndũ kwarahĩte mĩaraho ya maĩ na nĩ mbura ĩmwe tu ĩraurire tathikĩrĩria to ndarĩ na kũu mũthenya wa gatano rĩ kũrĩa gwitũ wahũra kona rĩ wahũra kona harĩa Spamol wambate o hanini rĩ he mĩgũnda ĩrĩmagwo mwena wakwa wa ũmotho maĩ ndonire me maingĩ mũno
marahite na umenye cia icio ri ni cia ici cia haha mbere tire ci kuria kianda ngeuria atiriri andu na mena kuria rũĩ-inĩ rwa Rũirũ ri harĩa rũĩ-inĩ rwa Rũirũ ri andu na mena kuria kwanyu ri harĩa hetagwo Green Ridge wahĩtũka Green Ridge ri harĩ mĩgũnda yendagio hau harĩa mbere harĩa kĩmugumo-inĩ hau andũ acio me hau ri mahana atĩa wataya me mwena ũyũ tondũ nona mũgũnda nĩ mũinamu ũgacoka ina mũguo koguo aya makoragwo handũ kĩweru maĩ ma kũrĩa na ma gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa ũmotho hau nĩ hega ũgĩthiĩ mbere ũrorete kũndũ gũgwĩtwo Oaklands ri andũ arĩa nao me kũrĩa kĩanda ri harĩa hakuhĩ kĩanda ri nao ri maikarĩte atĩa ũhoro wa wetlands gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twagire gũcithingata na nĩkĩo waiguaga ta rĩrĩa kwaheha ri ithuĩ nĩ wonaga nyũmba ona nĩ iratonyerera na twĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa njega mũno yaku ya kũgũra mũgũnda na ihinda ta rĩrĩ angĩkorwo ũretha mboroti thaa ici kũraura ĩtĩkĩra rĩu kumagara ũthi wone mĩgũnda ĩyo ũrĩa ĩhana no ũrĩa twekire nĩ atĩ ithuĩ ta Akenya no ũkoroku witũ na wendi witũ wa mĩgũnda ta rĩu nĩ gũtuĩkaga kũrĩa mwena wa 44 kũu ũguo west kũu ũguo guothe nĩ gũkoragwo kwĩ kũndũ kwĩna maĩ gunyu na nĩ ũiguaga ona nyũmba icio nyũmba cia thĩ rĩ ona andũ arĩa mena ciana maugaga tũtũraga thibitarĩ nĩ mahoma makĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ heho nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ maĩ no ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda gwaka nĩ ũkũririkana na he mũndũ ũmwe warĩ kaba na akiuga no athamie rũĩ nĩgetha matuĩke nĩ megwĩka atĩa tondũ ithuĩ bata nĩ handũ hekagũnda nĩ tũkwenda gwaka rĩu rĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega kũrĩ andũ aitũ makamenyerera harĩa maragũra mĩgũnda ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba kũrora thaa icio ũkera mũndũ agũtware site visit nĩgetha ũthiĩ wone mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana ĩndĩ tũtigũkĩaga maũndũ tũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga gwake gũtuĩkĩte rũgũ wĩ rwĩ haha nja agũrĩte koguo rĩu maĩ mothe rwĩ rwa Iburahĩmu Kaya mũririkane maumĩire gwake mũciĩ rĩu rĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega wa mbere andũ mahande mĩtĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhanda mĩtĩ biũ na njĩra njega mũno tondũ president nĩ atwĩrire atĩ akiuma wathani-inĩ nĩ tũgakorwo tũhandĩte mĩtĩ bilioni 15 ndũgeterere ĩyo ya thirikari we handa yaku handa ĩrĩ handa ĩtatũ handa ĩna handa matunda matunda nĩ very important twaugire to mũtinginya atĩ ũhande o mĩtĩ imagine tũgĩthiaga bara ugakoraga ucio nĩ mũembe nĩ mũkũrũ rĩu kamũtitũ kau ganyu andũ a kũhanda atĩ o mĩtĩ o yothe rĩ ũhande matunda ũhande mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida ũhande mahũa na to ũguo tu mbembe nĩ hĩndĩ njega ya kũhanda waru nĩ hĩndĩ njega ya kũhanda mboco nĩ hĩndĩ njega ya kũhanda ũguo gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa kũhanda ndũkanaugage atĩrĩrĩ ĩhĩ andũ nĩ mahandire ũmahoyage mbembe cia mũcamũkio cia mĩtu ũguo nyũmba weteire mahande ũkahoya ini kwanja nĩ ndakwĩrĩra kuma rĩrĩa wanjarĩirie ũru ũhoro wa mbembe cia kamũgũnda karĩa gaku kaharĩa kĩanda rĩ ũmũtuĩke personal ndanyitire haha matiwe warumanirie ũkĩnja atĩ ndakũheire tũbebe tũigana na ndamũreheire gũkũ na mũhĩa nginya mũhĩa ndaiguire gwake matiagũrire mbembe tiga gũtũcambia mbembe icio twacamũkirie ciarĩ mbembe cia iruga rĩmwe ciacamũkie rĩmwe ona ndũngĩahotire kũgayaga gatheri na katũmĩtungo no nĩ tũcokagia ngatho mũno tondũ inyuĩ mwĩna mũhĩa rĩ nĩ mũkĩrĩmaga biũ nĩ nginya no nginya ta rĩu rĩ nĩ ihinda rĩega mũno nĩ ũhandĩte mbembe tũtigũkĩhanda rĩu kĩmera rita rĩrĩ no nĩ kũrĩme nĩ gũcimbe nĩ gũcimbe kũrĩa nĩ mũtemete marima na mũgaita thumu anake wethaga erĩ magoka magaka atĩ ũgacoka ndũngĩhoya mbembe ta rĩu gwitũ nyeni nĩ nyingĩ mũno iwe nĩ njũĩ nyeni nĩ nawe wagĩcũthĩrĩria rĩ wacũthĩrĩria rũgũrũ rwaku ũrenda kuga atĩ akuria ciana tũragakire wagĩthomire rũciana nacio nawe wakĩihũririe thĩ rĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrathiĩ kũgũra nyeni Rũirũ rĩ toke cirehagwo hau na mbikabu nginya nyeni ĩrĩa ĩtagwo mũthemba wa kamahu rĩu koguo rĩ na marigũ by the way ndĩna ngoro 9 cia marigũ nĩnyonaga mũthuri waku irigũ rĩu rĩmwe rĩ rĩna ngoro 9 rĩu koguo rĩ nĩwonanagia rĩrĩ kwanyu rĩ nĩ mũrĩ ngoro ya kũrĩma nĩ kĩara nĩ mũrĩ kĩara na tiwe no ngui itũ nĩ ĩrakuire rĩrĩa nene ande kĩhurũkio horo ũgagũra mũthemba waria Ngai nĩ kũmũhe mĩario mĩega ya kwaria nĩegũcaria ngĩ nĩ Jeremani Shefani mũkĩmuona mũrũgame nake nĩona kĩhiko gĩakwa nĩ kĩinaitu nĩ ngui
Andũ maigĩte handå hareke å hunjie ngai marahunjagia na rumoro maratwarĩte bwana gĩtongia aratũ menjete ngai nĩahurũka Rio is no more rekĩhurũke kũrakũria nĩ marĩ Mike nĩ aramiubĩkire kana tũgĩtume mũcumarĩ anyway rĩu mũthikĩrĩria ũrĩguo twakũririkania gũkũ nĩ tũkwenda andũ mahande tũhande mĩtĩ tũhande mahũa tũhande mũtĩ ũcio ũiguaga mwega wa makorobia nĩ mega mũno ũkĩrĩanĩria na gĩtheri mũtĩ wa macungwa mũtĩ wa mababaĩ nĩ wega na rĩu mĩtĩ ĩyo nĩ ĩrendio kũndũ kũingĩ mũno andũ arĩa mekaga landscaping ta rĩu harĩa Kiambu Road harĩ mũndũ ekaga landscaping hau rĩu wĩ wĩra piũ harĩa Total ya Hang'ethi he andũ makoragwo maigĩte mĩtĩ hau aingĩ mũno harĩa rũĩ he mũndũ ũkoragwo na forest hau athondekaga rĩu andũ acio me wĩra nĩ ihinda rĩao rĩu rĩa na andũ a nduka rĩ arĩa mendagia mbembe arĩa mendagia mboco nĩ ihinda rĩao rĩu rĩa gweta kũrĩa kwarahaga ndũnaririkana bara ĩno ya kũingĩra kwanyu wahĩtũka harĩa kwa headquarter rĩ harĩa kenda nĩ kũririkana harĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kura rĩ andũ acio nginya nĩ mathamire tondũ hĩndĩ kwaurire gũkĩihũra nginya nyũmba andũ makona tũtarũ andũ hau ũguo thĩiniĩ andũ arĩa othe maikaraga mĩciĩ hau kĩanda no mũthĩ tondũ team rhythm nĩ ĩroka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mamwe matiganĩte nĩ tũkũrora ciotethira no tũkũrora na cia mbura na nĩ wega tũririkane atĩ hĩndĩ ya mbura nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩgwatanagio nĩ tondũ wa maĩ nĩ tondũ wa rĩera gũkorwo rĩcenjetie oro ũndũ ũmwe na mĩtino ya barabara nĩ tondũ wa wagi wa kuoneka wega nĩ tondũ rĩrĩa kwaura nĩ kũgĩaga kĩbii bara igatendera rekei tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki rekei tũtware ngari na ũbacĩrĩri nĩgetha tũhote gũthaitĩra muoyo ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ we no ũkorwo ũgĩtũma mũndũ ũngĩ akorwo arĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa wagi wa wĩigĩrĩrĩki rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maina tũmenye ũrĩa biacara cikarĩte nĩgetha tũgĩe na kanya ga kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Harũni Njoroge wa Maina na Benjamin Wangari na mũthuri ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura Mũhĩa wa Maina kuharĩrĩirie kuma Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege bũrũri-inĩ nĩruo KAA nĩ rũratanya kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi kĩrĩamũkagĩra andũ milioni 27 gũkinyia mwaka wa 2045 namba ĩno ĩtanyĩtwo kwambatĩra maita matatũ kuma andũ milioni 8.6 arĩa magerire kĩharo-inĩ gĩkĩ mwaka mũhĩtũku kũrĩa namba ĩyo yambatĩrire kuma andũ milioni 7.5 thirikari iratanya kwararamia na kwambatĩra ikĩro cia kĩharo kĩu nĩguo kũgĩa na ũcindani gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ro hamwe na thĩinĩ wa thĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KAA nĩwe ndagĩtarĩ Mohamed Gedi augĩte wona kinya rĩrĩa kinyanĩrio ũgũtua Kenya arĩguo wĩna kĩharo kĩega kĩa ndege gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ngorono ya wonjoria kambuni ya BAT Kenya nĩ yandĩkithĩtie faida ya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana iria nĩ ciringi bilioni 7.7 thĩinĩ wa mwaka wa 2025 na ũkĩrora ũguo mbeca iria kambuni ĩyo ĩronire nĩ ciacokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana nginya ciringi bilioni 23.2 oro rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa wendia wa thigara cia Google ningĩ kambuni ĩyo nĩ nyihĩtie mũrutĩre wayo wa wĩra na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na kwandĩkithia ciringi bilioni 15.7 na kũrehe faida ya ciringi milioni 200
Mũrũgamĩrĩri mũnene wa BAT Kenya niwe Crispin Achola ugĩte wendia wa thigara cia Google no wambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 45% kuma gĩcunjĩ kĩa 37% thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie thirikari kũrwo nĩ igoti rĩa mũigana wa ciringi birioni 12. Bodi ĩyo ningĩ nĩ hetũkĩtie dividend ya ciringi 70 harĩ oro share, marĩhi marĩa mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 40%. Ngorono ya wonjoria. Namba ya wonjoria iria matanyĩtwo thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi mwaka ũyũ taũni-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ matanyĩtwo gũkinya 200. Kũringana mũikarĩri gĩtĩ wa monanio macio nĩwe Susan Seron augĩte mekwambĩrĩria tarĩki 4 nginya tarĩki 8 kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa ĩtatũ. Ni monanio matanyĩtwo kũhe arĩmi gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu. By the years wenye watakuwa wameconfirm watakuwa wamefika 200 which is a very good thing for us. So pia na exhibitors wenye wako wageni wenye hawajawahi kuja kwa show. Na macio matũgũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Haya bas riu nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa mahanda, andũ a mĩgũnda nĩ meharĩrĩirie wega. Riu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria, na atongoria mwahũ wa thirikari kuma kĩrĩma-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio icigo-inĩ ciao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Molo na mũrune wa thitima Alex Wachira maraiga tabarĩra iria irakwamĩte mũno kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ icokereirie. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware. Atongoria athure arĩa nĩ hamwe na seneta Wahome wa Matinga nao makĩruta mahĩtia, atetia mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na cioneki. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware Theuri wa Mbogo niwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Atongoria a thirikari no mathiĩte na mbere na gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria thirikari ya President William Ruto ĩkinyanĩirie kũrĩ a Kenya. Atongoria makiuga kĩgeranio kĩa ũtungata kũrĩ mũingĩ President nĩ akĩhetũkĩte. Na ukiangalia mambo ya uongozi saa zingine inakuanga rahisi kuongea, lakini ni vizuri mtu achunguzwe kulingana na kazi yenye amefanya. Nikitembea sehemu zingine za nchi, jana nilikuwa Migori na nilikuwa nawaeleza kwa sababu gani inatakikana tuendelee kusupport President Ruto na serikali yake, na venye tumehesabu maendeleo yenye inaendelea hapa Nyeri ndio venye
niliwahesabia maendeleo yanaendelea huko Migori. Because tangu independence of this country utire kwandikwo arimu ngiri igana rimwe utire kwandikwo atago miaka itatu ngiri igana riu. Akiria thukuru-ini wa sekondari wa Rutune, mwandiki mukaru wa ugitiri wa thiini Raymond Omoro augite a Kenya mabatie gukura na wira wa thirikari ya President William Ruto, na tukakubaliana huko kwa hawa viongozi wengine pia, because the president has raised the bar about leadership, we must also hold them to account at that particular level. So kila kiongozi aseme tangu waingie kwa ofisi ni jambo gani ametufanyia, na wale wanatarajia kuchaguliwa ambao hawajakuwa viongozi pia watueleze ni jambo gani watashughulikia ili tuwapatie nafasi ya kutuongoza. Mwandiki mukaru wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira akinyiruria mung'ethaniro wa kiuga gutire uteithio manene guo kuri a Kenya kuna no ciraniro iria matari na uma ni igakinyanira. Pia unajua hakuna siasa rahisi sana kuliko siasa ya opposition. It is the easiest, but I want to tell you my good people, because it is the easiest, siasa ya opposition only helps the politician, not you as mwananchi. Na mugikuyu ile utatiga dekarade utatiga dakora. Nyari yake kinyitwo mbaru ni seneta wa Homo wa Matinga na afitha wa mibango ya mwanya thingiraine wiragie Gotho Maina. Andũ aya mebangire ithe tukihura siasa. University ya Tom Mboya irathomithia kothi na irathomithia IT as a mandatory. Andũ aya makibanga ithe twi siasa. University ya Maseno irathomithia kothi ithe tugithomithia ati turathomithia education karati. Wao mathomithagia education na magathomithia IT. Na uende umwambie sisi watu wa Nyeri tulisema mtihani ni moja, atufanyie kazi, tukifika pale tutasema ni tiki. Niguo twaugire waki wa mabarabara na utambia wa thitima mamwe atongoria aya marerahira thirikari ya Kenya Kwanza irakinyaniria kuri muingi makiuga ene kandarathi ni macokete barabara iria irakwamite. Kwa muda barabara zetu zilikuwa zimekwama. The whole country. President has corrected that. We have our contractors wamerudi kwa barabara. Hado ni Inoro FM kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Kenya aria maikaraga mabururi-ini ma Kiarabu kuria gitaro-ini kia Middle East ni moritio mehuge na njira nene kumana na bara iria iratabanio ni thirikari cia mabururi ma Amerika na Israeli igitharikira bururi wa Iran. Ministry ya maundu ma nja bururi guku Kenya iroiga kumana na bara iyo iria yambiriirie muthenya wa iyo ni hutitie mabururi mangi maria namo Iran iratharikira na njira kwiruta mathata. Akenya aria maikaraga mabururi-ini ma Iran, Israeli, Qatar, bururi wa Kiarabu wa UAE, kuria Dubai, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Jordan hamwe na Iraq na mangi makiurio matikae kuiga miturire yao hatikaini ni moritio marumirire ndumiriri cia maabitha ugitiri mabururi-ini macio mao niguo matikae gukorwo magikora hatikaini aria maikaraga mabururi-ini macio moigite no kuri na wagagu munene kuonana thabari cia ndege ni irugamitio mabururi-ini macio na matingiona uria mangihota gwithara. Turi horo-ini uyu riu ni ati tugithie nja bururi nakuo andu matanyihire 153 na aria ni hamwe na ciana cia thukuru umwe ni moragitwo ni Amerika thutha wayo gutharikira Iran. Maabitha thirikari ya bururi ucio wa Kiarabu maraiga thukuru ucio rahofanairio ni bomu marekwira iraikirio ni Amerika hamwe na mbutu cia ita cia Israeli. Kurumirira uhoro uyu maabitha a thirikari ya Amerika maugite ni marathuthuria uhoro wigie thariko iyo ona gutuika Israeli iroiga mbutu ciayo IDF ni ikanite mahitia macio. Thukuru ucio ri tauni-ini ya Minab gukuhi muno na kambi ya mbutu cia ita cia Iran iria ikoretwo ikirongorerio ni mabururi macio meri. Ikuo icio riu irakinyia 200 ma umwe namba ya andu aria moragitwo kwa ihinda ria nduku igiri kirumanirio na angi makiria ma 700 magitigwo mari na nguraro. Mohoro maya hamwe na mangi maingi riu mamukire wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatabania Kariande tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gia thukuru ucio kuria mwena wa Kutus. Kiumano giki ni kia muingi wothe aria marikitie mathomo ma form 4, arutwo aria me kirathi gia form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Kariande ino igakorwo irongoreirio guthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi agũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUPPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Rito idoero na iradero meruru mwetu korete akeana maithori jabasito ile godira na jana na tumia jabasito ile godira na jana na tumia ikoyo twanadira ne mengwena taisanyina tugetunywa ngondo zito na mayo cia thigino tirogoro tideraro mbegega ciana migongo na tukiuro jirogi maria gutwirorera na tukiuro jirogi maria gutwirorera kuri mwana orararira nĩ ũndũ wa kũkenyiria nyongo ndĩrĩ agaciĩyũro ndũkarĩa matigio ona kaiyũ karĩ kega koinĩire mĩtĩ ngoro ona kaiyũ karĩ kega koinĩire mĩtĩ ngoro ũcio nĩ kaigũ wa nyũmba nĩ agĩthire mairĩria Komune otigarite mwauka njukie kuyo ngokwira kwira kuraro kwerirwo ni kuithirwo gimane yaimire rwara cia werere gutire gimane yaimire rwara cia werere gutire ikinya rĩa mũndũ na rĩa tũkagia rĩa mũkũrũ itarĩ rũmwe rĩtirĩ rĩathiĩ gũtaha nĩrĩgwĩthamba rĩtirĩ rĩacoka kũheuka rĩgwĩthamba rĩtirĩ rĩacoka kũheuka Tethayo tanutura rororo moyo na uge gotire okeaga noke kereja ekebiro iro kerenyaga ne utheri mugedi wakwa mukirwo ne gothuge ne Ngai mugedi wakwa mukirwo ne gothuge ne Ngai wanatira nyumba hii
ucio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kinyua wa Thingira, rũmbo rwake rwĩtagwo Kenya nĩ thahabu. Rĩu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 13 nĩma rĩrĩ nĩrĩo ritho ritũ rĩa mbere mwaka wa 2026. Yes, na team ritho nĩ rĩkĩtie gũtonya na nĩ tũgũkoretwo twakũhutĩria maũndũ mamwe ma marĩa tũkũhutio, no reke twambe tũmere happy new year of seeing each other. It is not really happy new year. By the way, happy new year gathira April. Ethiraga kiria ithiraga na March first quarter. First quarter. Okay. Ungĩcemana mũndũ atĩ mũtionanĩte mũrage happy new year rĩ. Ona we mwene nĩ ũigua ata wĩna gathĩna thutha wa quarter. Rĩu gũthira mweri ũyũ. Karibu sana. Nĩ mweri ũngĩ. Nĩ tuge nĩ mweri wa kĩrathimo. Ĩndĩ rĩu mũtigacoke kũnjuria ciũria nditũ tondũ nĩ ndĩronire ndonaga thukuru tene. Thukuru tene rĩ nĩ ndona mũndũ wĩna hinya ũkaga kũgũtha ngome ũkamũrora ũkarĩra ũkainũka ũkainũka kwanyu ũgathiĩ ũkera mũciari nĩ ũhũrirwo nake mũciari wa baba wanyu rĩ akorwo eho rĩ agakũhũra agakũria ũkũhũragwo ũgĩka atĩa rĩu ũgatuĩka we wa kũhũrwo rĩu andũ arĩa mena hinya rĩ niĩ ndĩrenda gũtũtara niĩ na andũ arĩa tũtarĩ na hinya wena mũndũ wena hinya rĩ itikira tu ena hinya gukira uri ekwenda akoro ni kanyamuma nako ri aenda kuoya ri munengere tondu egukuhura nake atia na gakuwe nakowe kafoya takuhurite indo ni gweka atia ni gwetho ciethago ndanakuna moko ni nyonete thi njuru ni guthuka na ni nyonete thi njuru indi njitikiria ndumĩrĩria macakaya kuri mũmbunge ũcio urahurukire gikuo gitire nĩ atia acha ona gitire mwithemere na tuthitukaga muno nĩ kuona atĩ gikuo kĩrĩa kĩahanĩka rĩ kĩririkanagia arĩa me muoyo onawe no gwĩka atĩa nĩkĩo tũinainaga na tũkamaka muno na tũkanyitwo nĩ kĩeha by the way tũtinyitagwo nĩ kĩeha kĩnene nĩ ũndũ ũcio ũkuĩte nĩ kũririkanio na nĩkĩo rimwe twagĩrĩirwo o gũikaraga gũkũ thĩ tũgĩetha thayũ mahinda marĩa mothe na gwetha thayũ na gĩkeno na gwĩka wega nĩgetha rĩrĩ tuka tondũ njugaga rĩrĩa ũrakena rĩ energy ĩrĩa ũrahũthĩra rĩ nĩ nini gũkĩra energy ĩrĩa ya marakara na kũhanda muku nĩguo na gũthũkia nĩ njuru muno ũguo twĩre andũ acio Emurwa Dikir na family cia andũ arĩa maratigirwo nĩ andũ ao atĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩmera tiga kũmera ciugo iria ciĩranagwo cia kũũmĩrĩria na ithuĩ ta bũrũri tondũ mũtongoria ũcio rĩ o ũrĩa Gĩkũyũ augire ngwĩra gũtirĩ ciugo cia Gĩkũyũ ciũragĩra thĩ ĩganagwo ya iria nĩ hĩndĩ tũrona Johana Ng'eno rĩ nĩ ararũagĩrĩra andũ ake atarĩ na thĩna na ica ikuhĩ no kavindio gakoragia thigari inyuĩri kamũtarĩ na ruo nĩ atie mũreka kamũtarĩ endu nĩ amũragio kamũtarĩ endu thithi atĩrĩrĩ andũ aya mena kĩhoto gũkorwo andũ arĩkũ twaranĩriei so tuge gĩkuũ gĩtirĩ no ndũngĩcarĩrĩria ũru wakĩo wega wakĩo no gwakinya nĩ gwakinya hĩndĩ rĩu tũgetĩkĩra atĩ nĩ kwahanĩka. Karibu sana bwana Waweru. Habari yako? Dina Uru. Uko salama? Tunashukuru sana. Nafurahia kukuona. Twegoko tu. Ndakena ni kuona Nyox. Hi, good morning. Ndona rĩrĩ. Ndaigu wamwĩta mũrĩmi wa matunda. Nĩ mũrĩmi wa matunda. Ndamũrora ũguo na ndamũthukia rĩ. Nĩ ndĩrona harĩa mathiaga. Mũndũ ũtarona. No kawe nĩ tondũ wa kũmenyera maũndũ maya. Kana mũndũ wĩ kĩonohu. Ũtindaga nake gũkũ rĩu ndingĩkĩa. Ndio ndingĩona mũno akĩrĩ sawa. Aga sawa. Atho icutirĩ na ũru. Ngeithi nyingĩ. Kuma kũrĩa gwitũ Karaji. Na Limuru handũ ya Roma. Ona gũtuĩka itũra tũrigainie rĩa Itũngi kwĩna macakaya. Ma mũtumia wĩtagwo Neri wa Mburi wa Njũgũna. Mũtumia ũrarĩ na mĩaka 85 na itũra rĩa Itũngi rĩ nĩ ndarĩkĩra rũgano nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa makoragwo me marathime mũno. Nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩkoragwo na andũ arĩa akũrũ mũno Limuru handũ ya Roma. Ũgakora andũ akũrũ rĩu tũratigirwo nĩ ũmwe witũ na agathikwo aramithie no athomaga na kagrandota gake Neri wa Mburi kũrĩa Roka Primary. No rĩu ona nĩ nyitanĩre na Benjamin gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Johana Ng'eno. Andĩki a mohoro a mbunge rĩ nĩ mamũĩ nĩ ũmwe wa ambunge arĩa makuruhanaga mũno na makenda kũmenya atĩrĩrĩ ona ũkorwo ndũmemerekagia na Gĩthũngũ rĩ ugaga atia wikaga ona rĩu
nä akäigua kä rä rä mbä na aranyitaga kä rä rä Yes. mbä hutia kä rä rä mbä na amenya kå rä o å memerekagia nä å rä kaå ndå rä Yes. nä må ratumaga ndå gå må no ũguo nä tå ratumaga ndå gå no nä ndå gå ya wä ra ya kå menyana wä ndiramå menyete makä ria ya moguo no nä å mwe wa andå arä a mana handana na President William Ruto na agatorania ti andå aingä marũgamanaga na Ruto na magatorania acha rita rĩa mbere akĩenda kũrũgama rĩ arũgamaga rĩrĩa Emurua Dikir yetagwo Kilgoris na hĩndĩ ĩyo mataiguanaga na Ruto na nĩkĩo ahotirwo Ruto anyitaga mbaru mũndũ etagwo Gideon Konchela na ahotwo akiuga atuire itua gĩturwa kĩu mũico no akahota President William Ruto na 2013 rĩrĩa yarĩ rita rĩa mbere rĩrĩa Kilgoris ya turangirwo na wikorwo na gicigo kia ubunge kia Emurua Dikir riu hau niho rita rĩa mbere mahandanire na President William Ruto hindi yo akirugama nakio no kana kiama kiria Peter Kenneth arugamaga nakio president itawe Smith kiu nikio arugamire nakio rita rĩa mbere na akihotana rita rĩa kerĩ rĩ 2017 akirugama na KANU na akihotana 2022 niguo manyitanire na Ruto akirugama na na agitoria ni mundu uratikite muno araragia ruthiomi rwa Rigathi wa Gachagua sisi wa Kipsigis sisi wa ndarabucagia no riu kahinda-inĩ gaka turamutugiria na tukona kiugo sisi wa Kipsigis nĩ kĩega rĩrĩa akuĩte o ũrĩa mũtugo witũ wa kũgana yarĩ iria yakua no wa mũico rĩ nĩ ũmwe wa atongori kĩrĩa kĩratũma wone andũ aingĩ akĩndaiguire ira Jeff akiuga atĩ nĩ athire kũrĩa Chamke na akora andũ acio nginya nĩ maremagwo nĩ kũmemerekia ndakwĩra ũguo nĩ tondũ wa ithenya rĩrĩa areyũmbĩire thĩinĩ wa entertainment industry ya Kipsigis niwe ũratirĩrĩire industry iyo na njĩra ya rĩrĩ iheo ciothe makĩria cia wũini aracitiragĩrĩra agatigĩrĩra atĩ nĩ cieyũkĩria na guoko gwake nĩ kũronekanaga mũno harĩ aini arĩa mena igweta muno kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kipsigis kuma gwe nĩgũkũria taranda ĩrutĩire proper Brilliance Sweet Star kana ĩtagwo Second Junior Cosette ona mũgogoyo wao wĩtagwo Mika Maritim nĩ ararĩ na itemi nene mũno harĩ kwarahũra kĩheo kĩu kĩũndũ ũtonaga na atongoria aingĩ na o mwaka nĩ araharagĩrĩria igongona rĩa gũtuga aini arĩa mekĩte wega mũno mwaka ũcio na maraheagwo mbeca njega mũno ũguo nĩkĩo ũrona andũ acio nĩ marona matigĩtwo nĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngĩbuata nginyo icio cia kuga atĩrĩrĩ to kuga atĩ tũrĩ Agĩkũyũ kuga tũrĩ Agĩkũyũ na ũgatacũkia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ indo iria cia bata Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ ciatũgĩrio aini arĩa a bata Gĩkũyũ-inĩ twamokĩria amemerekia arĩa afata Gĩkũyũ-inĩ nĩ twamokĩria handũ ha kuga atĩrĩrĩ Jeff nĩ mwega ũmũthĩ rĩrĩa araina rwĩmbo rwakwa rũciũ rĩrĩa akanduta mahĩtia rĩ nĩwe mũndũ ũrĩa mũru mũno ona nĩ tũkwĩra andũ arĩa angĩ othe mamũkĩrĩre nĩ tondũ ndanauga ũrĩa tũkwenda kugwo ũmũthĩ Samido nĩwe ũinaga rwĩmbo rũrĩa rwega mũno rũciũ rĩrĩa akaina rwĩmbo rwa kũnduta mahĩtia nĩwe mũini ũrĩa mũru mũno you know ona nyĩmbo ciake nĩ twansubscribe you know mũndũ ũrĩa tũkuga ũyũ nĩwe ena kĩheo ona rĩrĩa akanduta mahĩtia rĩ bado arĩ ona kĩheo na ndiũĩ kana nĩronire rũgano rũu rwake rũkĩheanwo nĩ arathiaga kuona aini erĩ nĩ arakoretwo akĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya gwetha andũ merĩgĩte kũgwa maĩ-inĩ na makora gwĩcio nĩ mũndũ twarĩ hana Jane Kagiri na nĩ aronekaga arugaga nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya kũrĩa maũndũ ma housing na aronekanaga mũndũ mũhutie mũno ona mũnyoro nĩ aranjĩraga ũndũ the same ona mũndũ gwĩtwo Gakuya no maraugaga gwĩcio nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa mwanya mũno na njĩra nene na gwĩciria wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo harĩa waigwo wa werũ harĩa waigwo gũtiramakania kana nĩ thutha wa microphone ĩno kana nĩ mbere ya microphone ĩno urute wĩra ndiũ kana he mũthuri wa gwitũ warũra atĩ ruta wĩra arĩ wa PC mũthuri ũcio thutha wa Shiko atĩ ruta wĩra na ndũkarute wĩra nĩgetha ũkenie Wangari ruta wĩra nĩgetha ũgocithie Mwathani na ũngĩkauma hau andũ nĩmakaugaga atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio nĩ atũteithirie he philosophy ndethondekeire tondũ na icio ingĩ no gũthondekwo ciathondekirwo nĩ andũ ngiuga atĩrĩrĩ waheo wĩra rĩ wambe wende wĩra ũcio
nwanyita tondu ukiruta wira utarenda ni twana mona magiuka wira ona guku na mundu tigwendete tondu ni kuringiririo ukona ra urutani oro uguo waruta wira wende ri ucoke wende andu aria utungatagira mugina thirito nao riu ucoke riu ukene riu we ni ugutoria na ni ugwika wega na mundu wothe ni arimenyaga na uhoro ucio ni twiragwo muno ona Biblia-ini ni undu wa mutumia uria watumaga nguo ithe nduro kuigua ati ahuruka andu moragia matioragia gikuo giake muno moragia atiriri no ucio uri tutumagira nguo no ucio uri tumaga nguo ni tondu wira ucio urutaga riri na wendo na akigia na thirito na andu aria atungatagira tari withuiri niki gitumaga twendo muno ta Inoro tondu andu atutungatagira ni undu aria tutungatagira ni turi na thirito nao nwanyita ni tugire na thirito nao na ori makaigua ni twamenda umuthi uyu nikio andu othe ambunge gutire mundu raririkana no wa murengo uriku ni tondu wa umurutire wa wira wa muthuri ucio gwitwo Ng'eno no tuone kaundu tungigaya kuma kuri we waheo haria waheo tungata ucoke utie no igwa rwa gitura ni amenya haria urutaga wira utie acio angi nwanyita rimwe tukwaria tuhuthagira uhoro wa cioro muno tondu tuonaga ta andu aria mararuta wira wa guthondeka cioro ri tuonaga ta mahuthagio ni ithue indi tukauga atiriri ungiaga gukora kundu kuu gwi guthakari na gwi kwega ri no uhote guthi na mbere na kuruta wira ndungihota kuruta wira uguo ndukaire mundu ni undu wa wira uria arutaga mwanake uyu wi haha ri tondu ni kwiruta areruta wira ri tungiaga kumuhania ni turamuteithia ri aremwo ni wira ri agatukua atia nake he kindu agaya kuma kuri ithue ithe ndagagika andu aria makamu mathutha o uguo twamwika ni kaba gwika wega na nikio thweri ciaugire ota mugikuyu ati tenda wema nenda zako rugongo rwanyu kwibura na hihi andu matwaritwo ni mai na nitwaki kuria na ikuru na ni ndirathite mundu kundu turabite tukagera kundu gwitwo Nyandarua CEO wa Olinsa ko gwitwo John Mwangi wa Gathigeri ni turathite kugeithia maitu wao na mageithike muno me hau kina Ngofu engineer mageithike muno ricio turacemanitie andu me hau uguo ni twacemania ni nyonaga ndakuhiriria na ikuru ri ngona ta ndakinya riu twauma igongona ria gukungwira mamu wao ri ai ndauga nguthuke ati akirio haha nikironya riu gukutokete gukungwira maitu na maitu no agathige na no akiriga kia maitu witu ndauga nani reke ngageithie ki wangari ndiraguthuka kai bureta gitonyete thi neno yoka tene thank you ino yoka tene tutirehariirie tutithondekete migunda na twatigwo ni ino nyoka vi twathira ni twathira tondu ino ni we handagirwo twatigwo ni ino ri ni twathira tugekora hatikaini ni haria wonaga riu ningi andu mangiega ningi kuhanda kitiribo kimwe cia kuikura tene ningi igatuika ni cia nyoni na ngui na nugu niguo ndiroria atiriri hindi no kimera giki gia keriri tutina kigia tondu mbura ni yorire piu na andu aria othe turahandite ri gwata kuria gwikwa imera igire ta guku uguo Nyeri Kiambu ni irorire ti extension tiere raregete kura irathongire mbere twatengera turagwa atiriri ni aria marathoma maundu ma riera riera ri ni riacenjirie uria tuoi no ni ndathi kuria ndimu fauna waruvaga ri ni riria ndakuraga ndi munini ri mbura yo ri ni we cokete kuringana tondu he hindi andu mathiaga merago migunda ya gayo ri mutitu ri kindu kia mbere gwika ni gutema miti na kumunya ithuke nigetha kuhanda uguo riu gwatemetwo miti miaka haha 90s yothe yatemwo ati urugamite haha ni ukuona kwa nyumba ni uria miti ya nango yathira nikio twacokire kwanjia kukwira gwatirire tupande mbiri uking'oa moyo kigata moja upande mbiri andu ana kuria gwitu Mworori ni mahandire miti ona metura-ini ona ta gwitu ni kuhande miti riu mbura ni cokete uguo no nginya ona ithu tugarurire mwikire witu wa maundu tumenye atiriri mbura yukaga ihinda ririku na andu a meteorology ri matihana ta tene riu ri technology ni yukite na igateithia amu ni matwiraga ni kuringana na ikaringana na ni twiragwo yaringana kuringana wega no arutia wira Nairobi ri mati
matiũĩ atĩ he ũndũ mabĩtie gwĩka mbura ĩtanoka matiũĩ mahobanagĩrio tarĩ gũka moka kuma Rwanda kana Irani matitũraga Kenya nao magakorwo atĩ matikwĩharĩirie nĩ mutugo mũru mũno mũrutĩre witũ wa wĩra ũguo thaa ici kwa ihinda rĩrĩ ministry ya Girigasha akorwo ina ataramu arĩa magĩrĩire nĩ magĩrĩirwo kwanjia gũtonya mĩgũnda-inĩ magerie gũteithia andũ na andũ rĩ mamenye makĩria ũhoro wa mbegũ ĩrĩa twĩtaga certified mbegũ hĩtũkie mbegũ njega na arĩa matũthondekagĩra mbegũ icio mathondeke mbegũ njega na mathondeke nyingĩ tondũ njĩrĩga kwĩrwo haha nĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ cia person wa nyamũ ya Kenya Seed akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraigua kwĩna mbegũ itarĩ certified rĩ nĩ gũkorwo ikoragwo ciĩ nini na demand nĩ nene ũrĩa agathondeka ũguo tũkiuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩbangĩte nĩgetha andũ aitũ matikagĩe na thĩna wa mbegũ ĩkwaga kũrehe maciaro. Wawerũ kwanyu gũikaire tena ndĩrakĩmenya harĩa handũ harahaga mũno harĩa we ona andũ a Misiri rĩ nĩwamenya nĩo makoragwo gwati-inĩ tondũ makoragwo kamũharũrũka-inĩ karĩa tũgetaga kamũharũrũka ka Waititũ kuma rĩrĩa twakĩire ngoroba ciatũmire tũkorwo na macikwembe no maũndũ merĩ wa mbere kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria citangĩteithia bũrũri na irio ti tondũ atĩ ndĩrĩ na ũhoti kana tĩri wa kũu ti mũnoru nĩ tondũ warĩ nĩ twenyũrangire mĩgũnda itũ no ndĩraikaraga thĩ ngeyũria atĩrĩrĩ kaunti ya Kiambu no ĩkorwo na mĩtaratara ya gũgĩthondeka ndemu ĩrute biacara ya kwendagia maĩ tondũ ũrĩmi hau nĩ tũimire mĩgũnda maguta twatemengire biũ ithuĩ Kiambu na kũhũnia bũrũri out of the picture but nĩ twagĩrĩire kũria atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩhota gũkĩrĩma rĩ tũngĩka atĩa na maĩ maya tũngĩaka ndemu cia kũgetha maĩ maya atĩa nĩgetha rĩrĩa rĩu arĩa marĩmaga momĩrwo rĩ tũgakorwo nĩ ithuĩ tũrama supply na maĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ kangĩcirio no rikeru konekane ũrĩa kangĩhinga no kaingĩ nĩ gakaĩ tũrona kwaga ũnyitanĩri wa ministry ya ũrĩmi na rũhonge rwa rĩera wakira warora nĩ ũrona andũ acio matiraruta wĩra hamwe na minister nĩ agĩaga igeranio nyingĩ no rĩu thĩna rĩ nĩ ũyona ũngĩgĩa CRE ũhĩtũke history ũgwe mathabu nĩ ta wagwa kĩgeranio rĩu gĩkĩ gĩa bata rĩ gĩkĩ gĩa bata gĩa gwathĩrĩria arĩmi rĩ kĩu nĩ magwĩte biũ tondũ arĩmi hĩndĩ ciothe ona kiumia kĩhĩtũku nĩ tũrekire rũgano rumĩte Nyandarua arĩmi maroria atĩrĩrĩ nĩ ya kũhanda kana nĩ ya kũhĩtũka ministry nĩ gũkira ĩkirĩte rũhonge rwa rĩera nĩ gũkira rũkire matiratwĩra atĩrĩ ĩno nĩyo mbura ĩrĩa twetereire ongorwo nĩyo rĩ twambĩrĩrie kũhanda lack of sync hau ũguo nĩ tũrate arĩmi tondũ angĩkorwo nĩ mbura ĩrĩa nene yambĩrĩria tene arĩmi nĩ mate hakuhĩ ciumia igĩrĩ cia mbura omamĩrorete kana nĩgũkĩa kana ndĩgũkĩa no menya arĩmi rĩ nĩ ataramu a kũrĩma ti ataramu a rĩera ti ataramu a mbegũ ti ataramu a maũndũ marĩa matiragĩrĩra na nĩ tũgakorwo na mũtino mũnene mũno tondũ o ũrĩa yambĩrĩria tene angĩkorwo nĩyo mbura ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nene ũrĩa yambĩrĩria tene noguo ĩkarĩka tene ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩmi mahanda macereirwo mbura ĩno yaya gũka marehera hathara nene mũno ũguo ministry nĩ ihinda rĩayo ĩthare mahinda ĩtarĩrie a Kenya ĩkĩrutithania wĩra na rũhonge rwa rĩera yuge atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mbura ĩrĩa tũrerĩgĩrĩire kana tio ĩtarĩ arĩmi mambĩrĩrie kũhanda kana matikahande no ngorwo nĩ mekũhanda rĩ angĩkorwo nĩ karĩa kanini rĩ kĩrĩa mekũhanda nĩkĩ mekũhanda nĩ mbegũ irĩkũ mekũhanda iria cigũkorwo na ũguni otherwise ciumia igĩrĩ cia mbura ĩno nĩcio rĩrathĩ hĩndĩ ya minister Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩrĩ minister wa ũrĩmi nĩ kwarĩ hĩndĩ ndũĩ kũrĩa gwitũ Thubukia nĩ kwenjirwo tũndamwa gweta tũndemu ndaririkana gwitũ kwĩ marima gwitũ mũgũnda kwĩ nyamũ ĩyo nene mũno no itiagĩire maĩ na ititegaga maĩ rĩu ona ciatuĩkire tarĩ ũgwati wa kũgũa mbũri na andũ na rĩu itũraga ũguo irũngiĩ na ndiũĩ kana nĩ mũndũ ũgoka rĩu amateithirie rĩu ningĩ igĩwakunĩkwo tondũ ti karima nĩ nyamũ ndiku mũno
nyamu ina ugwatio na guoya itakiru gugathia niho turauga atiriri ministry ya Girigacari tondu ona noyo yaheanaga idea na yari a brilliant idea tondu korwo mai ni mokite ri mategu ri urimi witu tuhingicaga ni tondu tulimaga toria twalimaga 1963 population yare nini bebe ni ciaiganaga kamutaranda andu makahuna umuthi uturi andu aige tutingithi na mbere na gukuria irio citu cia kwihonia na mbura eno ya Ngai tondu rira ni riagarurukire nikio demu icio ciendagwo na ciambirie kwendio hindi ya kururumukia wonjoria hindi ya minister mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ari minister wa kigina uguo ministry ya Girigacari tondu waero aratariria ri niyo yagirirwo gukorwo riu ithiete gutara ndwe kamera atiriri demu ici ri twenjaga ri ni tucibatie ka tuticibatie ugacoka ukaigua muthamaki wa bururi William Ruto akiuga atiriri ni twihariirie kwenja demu nene nyingi ta 52 na toto tunini ni tukwenja ningi tuingi muno no gutiri mundu ramuririkania atiriri hena tungi na tutie mai tugwikwa atia ni tondu ministry ya Girigacari ni komete kiuria na tiriri ni tukoragwo tarubure yothe iraurire thiku icio yaura ta ciumia igiri ri no wone tugiikara tugie na ngaragu kana wone tugiikara twage kimera hihi thina witu koragwo ri uriku gwakinyira maundu megie urimi na gwakinyira maundu megie kugacirithia maundu ma urimi tondu wariri wa weru ginya mundu uri wage ni kuhanda kanyamu kanini ndahandaga thina witu ni uriku thina witu ni kamuhuthia ithuĩ enyewe amamereria ithuothe tukoragwo na kamuhuthia tukoragwo na kamuhuthia tariu ri he hindi timu itu imete guku igathie kuona uria arimi marimaga mwena wa Texas America na mokire na mbica warora woguo mundu wakwira atiriri mai maria maha tondu mathiite September last year moigaga atiriri mai maria mahuthagirwo urimi-ini wa September magethetwo June tondu Texas ni guikaraga ihinda iraya muno umaga muno riu mbura ya June niyo yarimaga September na moigaga mai macio ri meka mathabu ri ni mangia matwarire nginya December nigetha mamenye riu January ri niguo marambiriria gwiciria mekuruta kuma riu ithuĩ ri ni uronire kuma September nginya December ri gutiari na nonire nginya January nonire uria guku gwakorwo na ngaragu nginya andu mambiriria gucangirwo no mbere yo ri twari na mbura nene na mbere yo twari na actually kuma January January ya 2025 ni yaurire kuma January ya 2025 guko guo nginya June twatuire na mbura tugicoka riu riria yarire tugikorwo na ngaragu ni gwitirio turetagirio teithio ni kamuhuthia na kwaga mibango no mibango ri kiria gitumaga thirikari irwo ni the back stops with you ni tondu we niwe mutongoria we niwe wina mbeca we niwe wina uhoti we niwe wagirire gwathiriria mundu uria uratongoria ati tuthie gabarabara-ini gaka no mwenderie kioneki kiu hatari kumuguthukira na o uria twendeirio kioneki gia gwikira mask na Jeff agikira mask ya ngitori na gikuniko na tukirwo atiriri ni mutahi wa Kagwe your mother or your father is your father alone urucio gutura ndirikanaga muthuri ucio ni aturutire wera mwega indi toguo wera ratariria tutikaguthukirwo na tuonio ati turi irimo ni tuikare ithi twaranirie na nie ngekura ri ni ndakoririe andu acio tuturatwaragia uhoro mathire ku to no turagia uhoro andu metagwo extension officers ni atia gwathire na ni tuiguaga atiriri umuthi Girigacari ni aroka ekwa nyina wa riri wa nyokabi ni ona tuthomete muo monyoko wa udogo tondu gwitu ni guikaire o ri ni ndirikanaga ni mokira tukienjithio mitaro na ikihandwo thara ya kugiriria tiri ithuĩ de prima ndirikaire tu kanini na ndio ni twagethaga muno toguo turauga ningi ona ndio ni twarogire tiri witu muno na gikiro kinene muno na tukiurutithia tukiwonga wothe hinya uria wega na wega wothe katwakirogire na kinyoka bisti kurehero twareheirwo nyamu cia kuroga fataraitha na twareheirwo no thirikari itu no rekei ndimwire he arimi marauma Israel na ni mambiriirie kurima kuria Solai na ndeigwa he kundu kungi guku bururi-ini maia makite maroka kurima
tukumaka muno twita a Kenya tukagora irio tukumaka muno twita a Kenya ati migunda iria tutoire tugaga ningihandwo kindu ni guthaya ati migunda iria tutoire tugaga haha niho muhatire kindu kingiuma haha ati hau niho hari koragwo hari food security ya bururi wa Kenya Israeli acio magoka gutwenderia no ni ngwenda kuga atiriri o toguo mugire utongoria muru ni tondu nie na nyumba itu nawe tha ici maitu wa ngari angirwa rime kana kuria karaji mwirwo ri weru mai ri nduri na capacity iria irabatarania na uguo mugu horo wa extension officers mariega muno na korwo thirikari cia matura cia hemberia urumi na trilioni ici turerwo cietwo kuma 2017 itweke ati na kana 2013 ni ciekirwo wira-ini waguo tondu tareu ri Israel ya moka matigo kana ciringi 2,000 acha mego kamaitirere investment project dito jega teria tuigwaga ya mabilioni ma mbeca koguo ni mekuhota kuruta irio nyingi gukira ithu tungiruta kengwire give it to him yes President William Ruto ri ni ataukirwo ni sector ya urimi na njira ndikeru muno riria ari minister wa urimi ri ni atacukithirie ministry yo makinya manene muno maria mateithiririe arimi kwiyarahura na kwarahura urimi na kurehe ugitiri wa irio guku bururi-ini plani-ini yake ino akimatha kura ni augire ni akacokia extension officers tondu riria ari minister wa urimi ri ni onire bata wao haria maragwira kigeranio ri ni kwaga ku balance ma project manene maria maramahutia na tu project ru tunini turia turahutia mukenya wa kawaida extension officer ri no konekane tari kaundu kanini no kau niko karahutia mukenya wa kawaida na kau niko ruge gutuma utongoria wake na the plan eiguo ona hari kaundu kamwe gatokaga wega riria murimi ari mairio ciake o riri agetha ri akaigwa deficit ri tondu tutiremaga mbembe cia kuigana bururi uyu tutiremaga mucere wa kuigana bururi uyu no horo wakwa kuigana waragio o riria twagetha niguo kwaragio ukerwa atiriri riu twina irio nini nitukubatara ngunia 400 nyoka viki atenda milioni 400 mundu gwitwo waweru rehe tenda riu rehei riu ni ikugirwo murimi ucio ri mwako ucio roka kauga atiriri hakiri batoriko wa kurima cia kuhe mundu ucio ngi ni kabangire matoko twagwika atia twakuria tondu ni aunwo moko no korwo toguo werwo kugite atiriri tutirerwo na kunyararwo kana kuguthukirwo turerwo atiriri by the way ni irio ile twari mari turabatara ngunia milioni 40 na twagetha milioni 29 uguo twina milioni 11 turabatara gwika atiriri bebe cia nyuri rehei tugure ni thirikari wona thirikari yagura ri na ndikae kugura ciringi 2,500 icoke yathie Zambia ri igure na ciringi 5,000 kilo 90 ni kuhinyiriria murimi muno na cost of production igicoke kiambata thini wa bururi witu wa Kenya atiriria murimi wa bururi ta wa Uganda tukurigania atiriria matwikite o mena subsidy igatwika ni subsidy ya uma no hindiria murimi witu mu Kenya athie mugunda wake kuma bebe kuma bataraitha ati muhuko mwe wa bataraitha akagura ngiri igukinywa kwi 10 ni anabatara acoka rora output yake mugacoka tukauga ikonia ria bebe riume 2,500 na thirikari ikagwa wakondu ndugutwenderio go tutigwika atia tutikugura no matinamba gu consider wa weru ndiria maito wa mbui arathire mugunda ri arathia roa ikonia riu riake arahuthirire mbeca cigana nigetha ritwike ni ria kinya thoko ona kiuria giki gia cost of production ri na agikirituhira murimi gwakinya ni kwendia magetha make tondu return on investment you know agikorwo guteko makani uragura mbeca cigana nyoka fire ona tungiuga ati ni ndarikia kugutha maundu magetha makwa muthi rucio magirwo me thoko mujehereria murigo ucio you know cost of production ni ukaga nginya na ihinda riria ndirahuthira ngiiga magetha tondu twiragwo kwina deficit murimi ena irio makumbi tutikoragwo tuhuthirite iria cie makumbi niguo twike ate nigetha tuge kwina deficit ruo na ribwe ndigagwo atiri deficit ino ri imenyagirwo ku na bebe cio ile makumbi mucere ri uyuhire makumbi kule mwea marateta mucere wa nduri thoko marateta mucere wa nduri thoko no ni kwina deficit
you know no nduragia marira kwa wero maga kuga kwina deficit korwo tuninaga maundu maya ma deficit twambite tukoiga murimi ndari na kindu makumbi tondu arimi a Texas ri uguo niguo mekagwo ni thirikari yao ya America. Thirikari ya America ikiuga kwina deficit no nginya tugire mucere nja, no nginya tugire irio nja, makoragwo ma exhausted kiria mena kio wao. Uguo tungicoka hau tutige tweherie mukoroko, tweherie mukoroko na wira wa kunyihia indo iria tuhuthagira kurima ri thogora ri ni twinaguo riu tondu riria hingo ciothe William ni arakihanire bataraitha aragwithia mbeca ukira ciaumaga na hau kabere na thengia ya uguo ona hau kabere riria bataraitha yagwa ri ni tuonaga irio ni cieka atia ni ciambatira tondu kiu nikio gitoragia mundu muno na aria me migunda tigaithe tumucororo turire mitwa migunda nie ndirakurire Rift Valley riria ndironaga makiri maeka makirimwo uguo kaigua mundu ndithuru riria ongerwo yo tahuthagira ndithuru kaiciria atiriri ati we ndithuru ndi na thina no nigetha mundu uri arime machini iria huthagira ni irahuthira ndithuru uguo ndithuru yagia goro ri mundu cia karemererwo ni gwika atia ni kurima na nigetha kumenya irio nini twina deficit ri ministry ya ima wa mwiri ya Girigashari ibatie kumenya na acreage iria iraremwo na iraremwo no horo ucio umanaga na riri na maabitha aria a ngathi ya thi aria mathiaga migunda na magacoka makona atiriri na ni tutoragio muno ni athungu aya atiriria indo iragurwo nginya mundu uria wendagia indo haria nduka-ini cia kwanyu ri ni andikaga nikie endia agateithia thirikari kumenya andu aitura riri maragurire kina na guku ni kuri magwo mboco andu magathi maka encourage niki kegirwo kuri mwoku tiri ni wathimagwo muco hende anegenaga muno horo wa urimi akanegena koiga atiriri ciana cito iria irathoma horo wa urimi ri kuri mundu urarikia atari athie mugunda university na ndari atwara nginya karagita ga kurima nwanyita ekure Egerton University ndirikanaga story ya ari na maruru niki tondu ni athiururukaga bururi uyu akona urimi uria wikagwo agacoka agatonya atiriri thiini wa thukuru citu aria tufundithagia andu a urimi ri ciana icio tufundithagia ri ni tucionagia bata wa urimi turaina average murimi wa guku gwitu miaka ri ararinjagira miaka igana mirongo 60 ya 60 ri ni kuga atia arambite kuruta wira kundu kungi ari tayari niwe uroka niwe turaika ati na ni ngurikana tugithoma ri ni twakoragwo na irabu 4K club members cia gutuma mwana ende kurima indi na waciari aitu ni magituhiteirie ani tondu maturimithagia tari fitina na ihera ati mutikuria irio mutirikitie mbere ino nigu ugikuruka uga na niuma tatiri chembe ndikianda beniko niona ni ndaigua atiri ngataika tondu murimire gacoka mukuite waru uguo gwito gwito gwikirima riu no gwito tumigunda twitu ni tunini riu mwathiaga kilomita ta 10 mukuite riu mirigo muka na guikuruka mundu ni inainaga maguru tondu ni na gwithwa na riu ngai mwa ugicoka ukigera tondu nitwagera garamini ri tukona atari ukoria mwathani aya no akuna ithuĩ turia nguga atĩrĩ na hihi ministry ya ũrĩmi nĩ yagĩrĩire gwĩkaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura rĩ nĩ twagĩrĩire tukagĩaga na updates ta iria ciakoragwo hĩndĩ ya COVID-19 minister akaumĩra kana PS akaumĩra agatwĩra rĩu mbura ĩno yaura makanyitanĩra na meteorological department harĩ mũndũ ũkoragwo harĩa mũthuri mũrata witũ etagwo atĩa gĩkungu no tuturaga nake to nake ũrĩa wĩkuo rĩ ndatwehagoro hala Michael Joseph rĩu rĩ no rĩrĩ ona eherete bado no mũtaaramu wa rĩera tikuga atĩ ũtaaramu nĩ wathira aca rĩu mwagoka magatwĩra atĩrĩrĩ mbura ĩno muona yaura rĩ
mutigatengerere kuhanda ino ni ya kuhitukira hituka ya kuhanda ri kana ya kuhandirwo ri ni weno mbego iria turarekereria ri nicio ici bataraitha turarekereria ri ni weno tondu riu tuikaraga tukirite oro uguo andu magaikara ni kubahatisha ino ni ya kimera andu makerana we handa uguo ri burega tutiga na tukaga kimera ni tondu wa kumamiriria kwa andu megwitwo Ministry of Agriculture. Na Kenya Seed Company tone kambuni ya mbegu ya bururi ri magoka makarihira guku makatariria andu atiriri mbegu cia kwanyu ri ni ici na muguciona riri una na ni tondu wa turia ni meri ikayu na tumai ndumiriri ya muthemba muna niguo ndaiguire ni makoragwo na ndumiriri ya kumenya kana seed cio ni satisfied no anyita magatutariria uguo na magakorwo makimenya ati rugongo rwa bururi tariu ririo kuigwa Israeli mari magari ugacoka ukona marasabiti uria ikaire na ni maika na maikari ukona ni tu uria twakurire na uria tuthomete ri tuthomete ati o kuria kungikura irio no kuria gukuraga kuria kwaru gutire kindu kingiuma no Israeli ni njiguaga ndie kana mahenirie wirai ati ona tiri umwe ri marutire guku magire guku na container katombe tukiria hanini ngwiciria horo cio wa ore bini warehe githira kiro ukoragwo we wa bata ndirihe na ngatigo na heno ndirihe na kuga atiriri twina arimi maraumire bururi-ini wa Israel tutikamatu ethu andu acio ri manginyitana na arimi a njoro na arimi a moro kuria kwi migunda miari andu arimi a warubaga andu acio no makorwo na exchange programs njega muno aya mamere ni atia me tondu maroka na githomo no taramu wa Israel moke mere arimi aitu akou atiriri mungika ona nona no muharahure utonga wanyu nao abunge aitu ri kigina giki kia NGCDF ri gitige gwiciragio atiriri ati no kia thukuru na police station twiciria atiriri mbeca iria turathathaura kuria matura-ini ciri cia NGCDF ciri cia ukuria wa ward ciri cia makaunti mbeca ici cingiteithiriria atia kwarahura arimi aya kuringana tondu ni ngikura ri ni ndonaga arimi makiuma itura riri magathi itura riri ringi kumenya taru arimi muno a itura ritu ri itungi tondu nio mari maga ng'ombe iria njegari ni ndonaga muno makioywo magatwarwo githunguri magathie magathoma tucokie exchange programs icio ti na arimi aria tumenyerete nao na arimi aria turona magiuka ti kuria tukoretwo tukiuga ati gutingikura kindu ri mareka atia gugakura kindu nigetha utaramu ucio na ugi ucio tutware migunda-ini nä thaa ithatå itigarä ndagika 10 na ningä tå ririkanie muingi ati nä ndonaga ithuä tå gä kå ra nä twahandaga nyanya tå tiathiaga kå gå ra nduka ndonaga kå rä a gwitå tå kä handa nyeni ndionaga tå gä thi kå gå ra twä tå rä a tå ngä handwo kå na nä guo tå kugaga rå cina andå mahande nginya matunda rä andå mehandire tondå rä u å rakora kå ndå kå ingä må ndå wä na må gå nda nä umaga gwake muciĩ agathie grocery akagura indo na nä kä ndå angĩhanda akagura gĩtũngũrũ na kwĩ gĩtũngũrũ kĩa mahuti nĩ kũrĩ gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nĩ kũrĩ thũkũma nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũnini ona itumbĩ rĩ njiguaga mũrutani akiuga atĩrĩrĩ ha mwarimũ ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩgũra itumbĩ na nĩ ũrĩ na mũgũnda ĩyo na akorwo nĩ ga 50 by 100 nduonaga andũ akũrĩa kwanyu Kangemi wa Ngarĩ na ikaraga nyũmba ya 11 by 11 athondekete kanyamũ kahana ũguo ndagũraga nyama ithuĩ yes ithuĩ matigũraga baugaga kaba ume nayo kaba aicie ngari Bukinya yũke igĩra gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki, nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia, na naweza ambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie, kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Kihanda thaa ithatũ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ Oburu kũnyũrũria aregani kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa marauga ngirimiti yao na UDA ĩrathira kiumia gĩkĩ. Ruto gũkũmithia bũrũri wa Iran nĩ gũtharĩkĩra mabũrũri mangĩ matahutanĩtie na mbara ĩrĩa ĩrambĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika na Israeli. Nake Trump gũtetera ikinya rĩa thirikari yake gũtharĩkĩra Iran akiuga nĩ rĩa kũgitĩra nginya njiarwa cia matukũ ma thutha-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Hihi na njĩra nguhĩ mũno wa Ngarĩ twĩna andũ matarathikĩrĩria mũndũ wĩna mawoni ngũrani na ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩhaicaga na njĩra nene. Ndio nonete na kũrĩa kwanyu kũrĩ na tũbica tũratũmwo kũrĩa kũrĩa andũ marauga we mwaga gwĩka ũũ nĩ tũgeka ũũ. Ndũmĩrĩri itũ kũrĩ mũingĩ ũratũthikĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kũiga thayũ. Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Yes. Na rĩrĩa gũtarĩ thayũ rĩ nĩ njĩraga andũ ũhoro wa mbara itegũtonya ĩno ya thĩ ĩrenda kũrũo, njuge kũndũ ta Shumari na Sudan ya rũgongo, ũrĩa atĩ ndũngĩmenya kana kwanyu nĩ kũrarekio itharaita. Ũraikara wĩna wagagu ona ndũngĩrĩa ikinyenda. Ũguo bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrĩmĩra thayũ na tũtingĩorota atongoria angĩkorwo ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũranyita itemi, na mũingĩ nĩguo ũkoragwo na itemi rĩrĩa inene, tondũ mũingĩ nĩguo hũraga hĩ rĩrĩa kũrarumanwo, rĩrĩa kũracinũranwo, na rĩrĩa kũrabangwo mbara rĩ mũingĩ noguo nyitithagio itemi. Tũngĩhota gũkũma atongoria arĩa mararuta mĩario ya gũcogera angĩkorwo ithuĩ ene nĩ tũgũtua itua rĩa kũgitĩra thayũ, tondũ kwaga thayũ nĩ kĩndũ kĩna ruo mũno, nĩ maũndũ mũingĩ mũno matangĩhanĩka. Ũndũ ũmwe wa mbere, gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩhanĩka, ona kũrĩma gũtingĩrĩmĩka, ona ng'aragu, mbara nĩ icũngagĩria nginya ng'aragu, tondũ ũngĩona mahinda ma gũthiĩ kũrĩma kana ma gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo ũteti ti hĩndĩ tũranegena gũkũ tũkauga atĩrĩrĩ ũteti witũ nĩ ũkoragwo na thĩna nĩ tondũ wa tũkĩrĩkia ithurano tũingĩraga ũteti-inĩ, no nĩ njokete ngona nĩ ũteti witũ mũru, tondũ ũngĩkĩrora bũrũri ta wa Amerika rĩ ndigwĩciria o mwaka gũkoragwo na ithurano, kũrĩ state ĩreka gĩthurano, kũrĩ nyamũ ciĩtagwo midterm nĩcio iratanywo nĩ iroka, ngwĩciria iroka mwaka ũyũ, ũhoro wa iroka mwaka kana next year. Yes, next year. Gũkoragwo na ũteti wa rĩrĩ, ũteti ũtarĩ wa gũcogera mbara, andũ gũcindana rĩ, rĩrĩa tũgataũkwo atĩ gũcindana gĩũteti rĩ, for instance njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, thengia gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ mamenanĩte na William rĩ, matimenanĩte ta mũndũ, mamenanĩte gĩũteti, mĩrũgamo ya gĩũteti, ndĩagĩrĩire gũcũngĩrĩria mbara, yagĩrĩire kũrehe atĩrĩrĩ, niĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrahotirwo, ũyũ nĩ ũrahotire, na tũcoke tarĩu ndĩraiguire wĩna mbunge gũkũ ĩ, ndĩraigua ruo mũno, tondũ nĩ ambunge tũtũmĩte nyũmba ya icirĩro, ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ he mũmbunge ugaga atĩrĩrĩ niĩ no ngorirwo mwena wa thirikari nĩkuo gũkoragwo na kĩ na indo, tondũ rĩrĩa gwĩthurano kĩahanĩka bũrũri ũyũ nĩ ũgayanagwo, bũrũri na ngũgayanagwo, mũndũ gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge kĩgao gĩgatuĩka ka Highland, gĩtituĩka ka Highland, na nĩho njugaga ambunge nĩ mahĩtagĩria mũingĩ, nĩkĩo mũingĩ ũriganagĩrwo nĩ ũhoro wa gũkorwo na hinya waguo ũguo mwene, atĩ rĩrĩa wathiĩ nyũmba icirĩro thutha wa ithurano, mũndũ ũrĩa wahota ndanahota tungatĩria andũ arĩa mamũthurire. To nginya ũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩgetha gĩthomo kĩrĩhwo, to nginya ũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩgetha thibitarĩ igĩe ndawa, aca mũndũ wothe o kũrĩa ũngĩkorwo, ũhoro ũcio wathirire na rĩrĩ
na wathirire nĩ tondũ kwarĩ no ũrimũ wa atongoria arĩa marĩ kuo na Daniel Moi niwe wathondekaga atĩ akorwo you are not towing the line we nĩ waingĩra nyamũ ĩtagwo political cold kũndũ kũhehu kũndũ nayo ũramaka ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Gigi Kariuki rĩtagwo Illusion of Power no ũhote ku understand ũrĩa Moi ekaga ũteti wake nĩtũkũgĩra ikĩngĩ cia thitima iria tũrareka tondũ kũrĩa kĩbĩbĩri tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ mwaga kũnyita mbaru na nĩkĩo ũmũthĩ ũgatiba mbeca cia CDF kana nĩ ũnyitaga mũndũ mbaru kana ũnyitaga mbaru nĩ cigũka kana nĩ ũnyitaga mbaru county kana ũnyitaga mbaru mbeca nĩ ikũgaywo gatiba ga 2010 rĩ nĩ kĩhĩrĩtie gĩthweri kiugaga kasumba ndimenya gĩkũtũ ngiuga atia kasumba ilioko ndani kũrĩa atongoria itũre maugaga atĩrĩrĩ unless you support the government ndũrĩ maendeleo ũngĩona ona nĩ twerirwo nĩ ithe wa Jimmy atĩrĩrĩ andũ mathiĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ tunataka barabara hii tunataka school bus tunataka kiuga atĩrĩrĩ hiyo kama haiko kwenye bajeti hatutakuwa wanaopanga bajeti ni hawa because everything has to be budgeted not because within wa thirikari githurano giathira andu othe aria maikirie kura na aria mataikirie kura matigaraga me bururi umwe wa weru gutire kindu kiuru ta wagi wa thayo tondu wagi wa thayo ri ni uhumbikaga andu maitho magatiga kuona magatiga kurora maundu maria magirire gukorwo makirora makiria magitua matua mao motongoria magakorwo magitua matua kuringana na kiurugari gioteti kiria kiho taru ta tha ici ri andu magitana one term na two term na matamu maria mangiri we ni urona ta andu marathuthuria atongoria aca no macio tomo mahitia maria twekire 2022 tomo mahitia twekire 2017 tomo twekire 2013 ni tondu wa kwaga thayo no hindi ciothe riria gitaru gia gatagati gia thingataga thayo kiarutaga atongoria aria makinyaga mbere ya atongoria aria angĩ mbunge-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe makaheo gĩtĩo ũguo ndĩri tũikaraga agĩtũririkanagia atĩrĩrĩ ti ciana cithuranaga na ti ciana cithuragwo ũguo ithuĩ ta aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũtige gũtritwo ta ciana na tũtige gũtrit atongoria aitũ ta ciana andu mahorere ithe niĩ ndirĩ na kura ithe mũndũ ndarĩ na kura yake ithe mũthenya wa gĩthurano ti tarĩki 10 mweri wa 8 2027 tuhorere reke oke muthikĩrĩria o ũndũire witũ ũrĩa tũtũire naguo reke andũ moke marie maheane maũndũ mao ira ndĩrakenire mũno nĩ igongona rĩrĩa rĩrarĩ alliance rĩtirarĩ na muganĩrĩrio ũguo acio nĩo ithuĩ ũguo nĩguo tũkoragwo andũ matikauga reke mũndũ oke aheane maũndũ make nigetha twarehe thayo ona ithuĩ tũkorwo na ihinda rĩa gũthuthuria andũ arĩa maratũhoya kura. Thank you very much. Yaina mahinda mega statement yo warĩkĩrĩria ya mũico very important na nĩtũmĩkue na ndĩthigĩte kũigua rĩgathia kiuga ithuĩ tũtirĩ andũ a kuganĩrĩria abana kana kũruma ona birie mwagĩtũririe mwamenyirĩte gwĩka maũndũ maya mũreka mati magũkũ kĩrĩma mati magũkũ yateti mokire makĩherĩrĩ anake mbeca aca kĩrĩa mekire nĩ rĩrĩ nĩ kũmenya mamenyire atĩrĩrĩ ũngĩrehe gĩthagathago handũ rĩ andu ni mateaga their sense of focus it is a political strategy na tutamenya tutataukirwo ati guthararia thayo na guvuruga andu meciria is a political strategy nigetha riri turike waga tariu ri ma one term na two term ri marainwo ku makiinwo ri tukarigwo atiriri ni DC ngoda kuga atiriri economy ritu ri ritihotaga kuyukia andu aria maratonya mawira-ini marikia guthoma uguo andu acio maingi hari na ithuĩ twakinaga population kanene ri uguo andu aria matari wira aingi megwitu na riu makoro matiri wira ri mundu umwe agitake advantage na ithuĩ aciari ri he maundu muthungu ekauga atiriri matwa kunegana na muciari na mutumia na muthuri mena atiriri Kamau thie room yaku manegenanie ithuĩ ri twanjagia kunegana no ha ino thirikari ni njuru ino na ndihana mwana akauga atiri haya githe
nenyoka vi nenyoka vi akabatire girigere tukarume Jeff igira ngari makaigira ngari ni tondu wa andu ethi uhuru ugira atiriri irai andu ethi umuthi uguo kuhana tiguo gwakoragwo. Thank you very much. Gaina mahinda mega, gaina kiumia kiega. Tucemane muthenya wa Jumatatu. Riu ni thaa 3 cia rucini hitukitie ndagika 2. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Oburu ni anyururetie aregani kiama-ini kia ODM aria marahinyiriria ngirimiti yao na kiama kiria kirathana kia UDA rakinya muthia kiumia giki. Mugathe Ruto gukumithia thirikari ya Iran ni gutharikira mabururi mangi matahutanitie na bara iria irambiriirio ni Amerika na Israeli. Na ja bururi nake President Trump ni ateteire ikinya ria thirikari yake gutharikira Iran na kiuga ni ria kugitira ginyagia njiarwa cia matuko ma thutha-ini. 7th of March, that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that that will not happen, and it is war to them. Tangu independence of this country gutiri kwandikwo arimu ngiri igana rimwe atago miaka 3 ko kaire tukamwe ka miaka 8 kuratuika nigakomirwo nako kia vinya ni mwarimu uria na miaka 43 na gugatuika ona gukana kangi kia miaka 13 ona ko gakomirwo nako kuga ni uru mitugo yo ria ndatwara mwana kuu iguru ria mwarimu ati ni arakorwo akimenya mwana ni ekarite wega kuma kiroko nginyagia bwai arume nginya mwana disabled no mukunyita tugugikara dunia eno atia. Rucini rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 3 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM. Mohoro maitu ma ithaa riri jitagwo muhia wa maina. Borithi ni maikitie ngono murutani umwe agikwirwo mahitia ma kunyita tuiritu twirikia hinya twa thukuru wa arutwo aria mataiguaga kuria mwena wa Kirugo ya kaunti ya Kirinyaga. Mundurume ucio wa ukuru wa miaka 43 aracukirwo mahitia ma kunyamaria ciana icio, umwe wa miaka 8 na ungi wa miaka 13. Munene wa borithi kuu mwena wa Kirinyaga Abdulahi Jire Mohamed oigite mwikwirwo ucio ni erigirirwo guthitangirwo mahitia macio igoti-ini. Aciari a ciana icio marahinyiriria kihoto gikinyanire thutha riboti ya rigitari kuonania kuna ni nyamaritio kimwiri. Na mubunge wa Kirinyaga gatagati Injinia Gacoki wa Gitari ni akomithitie ngero iyo akienda kamiti ya kwandika arutani bururi-ini TSC yoere murutani ucio makinya ma kiwatho. Ni Johnson Muriithi uratwambiriria mohoro ma ithaa riri. Mwarimu no wagirwo ni kugitira mwana ni tondu niyo njui ria ndatwara mwana kuu iguru ria mwarimu ati ni arakorwo akimenya mwana ni ekarite wega kuma kiroko nginyagia bwai-ini arume nginya mwana disabled no mukunyita tugugikara dunia eno atia. Mwingi na aciari aria matigitwo mathamitie kanua ni kumaka thutha wa mundurume umwe wa miaka 43 na uria ni mwarimu wa Kirugo ya School for the Deaf gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati thutha wa gukorwo agikio ngono agikuwa gukorwo akinyamaria twana twa twairitu na turia akoragwo agithomithia. Kankirora mwana ni ndakoraga kuku njira yake ya kuthuguma abanaga red. Kuringana na komanda wa mbuto ya borithi kaunti ya Kirinyaga Abdulahi Jire Mohamed, mundurume uyu akorwo agikio ngono kuri tariki 19 mweri-ini ucio rathirire mathaa-ini ma thaa 4 thutha wa gukorwo kwari na muciari avurite riboti kuri tariki 18 mwana wake wa mwiritu na uria ni muruto wa cukuru ucio wa miaka 13
nĩ anyitĩtwo kĩavinya. Gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrakorirwo gũkiumĩria mũciari ũngĩ ũrĩa avũrĩte riboti thĩinĩ wa police station ya Kirũgĩa thutha wa gũkorwo mwana wake wa mĩaka 8 na ũrĩa akoragwo agĩthomithio nĩ mũrutani ũyũ onake nĩ anyitĩtwo kĩavinya. Ena mĩaka 8 ndathire Wednesday kũmũgira for midterm ndakinya kwĩ ũndũ mwana ageria kũnjĩ thoni tũtiavotire kwĩrĩa no tondũ arage sign language ngĩmũtwara gwĩ class teacher ere mwarimu kĩrĩa kĩathiaga na mbere no ndavotire kwaria na ũkirakirire twĩnjĩra tũkĩndũka nĩrĩo mwana anjĩrire kwĩna ũndũ wa mwĩkĩkĩrĩte twakinya mũciĩ kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũrora mwana twakinyire mũciĩ kĩndũ thaa 5 koguo ndoire kinya rĩa gũthiĩ Kembembe sub county thibitarĩ ndathi nĩo ndagĩtarĩ arorire mwana akĩnjĩra mwana nĩ kũrĩpa rĩpĩtwo njĩra wendo inde tota icu ndina mbere ndi kwa borithi nditange nĩgetha mwana thondeko tonderitwo nĩ ndagĩtarĩ wa Kembembe mwana ndangĩthondeko ndĩtambĩte kwa ya ubi arĩpĩtwo on Sunday na mwana ũcio ararĩ o cukuru na kuma Sunday arimũ gũtĩ mwarimu waumĩte amenyete kana mwana nĩ mũripe mwarimu gũtĩ ũndũ tandambire kwĩrwo mbere ya ũguo koguo nĩ aracoka gũthiĩ kwa borithi ngakora ti mwana wa mbere kũrĩpwo nĩ mwarimu ũcio. Rĩu aciari nĩ matigĩtwo marĩ na ciũria nyingĩ kũrĩa ciana ici irĩkoragwo rĩu ikĩmenyererwo. Nĩ tũkwenda kĩvoto kĩa mwana kĩrũmĩrĩrwe tondũ gũtĩ ũndũ ũngĩtuĩkĩka atĩ mwana arĩpagwo yecuku mwarimu nĩ wabatiĩ kũgitĩra mwana tondũ ekũ cukuru. Gĩko mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ougĩte nĩ kĩmũconorete na njĩra nene gũkũ akiuga nĩ egũkorwo agĩtwara ũndũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa ciana irĩkoragwo ikĩgitĩrwo nĩ arimũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani nĩyo TSC. Kwĩna riboti ikoretwo igĩtũkinyĩra cia ciana cia Kirũgĩa School for the Deaf na no njĩre borithi makorwo magĩkinyithia maũndũ macio na nĩ gũgeria kũricha ũtikinya kwĩ mwarimu mũnene nĩ ũndũ kũratuĩka kwĩna incident koguo kairĩtu kamwe ka mĩaka 8 na gũgatuĩka ona gũkana kangĩ ka mĩeri kĩa mĩaka 13 onako gakomirwo nako. Ngĩriboteri na Royal FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũtongoria wa ODM ndagĩtarĩ Oburu Oginga nĩ anyũrũrĩtie aregani kĩama-inĩ arĩa makoretwo makĩenda maumano na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA aroiga ona gũtuĩka maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirio nĩ ciama cierĩ matirĩ marakinyanĩrio wega kĩu ti gĩtũmi kĩigenu gĩa gũtirika thirikari no mwandĩki mũnene Edwin Sifuna augĩte thutha wa tarĩki 7 mweri ũyũ ĩrĩa nĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ngirimiti ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩtie gũkua na ndĩngĩerũhio rĩngĩ. Ũiguithania ũcio wakinyanĩirio mwaka ũmwe mũthiru kana ũkirie gũthira gatagatĩ ka mũgathe William Ruto handũ-inĩ ha UDA na mũtigairĩ Raila Odinga handũ-inĩ ha kĩama kĩa ODM ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kĩrore nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro makĩria. Njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria kũrĩa ũteti wa ngirimiti ĩrĩa President William Ruto mũtongoria wa kĩama kĩa UDA mekaranie na Raila Odinga ODM na mwaka ũmwe tarĩki 7 mweri ũyũ wetatũ. No Oburu augĩte gũtiramakania kana Ruto nĩ akinyanĩirie ngirimiti ĩyo ono megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na thirikari ya broad base. We know a lot has been done including allocation of 2 billion shillings in the current budget, the supplementary budget for payment to the people who lost their lives and were injured during demonstrations. Ngirimiti ya maũndũ 10 yendekithĩtie andũ arĩa maguraririo kana kũregwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano marĩhwo. Thirikari ĩrũgamie cigo cia kũnyita mũingĩ mĩgwate, kũrũgamia njoragano, kuongerera thirikari cia kaunti mbeca nginya ciringi bilioni 450. Ũndũ ũngĩ nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, gũkinyanĩria riboti ya Nandiko ĩrĩa yendekithĩtie gũthondekwo wabici ya Prime Minister na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kũringana na Sifuna gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ya Ruto ĩkinyanĩirie wĩgiĩ ngirimiti ĩyo na kuoguo ũiguithanio ũcio ũgathira mũthia wa kiumia gĩkĩ. Yaani hii kitu hitaji ati expert akuja kuambie mambo ati imefanyika ama hapana. Sisi tunataka kuambia kwamba mkataba huu utakuwa umekwisha iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe. Nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine. Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana. Mĩario ya Sifuna nĩ iranyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Godfrey Osotsi. Broad base is not broad
broad-based without the 10 points agenda. Wale vijana ambao waliuawa kwa maandamano, hiyo points agenda inasema kwamba hawa vijana wakuwe compensated, family zao. Wale ambao wako kwa jela mpaka sasa watolewe jela. Wale ambao wako na court cases zitolewe. Hiyo yote haijafanyika na watu bado wanasema broad base. Tuliandika hapa na tukasema ya kwamba serikali itakomesha visa vya kuua wananchi extrajudicially ama kiholela. Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 wakati baba ametia sahihi mkataba huu, zaidi ya vijana 25 wameuawa kwa mikono ya polisi. Unahitaji jopo gani kukuambia kwamba William Ruto amekeuka huu mkataba? No Buru ni oriti mutongoria oro wothe wina maoni ngurani akayumire uka maruta hindi ya mucemanio wa Jumbe ya kiama kiu tariki 27 mweri uyu wetatu. Our brothers are misunderstanding the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that will not happen, and it is to them. Ngeribotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Kenya nĩ ĩkũmithĩtie thirikari ya Iran na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra mabũrũri matahutainie na mbara ĩrĩa ĩrambĩrĩirio mũthia-inĩ wa kiumia nĩ thirikari cia Amerika hamwe na Isiraeli. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte nĩ mahĩtia manene kũrĩ Iran gũtharĩkĩra mabũrũri ma Kiarabu ma UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan hamwe na Bahrain. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa aroka gũtũma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oigĩte mbara ĩyo nĩ ĩthararĩtie thayũ na ũgitĩri mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East. Gũkĩrĩ ũguo oigĩte thirikari yake nĩ ĩrendekithia honge ngũrani cia kĩmabũrũri kuruhanio harĩ gũcokia thayũ wa gũtũũra. Ihinda-inĩ rĩu wa Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East nĩ morĩtio mehũge mũno kumana na mbara ĩrĩa mabũrũri ma Amerika na Isiraeli maratharĩkĩra bũrũri wa Iran. Ministry ya maũndũ ma nja bũrũri ndũmĩrĩri-inĩ yayo yugĩte kuma mbara ĩyo yambĩrĩria mũthenya wa iyo nĩ ĩhutĩtie mabũrũri maingĩ marĩa maratharĩkĩrwo nĩ Iran ĩkĩruta mathata. Akenya arĩa maikaraga mabũrũri ma Isiraeli, Qatar, Bahrain, Kuwait hamwe na Saudi Arabia na nginyagia Jordan rĩu makĩũrio matikae kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ningĩ nĩ morĩtio marũmĩrĩre ndũmĩrĩri cia honge cia ũgitĩri mabũrũri-inĩ mao rĩrĩa iwanja nyingĩ cia ndege ihingĩtwo nĩ ũndũ wa hahũ ĩgiĩ mbara ĩyo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ ũteti-inĩ rĩu na atongoria mwahũ wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ no marathiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio icigo-inĩ ciao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo arĩ hamwe na mũrũnawe wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira maroiga tabarĩra iria irakwamĩte rĩu nĩ icokereirie. Maheanĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ atongoria thure arĩa nĩ hamwe na Senator Wahome wa Matinga nao makĩruta mahĩtia ateti a mũng'ethanĩro makiuga matikoragwo na cioneki. Mwandĩki Tũtheuri wa Mbogo nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Atongoria a thirikari no mathiĩte na mbere na gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria thirikari ya President William Ruto ĩkinyanĩirie kũrĩ a Kenya. Atongoria makiuga kĩgeranio kĩa ũtungata kũrĩ mũingĩ President nĩ akĩhetũkĩte. Na ukiangalia mambo ya uongozi saa zingine inakuanga rahisi kuongea, lakini ni vizuri mtu achunguzwe kulingana na kazi yenye amefanya. Nikitembea sehemu zingine za nchi, jana nilikuwa Migori na nilikuwa nawaeleza kwa sababu gani inatakikana tuendelee kusupport President Ruto na serikali yake, na venye tumehesabu maendeleo yenye inaendelea hapa Nyeri ndio venye niliwahesabia maendeleo yanaendelea huko Migori. Because tangu independence of this country gutire kwandĩkwo arimũ 100,000 gutire kwandĩkwo atago mĩaka 3 100,000 rĩu. Akĩaria thukuru-inĩ wa secondary wa Rutune, mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte a Kenya mabatie gũkũrana wĩra wa thirikari ya President William Ruto, na tukakubaliana huko kwa hawa viongozi wengine pia, because the president has raised the bar about leadership, we must also hold them to account at that particular level. So kila kiongozi aseme tangu waingie kwa ofisi ni jambo gani ametufanyia, na wale wanatarajia kuchaguliwa ambao hawajakuwa viongozi pia watueleze ni jambo gani watashughulikia ili tuwapatie nafasi
ya kutuongoza. Mwandiki mukaru wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira akinyururia mung'ethaniro akiuga gutiri uteithio mari naguo kuri a Kenya kuna no ciraniro iria matari na uma ni igakinyanira. Ambia unajua hakuna siasa rahisi sana kuliko siasa ya opposition. It is the easiest. But I want to tell you my good people, because it is the easiest, siasa ya opposition only helps the politician. Only helps the politician, not you as mwananchi. Na mugikuya ugire utatiga dekarate. Utatiga dakora. Miario yake kinyitwo mbaru ni seneta wa Homo wa Matinga na afitha wa mibango ya mwanya thingiraine wiragie Ngotho Maina. Andu aya mebangire ithu tukihura siasa. University ya Tom Mboya irathomithia kothi na igathomithia IT as a mandatory course. Andu aya makibanga ithu twi siasa-ini. University ya Maseno irathomithia kothi ithu tugithomithia ati turathomithia education karatina. Kwao mathomithagia education na magathomithia IT. Na uende umwambie sisi watu wa Nyeri tulisema mtihani ni moja. Atufanyie kazi, tukifika pale tutasema ni tick. Niguo twaugire. Waki wa mabarabara na utambia wa thitima ni mamwe atongoria aya marerahira thirikari ya Kenya Kwanza irakinyaniria kuri muingi makiuga ene kandarathi ni macokete barabara iria irakwamite. Kwa muda barabara zetu zilikuwa zimekwama the whole country. President has corrected that. We have our contractors wamerudi kwa mabarabara. Hado-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Inoro Rushini Muhea wa Maina. Ja bururi riu na President wa America Donald Trump ni ateteire ikinya ria thirikari yake ria gutharikira Iran akiuga rirongoreirie kugitira njiarwa cia riu na nginyagiri igoka matuko-ini ma thutha-ini. Ndumiriri yake utuko wa gukio muthi oigite no meguthie na mbere na firigiceni nene ogitiri magiteithaniriria na Israeli. Miari yake roka mathaa manini thutha wa mutongoria wa kidini wa bururi ucio wa Iran Ayatollah Khamenei kuragwo thariko-ini cia bomu iria iraikirio utuko wa kuroka gukia muthenya wa ira. America ikoretwo ikimucukira mahitia ma gukorwo agithugunda ngero cia wikinaĩ hamwe na gucokaniriria matharaito gwati ma nuclear. We're undertaking this massive operation not merely to ensure security for our own time and place, but for our children and their children, just as our ancestors have done for us many, many years ago. This is the duty and the burden of a free people. These actions are right and they are necessary to ensure that Americans will never have to face a radical, bloodthirsty terrorist regime armed with nuclear weapons and lots of threats. For almost 50 years, these wicked extremists have been attacking the United States while chanting the slogan, "Death to America" or "Death to Israel" or both. They are the world's #1 state sponsor of terror. We are the world's greatest and most powerful nation, so we can do something about what they do. These intolerable threats will not continue any longer. Na riboti yo no iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turiria thaa 3 rucini amukira mohoro na njira nguhi wona ciarike kwihanda thaa 4 rucini. Uyu ni mucii wa utugi notana Inoro FM njitagwo Muhea wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Na ningiona yago kunya nitukuoneria mbere anasitacia Selima menya tugacirira mbere njoerwo kindu njiite ninakuga kara nguicia nyitiga kugena ndukoire niciko ingoma ni muthomotharia njita wega urumie wega Misega ine
tuĩke mũnyitithania witũ. Wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ agwetereire. Wanyua ndahĩkĩire atĩ kũmenya na ndiaririe. Maingĩ moru ndanona ndĩrũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya. Ndora mwĩrĩ ana tandĩire ndũaga na nyau. Takĩ ũndũ irĩ watho ugĩte andũ mendana mũno mũno. Baba wanyu arehe thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere ahutio andũ. Ikinya rĩrĩ norĩo makinyire na maitũguo. Nyagoro kũhorera gũtirĩ njĩra ya wendo na cira mũnene nĩũkĩaningĩ nĩ wothoni ũgĩkua. Wendo nĩ wendo ndũgĩkwanya kwendana kwĩna riũa na mbura ya irano itũ. Kwendana biũ muciĩ tũgũtũma njũgũ na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko. Muciĩ tũgũtũma njũgũ na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko. Nĩ wendo nĩ wendo na no ĩkwakĩa kana gwaitoga ũkanake. Karani wasedi ona robati yeni waendi ole kayole yeni wajimbi yeni araki lukuba soba asware na wanyaboge Nakabokami, yeke soki. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu ginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mũhuru. Inoro
ungumania ni uri muico mukungi agioka na kore mucemi munyandijeri wara ni uguthite iga ni wanyitire viria ndungirica ringi nitukionana okete kweruta gutuma itura ria gwitu amwanake omwe mukorino mukigea ndugu nake na ndunyumbũrĩre rĩrĩa wagĩire nda ndume gĩũkotheri-inĩ moka twarĩrĩrie ndeane yao nĩguo tũtige kucania na mũiru ũcio wakwa ndete kĩnene mũkũrinũ aregete akiuga nĩ amũna ndĩ warĩ mũthigari gĩtemengeri ngwĩrenda kĩũragia ikĩro wa mũrũgarũgo wakuwa kumĩria wa thutha arũme atatũ ndeno egũgĩtuĩka yaũ okĩũmĩrĩrie we nĩwe weyendeire nĩwathĩnjire ĩjuna ndĩrĩmu nĩ ringũ kĩingĩria ngoruo kĩmenyaga wĩ obucaidi ũgĩteretha rĩũru no gĩikara muoge ĩtĩkĩra kuorwo tondũ nĩ warũndirwo mariganĩirwo atĩ Adamu ombĩirwo Hawa na kwarĩ ũhoti Ngai amombĩre atumia erĩ mwanake agagũkinyanĩre tagwo kĩũgũ na wewe tukania watigirwo rũriĩ wĩna mũtino wateretha na kũrĩ riũa wĩna kĩng'ũki akwĩrage ime kũrĩ riũa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igua njĩthĩ itirĩ njohi itirathaga wĩna mũtino wateretha na kũrĩ riũa wĩna kĩng'ũki akwĩrage ime kũrĩ riũa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igua njĩthĩ itirĩ njohi itirathaga wanyitira feria ndũngĩrica rĩngĩ coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igua njĩthĩ itirĩ njohi itirathaga njĩthĩ itirĩ njohi itirathaga ũgũthiĩ biũ gwatera ndũ maragĩrĩria cianda makorania nyamũ yao rĩu ngwĩciria thaa ici rĩ maũndũ mau matitũire rĩu nĩmũtũire ciro wa mahumba ithe wĩ atumia mũtikĩendete mahumbũke mena rĩu amwe twendete nĩ twana amwe nĩ twana rĩu rĩ ona mũkĩhĩngĩcaga mũndũ ini agekora ena kana na ramenya mũthuri rĩu kana mũtumia mzee rĩu ngwĩciria maũndũ mau nĩtuonaga atĩ nĩ athuri nĩmathiaga kũhara makaroka tene thikũ ici ndiũĩ maũndũ mau nĩmatũraga na tũgĩkĩingĩha mũno inyuĩ athuri arĩa matarenda responsibilities hau I agree with that hau rĩ ngwĩciria rĩ that is the key hau hakĩrĩa tondũ rĩrĩ mũirĩtu nĩ ndanagĩa ihue wika nĩgwĩciria atĩ handũ mũirĩtu agĩire e wika nĩ hararĩ handũ hararĩ kĩrĩko gatagatĩ gakwa nawe no ikeno-inĩ o kũu rĩ mũthuri nĩakiuga nĩ ndiendaga mwana no nĩ ũrekire gĩko kĩrĩa kĩũĩ atĩ macũngĩrĩra rĩ mwana no oke nĩ ũroĩ kwĩ njĩra ũngĩrahũthĩrĩte kũgirĩrĩria no ndũnahũthĩra tondũ we nĩũraiguĩte wĩ wa bata mũno koguo o ũrĩa warĩ mũkenu hĩndĩ ĩrĩa wakorirwo gĩka gĩko gĩkĩ rĩ kana gaka goka tondũ reke ngwĩre
nikio twina a lot of bitter children out here nitondo ni maregirwo ni amamu wao tondu ndiria wandega na ihuri gwikaga bitter na ngari yakerera mwana onu igwaga mwana akiwa tere ni mami witu matigana na babari aitereire ruo na marakara make kuri nie aturaga ahuraga ageraga ngero frustrations yake ciothe ateo ni babari ni kunjitirira anjitireire no athuri aria marorora Nairobi na tumondo makuete masafi magari makenyua njohi cia goro makimenyaga pio pio he mwana waku thakame yaku wewe mundurume wathire kwa John we woire akwigirira ugicoka ukihenia mutumia ucio ukimuonia wendo ta murugorie agicoka agigwitikira gikwihokera ngoro yake na muturire ugicoka ugite mwana ucio onawe thutha-ini kuria ndunginjira kuri ciana cia andu irarira na gukwa tunayo ri turaguku kwire ri cemania nawe turi kuruta kiria ni uru muno ugu kwina mathina maingi muno nyokavi ona gutwika riri ona hindo ya tene ri ni gwakirima na andu makiharagwo no ri thiku ici ni guthukite muno ona tukiaragia horo uri wa mari ni guthukite muno tondu ni kure nginya maraigirirwo yo kaigirirwo kiundu na wakiro guo ni ma ni muragirite na mundu akagia betrayal ugacoka ukaigirirwo kero ri we ni we kire no ndongi korwo utagerete kuria tha ici gutire mundu ate mugurukia ngiumona kuria atakuwi ate okiakwire kuria ate ndeno gwite ni yaku nyokavi wakata it's a lie milka nyokavi nginya hangi korwo ni twari ndugu nigetha andu mareka DNA ni kiginya ciana ciao na niguo ndirakwira atiriri kuria toria Ngai aturaga muoyo no sane woman ogiuma na ku atakuyokia kwire kuria ndeno ni yaku no nginya tukorwo ni twari na ngwataniro nawe handu ya mahatarire ngwataniro ya etekia na ngwataniro no ya etekia ri riu gigatwika ati niyo yeka atia no riu haria tukinyite ri ndunginjira atiriri seriously ati he mutumia ungiumona kau okiarora rifari one na tuteru twega twahoiteuge ati ndeno ngwite ni ya rifari no nginya gikorwo rifari anagura kahua magacemania na makehingira handu na nikio na mundu akiuga atiriri ni ndirona tawari hangi no hato ndona rifari niwe potential client ageka atia no nginya gikorwo ni hari na ki na ithu nikio tugaga atiriri no nginya gwikwo DNA test duka naonete mwanake witagwo Fita Gomba ororora guku Nairobi agika kama DNA andu inginde makinyite handu baka he mundu rondio we akiuga ciake ora ciembucie no nginya iguthwo igana kwa igana arafu ciako ona ni ciake ciako ciwa gakikorwo akiganiire wega biu akorwo iganiire wega kwa ugana kwa DNA anyway Jeremiah Kimani JK ari ha nigetha tumenyithie mathako ria maikaire nigetha tukaturikiria umuthi ni Jumatatu na kaingira kaingira ngi matikenagio ni Monday tondu wa ma weekend no reke tukwire twi ha nigetha tuguthakarie maundu maku wenda kugura indo kuria gwa Citizen Duka ningugutariria uria kurathi na mbere Jeremiah Kimani JK ari ha nigetha tumenyithie Inoro ni station ya kwa ya maisha nigetha tumenyithie Inoro no irashina mohu Inoro Netuva wa mathako Ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũkia 1-2 moja nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mũna gwĩtingũre thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũthako wa mũbira wa magũrũ nĩyo ĩtagwo ya Harambee Starlets nĩrarĩkirie gũkorwo gĩkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kũrĩa gũkorwo gĩthaka ngucanio cia kĩũrata na mũthenya wa ũmũthĩ mabangĩirwo gũthaka ngucanio ya kĩũ-based na timu ya Benin ngucanio gĩthakĩro kĩaro-inĩ gĩa Stade Felix mũciĩ-inĩ wa Abidjan bũrũri-inĩ
wa Ivory Coast thaa 2 cia utuku. Airitu a Kenya mari bũrũri-inĩ ũcio kuria mambĩte hema nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ngucanio cia gwetha njorua gĩtarũ kĩa Afrika mwaka ũyũ iria igathakwo kwambĩrĩria mweri 17 mweri ũyũ o nginya mweri 3 mweri wa kana bũrũri-inĩ wa Morocco. Standard marĩ thĩinĩ wa group A kuria makarugũria mbĩtĩka ici na harĩria timu ya Morocco mweri 17 na thutha wa thikũ 2 cia marĩkia gũcocora mĩkiha yao macoke kĩharo na timu ya Senegal na makĩrĩkia ngucanio ĩyo magakorwo magĩthaka na timu ya Algeria thĩinĩ wa ngucanio ya mũthia thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Mbĩtĩka-inĩ ici kana timu ĩno heumagarĩria mũthenya wa Jumamothi ĩthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya o kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Benin kũrĩa megũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia kĩũrata na kocha wao Beldin Odeba arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ timu ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Tunataka sana kucheza nyumbani, tumejaribu sana kutafuta timu ambayo itakuja hapa nyumbani tupate competition na tujaweza pata. Tumepata tu invitations kutoka tutoke hapa tuende nchi zao, lakini tunashukuru hizo friendlies tumepata zitatusaidia. Matarajio ni tufanye bora kuliko vile ambavyo tulifanya mbeleni. Timu ĩno ĩrĩga gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia AFCON marĩga gũthaka mwaka wa kana thĩinĩ wa ngucanio ici merĩga magĩthaka mwaka wa 2016 hĩndĩ ya mbĩtĩka ici ciarĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon. Nake mũthaki Pierre-Emerick Aubameyang na aingĩrire ngolu 2 harĩ wika na gũteithĩrĩria kĩrabu gĩake kĩa Marseille gĩgũkorwo gĩkĩgiginyana nginya kĩrauma thutha na gũcoka kũinũkia ũhotani wa ngolu 3-2 magĩthakĩra kwao na timu manyitĩte ũgeni timu ya Lyon thĩinĩ wa ngucanio ya Ligue 1 ya Faranja na kũriũkia kĩroto kĩao gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League. Tolisso aragire thoni cia mũgeni na gwĩtũma nginya bedroom na gũtũma timu ĩno ya timu ya Marseille ĩkorwo ĩkĩhitha na ngoda rĩrĩa araingĩririe ngolu ĩno na mũbira wambĩrĩrio roguo no ĩndĩ timu ĩno ya Marseille ĩrageria kũmũbuthũra rumu-inĩ ya toro nginya maracoka kuona ngolu ya kũiganania mona macoke kĩbindi gĩa kerĩ na ndagĩka 76 nĩho mũthaki Aubameyang kuma bũrũri wa Gabon aronire rĩu nĩ megũcamba mbere ya mageni na gũkorwo akĩingĩria ngolu icio iria iratũmire timu ĩyo na Marseille makorwo makĩrigĩrĩria gĩconoka gũkorwo makĩhotwo ngucanio ingĩ tondũ makoretwo makĩringwo ta ngombo ngucanio nyakĩrũmanĩrĩrio. Ũrarĩ ũhotani wa mbere rungu rwa kochi mwerũ wĩtagwo Habib Beye ũrĩa ũroire wĩra ũcio mweri ũcio ũrathirire thutha wa Robert D. Zebedi gũkorwo akĩona ndekũhota gũikara rĩngĩ na kĩrabu gĩkĩ nĩ thoni iria maratũngagio rĩrĩa marathakaga thĩinĩ wa ngucanio na gũkorwo makĩrumio na agĩtiga wĩra. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tumba wa Mathako na Inooro FM. Maeni na ndetisia maeni tonane waende mwendwa thutha wa wĩra imaeni mwendwa nĩndarega ndetisia maeni nĩndarega konjera gate twanane nawe wikendi thaa 8 ukimenya gane gũcenjia rutinga ngwetereire wĩnacio wa maica ndũmũciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ ũkĩrĩa maica nongĩ imaeni mwendwa nĩndarega ndetisia maeni nĩndarega gĩcagi mwendwa kuona aciari aku ndĩronire marũa igoti-inĩ aciari magũtũmĩire aciari maroiga atĩ na mĩaka 3 matarĩ makuona ũmatũmĩre marũa na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ hĩndĩ ũtainũkanga we mahĩtia kwenda
tekerie unine negeraga oito kanywanyu ikeraga kero emaetia bueno origane ibanga yora gyone magoto na wandu kumara ile dungu maendi okara kana godo mwendo ani koko ekwegita wendo shongwa tani ronye liko wenda kunjea gatena niwendete ithaka kia moishine wokana ndokonjoera Yoga, wakaga mo, wakamaguta, atiyo maendo ni dare ga konywa, omaye na getanda keo, yuaye dukya shukari weo ni dare ga. Wendawi tane dero na eu ne mobu getina, onage itere nyama ane mokondo ngerioka wakaga mo wakamaguta atiyo maendo ni dare ga konywa omaye na getanda keo yuaye dukya shukari weo ni dare ga. ndeti cia maheni ruboro ndeto muno ni nyox wakata gwiciria ne ndetiria anaheni andu niye gaheni andu kyo ikaraga akimaka gerumukago ini maheni maku ndwire magikijira boico riu Oni onyo nagira acha ma ai kahenetie ruboro raigwa ni Queen Jane uheagwo ndeti cia maheni ni mwendwa wake riu we hithaganagia rubo-ini riu ni ura waneka arume ko maheni date niba iko jiki sawa gai ujera nase tuona mema we weekend thaa inyanya twathiĩ kwa Njoroge wa Gĩthĩnji kimenya ni gwathirwo ni ndariganĩirwo kahenetie ruboro raigwa ni Queen Jane uheagwo ndeti cia maheni ni mwendwa wake ni uria ni boga ni kabogua ni gukuriri riu ndirakwira atiriri Fred ndathire riri ndari kwanyu ndaingĩrire hau inyanya ngĩkũra icio thinacara ndarĩ o hau ngĩtinda hau gĩcoka ngĩũka ngĩthiĩ mũcemanio na hau Kiambu Road rĩu mathaa ma Njoroge ndakinyire mũciĩ ũtukũ nĩagĩire na masters. Congratulations kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ digital kũrĩa gũgwĩtwo Aga Khan University na tũmwĩre congratulations rĩu nĩtũgũtũma mũcumari acha augire endaga andu mathie maria turie mburi ndagitwite tutware range kana tumutware tondũ ithuĩ twagire guthirĩria etanĩte rĩ tumwethe nine ngeka ũguo weri ndaiguire agĩkwĩra ũhoro na ngĩmenya ndũgathi no ngiũkira ngiuga atĩ nĩ tondũ nĩ ngũĩ mĩaka we mwega wathire we mwega representation yakwa wani kũririkanaga niĩ ndaigua hwi ndoria he ona ndigĩkwĩra ona atĩ ani by the way ati ugwira undu ara kama wiki dire mo nie moto magando monete bo reka tiri ona reka njire gondo ni andu are gai kaba hau ni otokinyanetie ndakwira we maheni makuri mahana ma
manie ne ngoragwo ndiharirie guthie na ngoro thikiriria na ngera meciria makwa atiriri nyoka bi muthenya ucio ni nawe mata makawoima tiga na maundu maku we maheri no ndaino kari maneki akauga mubira ngani ureka atia akauga ipi kwaja ni turarie pitch simu pitch no ni tunene ona no ririkana kundu guthiaga ngiririkana niguo ndakunyita igana kwa igana ndakunyita igana kwa igana wa nyina muri uria wa ona ni anjiria na igongona golf kuria Ruiru Golf Club oigajo muthuri murata waku we ni ndikinjirite no ngugiciria ni ndanjirite wamenya atia ni waiganjo ndiagiciria maheni tondu no waiganjo tu ni maheni ni we ndakwa ndanjirite oya ngai tondu yari korwo 19th of December acenjirio riu ri ni araikite matura ma gwitu riu koguo ti ati ni ndu ati arabangite kunjira ndirigite kumuona bae ndina mea riu ndina hakuhi kindu riu ni muhe timu ani scars mweshimo no nginya korwo scars kuona kure Kebeberi Express kura ni aya kura ni all kala kune all kala ku kwao ni all kala uno wa Jororoko okay. Ila tikuwa kura kireke fifiri DCP ndanyita ndiko isikuri ore gusio ndanyita sorry pole sana my dear friend anego totete gukoto twaranete muthuri kawiri yaneirie ukatiga gutuika ati nitahota gutwarana no ikara ihinda iraya muno ngikagucia ndikunyitite munene ndikunyitite pole na ndigikihurwa ati nigukiriganirwo ati ndungikiuragwo ndikiuragwo atire ndungiuragwo muthuri ndungi ate muthuri watwaritwo mbere ya aciari agatwarwo mbere ya aciari ahetiire mutumia wake akirora aciari uria mokite negete na muhiriga akimenya angehetia arute murera ni agwikora kuria mutito gatagati ekuhurwo nginya oragwo akiuga atiriri andu makiaria mutumia akiheana mateta mutumia ndaritie mutumia agikiheo kanya ga gukiuga kiria gitumite akirehe muthuri agigitariria na maugaga na tariki na mathaa agitariria muthuri athikiriria akiuga atiriri nie mama nie maituri mwina baba ri na andu a nyumba mahitia manajikite ri chagire nginya ni kuragwo nie nditigitie kindu thino nejuragwo chagire njuragwo thikwo na ndiganirwo kana njinwo tondu mahitia maundu maria njikaga nyina wakahangirire ni mahitia moru pio na mategere ni gukorwo magikika kwi mundu wa thi wina mwiri na thakame uguo niri ni njuragwo uria mugutua mwita kamiti ino ri ni ndi na thina ni ndirutite ni menjitwa muhanga ni urio atecoka kimera tiri tondu hau twakinyira Kenya thie bata aya agekonjokia theka ugite orago tondu wakomenya tu ni guilty ucio ti mwega basi go ni humility ya maudio humility reko ataiko ukimundurume wenda ani ahitiria niguo ngurugamite nake ni erira wapi ai katare kuri wakahangeri no egukora wakahangeri acokire kura no ni njugaga atiriri kia nie toria ngai aturaga muoyo ri tige ikara thi na katatu cire niki no nginya mucirithio mbere ya wazee no uthie na mutumia waku muikari othe ni andu mucire eni pio hau muguciraga muikare atire umwete andu oguo ati ukai andu a nyumba na muhiriga ni hari handu hathiaga uguo hagathuka munene ugatuika riu cira ucio wanyu ndungi nduri handu yani mutiri mundu mutingiaraniria nake na muthuri mutingiaraniria na mundu ungi no mwitire muhiriga uke nigetha ucire tondu riu ndui wiragwo atiriri karathi riu ni tahura mbica ni twathie oja kidogo tariu we ukwiragwo ngihitirio ri kuria kwa wa ng'ombe ri ndungiamba gucoka kwanyu ukwamba umwire
umwire ene nä gå komboro na ndirabatara gå coka gwitå kwarä marä bohore tia kwambia tia gå tå itå haya kwarä marä å carie må thuri å rä a må rata wake wä tagwo gä tonga umwire tia gå thiä gå kombora umwire nginya harä a gå kinya haya rä u kwarä marä no hå rä re andå ao umera riu guku gutirathi umera riu gutirathi wega mufangane kware mari gwitwo athuri aiganona eri kana atatu moke macire kware mari biu riu nugo gwitagwo andu acio aingĩ hindi no yothe maundu ma murathiru mukeyanika mukauga yani ukauga kira gitumite ure niki alafu njuri atiriri andu acio riu nio moka na solution kana inyue andu egi mari no gucira muyo gucira to gucira mugucira niki riu akahangaria ri ni ateithikire athie cira ucio ona muthuri ucio no guthuka na thukanire na tikio ndirauga ati kuria witu to ithuĩ tukiendana ri hatiari mundu ungi no wega ngikoni mukuona resolution ni kwaririo na no wega no ngwire umuthi na ngukwira ndi mbere ya Ngai ta mutumia muhiku miaka mingi utatue itua itatwitua ria kwari uria gucenjia ria gucenjia ona tungita pastor twite atumia a kanitha twite cucu wanyu twite mami wanyu kuria mundurume kana mutumia mugima atatue itua weke obena nikyo wiguaga mutumia orire ria mbere ria keri ria gatatu ria kana na rihia riria no rirecokera nginya hindi ria nie tanyoka fi mundu mugima ugutua matua auge niguo ni ndahoma riu reke tuturane naku na kuria nake kuria auge nie na nie ta muthuri kwaria madikoretwo ngika wega no na mungitirwo cifo ngina ndio ndakwira kuria mutatue matua muri andu agima eri mwirane atiriri tuonanire nawe tugitua matua tugiikarania nawe hau niho ungitwikara ni mwatua matua no ati witirwo tari we uria ngowe uguo riu ati witirwo maito atiko ngithie togociri ona ndogothi niguo ukumira terere waithio waikae kwa mami ucio wathire kunjuka true or false ngithie nie niguo kuguri no mugorire guku kwa inoro ndimukora hau nja atenjero atirithia ati ngacirithio riu ukaria terere he mama wanyu uria wa SDA ya kiremba gutikira athikiria mweri 14 ukiraraja eto ni Valentine wokire mucie na ni wanuga marashi matari maku na ni wari haho guo na kirema mweri 3 yes mwaka 3 tha ni twikiraga tha ni wokire mucie na ngari yaku toro ni kiri traka na ni yonekaga ndonire wathie mena onire wathie mena kasarani uguo kiki na rocine to ni ndathire kurora bia cia breakfast iri ngikora mindira na kwanja ri ni amire tu utaturite matu tondu ona tiria cia karima cia kana hihi ti muirite ni ndigithie gucira cira ucio ni ndingicira reke jambe reke njiro ndikigua ndingithie ando ni aciraga nje no riri ti wega ni riri ningikuona ni kuhumiliate aciari muno kwi maundu na aciari kumeraga makahaguka ngoro he mo ndaiguire yari case yari nene muno ngandikitwo handu ngatheti-ini we maundu maria maugaga ri mbere ya andu mbere ya aciari ni maundu yo nawe mwenyewe ri ndungenda kumaigua riri we wika acha ndugo wika aya thuri ni aganu Ngai kwe maundu ngithi kuga mbere ya andu aciari nginya marorane makatire wira tire nyoka fi mutumia ucio kugaga atiri wira tu ucio ugaga atiriri mwire tu ucio riu akithitanga mzee augaga muthuri wake we akauga uguo metha-ini hayurite wazee hau kari ndu we Kenya na munene ndaugite wega we au hena kamera ni kuona augite muthuri ndarathie wega augite mzee ri mzee ndarathie wega riu hatiari hega riu maundu mau maguthii acoka ru akorwo ni ta wa karindi
nĩ mathuri mara makauga atĩrĩ nĩ muthuri ũcio mũhinyĩrĩrĩku. Karibu sana Wakarĩndĩ. Thank you Jeff. Gwakĩrwo atĩa? Kwega mũno, good morning. Kũrĩa Rwaka nĩ kwega? Nĩ kwega gwĩ thayũ no mbura na nĩ kĩrathimo. Thaa ici nĩ iraura? Ũtukũ. Ũtukũ. Ndĩramĩiguire. Bĩndĩ ũguo nĩguo na ithuĩ tũkĩrĩ haha twĩyũmĩrĩirie nĩ kũrekereria rĩu nĩ kũinũka. I side with Nyox. Ũtingĩanĩka ona tũrona wanangwo atĩrĩrĩ, ndũkanathiĩ kwĩitũrũra mbere ya andũ. Ta imagine rĩu rĩ tũcoke rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndauga maũndũ mau mothe nginya hau auga njoke ningĩ twacokanwo twathiĩ rĩu gĩcagi mami marĩ akũiguĩra marugĩte by the way nikio kwiragwo atiriri ona riria murarwa ri tiga kuingiria andu a family to ni uri matiga handu horu muno na muthuri uyu waku ni mari miremo ni kumwadress so taru ria kurakaritwo na ugiko andu me marakarari ni mauga maundu maingi muno. No atumia ni nyumu saha mutusambagia na reke ngure atumia ni mutuhitagiria muno mutiugaga maundu mangi muga o maundu maria mangituma mundu aigue uru ona wi yage maundu kangicenjia esteem. Yes. No ni nduge weuga uria ukauga ni thitiri ndioi thitiri ndemenya ati jeba ngere kuagira ukoine ciana itora niende sawa weuga uria ukenda akothikereria Jeff wanaume ni bure. Mimi nilikuwa na mwanaume mmoja tukiwa kwa urafiki. Asisema wanaume wote ni bure, aseme mmoja, hajajaribu wote. Jua hajakuwa na wote. Exactly. Mwambie arekebishe. Ati tulikuwa na urafiki, nilipata mimba, kumwambia ilikuwa bara. Sasa mtoto yuko na miaka 12, huyu mtu anajaribu kunipigia simu ati nipeleke mtoto waonane. Ile tawo mudhu zodagi oniko lutoigongona lia. Amuirathimira, era kwirathimira jiaro asoke. Tia watari ona no igwatigire muiretu e muritu. By the way hena direct ikoretwo ikuo ya atikirathimo kia mwana gikoragwo na ithe utire ngai muthuri so dai I call we ndari indo ndangekora kirathimo tikia mwana kim enda kabisa toka tenda uko digo digetwara kirathimo ni wewe aigo kuira ciana maondo ciana cia kure kirathimo kiao titwe wina kio kina baba wao kina mama wewe yaria matari kina baba wao imatika thimo ru to matire maithe ni makarathimo akora to kurathimirwo guku mututete na ciana icio na muricio naga guku igithoma mohoro kwa inoro riu nie wakarathima. Thank you. Acha ndungirathima mwana wako ati muthuri mataki sasa ona tukanywa nginya munyamu tugakerura tigai ni murathukia githomo ri Tega matugo igweyo yare akwa kereri oro akwa onjongerie diaga ngengumuaga ngesayaga ekugo magirwo hane imara marie narikoro ne mabangu tanduturai ikiomboka ngaburuka gewerine kafagweturagira ndewerine igetaria yurania abagwetururagira ndeweruine ithono inekegendi igetaria yurania ituroke imaramari no waganu atwire irathimo ciandu akuta ciao uyuranio hanyani na kiuno agethaga migunda matandire narikoro ni mathagu tanduturai nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũkwambĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri na Kenya nĩ ĩkũmithĩtie thirikari ya Iran nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra mabũrũri matahutainie na mbara ĩrĩa ĩrambĩrĩirio nĩ Amerika hamwe na Israeli. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte nĩ mahĩtia manene kũrĩ Iran gũtharĩkĩra mabũrũri ma Kĩarabu UAE kana Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan hamwe na Bahrain. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa atũmĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rũcinĩ rũrũ roiga mbara ĩno nĩ thararĩtie thayũ na ũgitĩri wa mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro kana Middle East. Gũkĩrĩ ũguo aigĩte thirikari yake nĩ ĩrendekithia honge ngũrani cia kĩmabũrũri kuruhanio harĩ gũcokia thayũ wa gũtũra na kũnina mbara ĩyo. Tũgĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kwabulo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali kaunti ya Mombatha maraikara na hahũ ya kũhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Amwe nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo makĩmomorerwo nyũmba ona thengia ya minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Ali Hassan Joho gũkorwo ameriire atĩ matigakorwo makĩrutwo mĩgũnda-inĩ yao. Marakaĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra ihoto ciao nĩ ciathingatithio. Na aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki tũkũ mwena wa Mombatha nĩwe Francis Madi. Nyumba ya kwanza kuvunjiwa kwa bulo ya mawe ilikuwa ni shule nimejenga mimi. Nimevunjiwa mara 3 kwa bulo na nimekaa nikijua nyinyi wote mkija mnatuahidi dhahabu. Hivi sasa mwaka huu Januari nilipata barua kuwa ploti ile nimehifadhi tokea hiyo wakati paka leo imenunuliwa. Kesi ilikuwa kotini. Tulisubiri kesi kama ni kununua. Mtu ambiwe njia ya kulipa, si njia ya kupokonywa. Si mimi peke yangu. Watu wengi wa Kwabulo wamepata barua ya kuondoka. Wengine wameletewa title deed. Mama amelia kwa uchungu sana. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kuna watu wanajiona wao ndo wana nguvu zaidi kuliko wananchi. Na kila mwananchi ana haki. Nĩ riboti ĩgũtũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nja bũrũri. President wa Amerika Donald Trump nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari yake gũtharĩkĩra Iran akiuga rĩrongoreirie kũgitĩra njiarwa cia rĩu hamwe na cia matukũ ma thutha-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ oigĩte no megũthiĩ na mbere na birigiceni ya ũgitĩri magĩteithanĩrĩria na Isiraeli. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa mũtongoria wa kĩndini kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran Ayatollah Khamenei kũragwo tharĩko-inĩ cia bomu ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira. Amerika ĩkoretwo ĩkĩmũcukĩra mahĩtia ma gũkorwo agĩthugunda ngero cia wĩkinaĩ hamwe na gũcokanĩrĩria matharaita ũgwati ma kĩnuclear. We're undertaking this massive operation not merely to ensure security for our own time and place, but for our children and their children, just as our ancestors have done for us many, many years ago. This is the duty and the burden of a free people. These actions are right and they are necessary to ensure that Americans will never have to face a radical, bloodthirsty terrorist regime armed with nuclear weapons and lots of threats. For almost 50 years, these wicked extremists have been attacking the United States while chanting the slogan, "Death to America" or "Death to Israel" or both. They are the world's #1 state sponsor of terror. We are the world's greatest and most powerful nation, so we can do something about what they do. These intolerable threats will not continue any longer. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ ĩrĩa ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩ